cia maĩ noguo Ngai kũnyoteire Ngai kũrĩ menyekana te wĩ hamwe naniĩ ithe tikĩmenyithia kĩwega waku gĩkuga tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ngoro yakwa nĩgĩkumia mwathani. Nĩ rwĩmbo rwega mũno rwa Kariuki Karize rwĩtagwo mũndũ wĩrĩri nĩruo timu ya President Worship yoimĩra naruo geithĩka mũno mũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ tũgarũrĩre rĩu twĩngĩre thĩinĩ wa tabarĩra ya Ngogoyo thutha wa mohoro ma thaa mũgwanja nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Kamau wa Kang'ethe ngũkorwo ngĩtatia Ngogoyo na ithaa rĩa mbere tũkwambĩrĩria na nyĩmbo cia HM Karaoke nĩ thaa mũgwanja cia mũthenya. Good afternoon. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho Gachagua kũnyitanĩra na etĩkia kanitha-inĩ wa ACK wa Kirogo ya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe kũhithũkio mũgũnda-inĩ wa mũcere kũrĩa Mwea oro kaunti ya Kirinyaga na onjoria thoko-inĩ ya wakulima gũkũ Nairobi gũcakaya kũrengũrĩrwo hinya wa thitima. Kĩeha kĩnene mũno nĩ ũndũ twokĩra twakora mwĩrĩ ũteto thĩinĩ wa itũra ritũ tũtikuga nĩ gũteo no nĩ twakora mwĩrĩ ũragĩtwo na njĩra ya ũnyamu njĩra onayo tangĩenda kũrũthia mwĩrĩ ũcio maita merĩ nĩ kũ polish rĩu kũrĩkĩrĩria kĩnjamani kĩao wega na kosi ĩrĩa ũrathiĩ kũruta wĩra nayo no rĩu rĩ wathiĩ Germany tondũ Germany ti Kenya rĩ maũndũ mekagwo atĩa ũinteractaga atĩa na ageni waragia atĩa. Nĩ nguga nĩ ũndũ wa bata mũno kũreherwo sherehe ta ĩyo ĩrorete gũka gũkũ sherehe ya gĩtaifa na ũndũ ta ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega nĩ ũndũ wa andũ gũtukana andũ a mĩthemba na mĩthemba. Hihi thĩna wa kwaga mbeca tũrona nĩ wega tũhote kũmarehera huduma community nĩ ĩracaba na mĩrimũ mĩingĩ na mũno mũrimũ wa hypertension. Ngwenda kwĩrĩra arutwo othe a Nyandarua nĩ tũgwĩkĩra kĩo nĩgetha tũhinganĩrie ciĩranĩro iria ciothe tũramereire ũndũ wothe tũramereire ndĩ ta mũrũgamĩrĩri wa maũndũ ma bursary internship na maũndũ ma welfare thĩinĩ wa county government thĩinĩ wa Nyandarua County Tertiary Student Association. Thaa mũgwanja cia mĩaraho gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na mama nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte ũkĩrĩ mwega njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge twambĩrĩrie kaunti namba 47 arĩ nĩ gũkũ Nairobi. Onjoria thoko-inĩ ya wakulima gũkũ Nairobi nĩ marutĩte mũkana wa kũgoma kũrĩha igoti magĩtetia kwaga ũtungata wa hinya wa thitima. Maroiga hinya wa thitima warengirwo kiumia kĩmwe gĩthiru kumana na thirĩ ũrĩa kambuni ya Kenya Power ĩkoretwo ĩkĩrandũra thirikari ya Governor Johnson Sakaja na kumana na wagi wa hinya wa thitima ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ ciongererekete ũndũ ũrĩa ũramatwara hathara ya kũiywo indo oro ũndũ ũmwe na mbeca. Riboti ĩno ĩrathiĩ na mbere kwarĩrio nĩ mwandĩki witũ Jethan Kimau. Tũthiĩ kũrĩa kaunti ya Kirinyaga kũrĩa mũingĩ itũra-inĩ rĩa Ngothi gĩcigo-inĩ kĩa Mwea Kirinyaga ũrokire gũtũngwo nĩ kĩeha thutha wa gũkora mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe ũtiganĩirio mũgũnda-inĩ wa mũcere. Mwĩrĩ ũcio ũgũtiganĩirio mũtaro-inĩ wa kwerekeria maĩ mĩgũnda-inĩ ya mũcere ũrĩ na ndihangio njũru cia mũtwe na ikari marenda maobitha a borithi matabanie ũthuthuria nĩguo kũmenya mwĩrĩ ũcio nĩ wao na gwĩkia ngono arĩa magerire ngero ĩyo. Johnson Mũrĩithi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kĩeha kĩnene mũno nĩ ũndũ twokĩra twakora mwĩrĩ ũteto thĩinĩ wa itũra ritũ tũtikuga nĩ gũteo no nĩ twakora mwĩrĩ ũragĩtwo na njĩra ya ũnyamu njĩra onayo tangĩenda kũrũthia mwĩrĩ ũcio maita merĩ. Nĩ mũingĩ wa matũra ma Ngothi Kandongu kĩa Njogu na matũra marĩa marigicĩirie thĩinĩ wa wandi ĩno ya Mũtithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea na marĩa matanakorwo magĩũkĩra gũthiĩ kanitha kĩroko kĩa ũmũthĩ thutha wa gũkora mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe ũragĩtwo na ũgacoka gũikio bakuhĩ na mĩgũnda ya mũcere mwena wa Ngothi. Hamarĩtwa njĩtagwo Ngiri Peterson harĩa ũragĩirwo gatagatĩ ka maeka na kuma harĩa ũragĩirwo nginya harĩa mĩciĩ ĩrĩ mũciĩ ũrĩa hakuhĩ mũno ũkĩndũ kilomita 1 nĩ ũndũ gũkũ nĩ mĩgũnda ya mĩcere gũkũ nĩ kũrĩa tũrĩ ma mĩcere koguo ũgakora ateto gatagatĩ ka mĩgũnda
ya micere. Mwingi utongoretio ni karani wa Musaba Peterson Ngiri o bamwe na Patrick Kariuki ni ugite utiri wona mundu oragito uria kuragito kiroko kio muthe. Ito Patrick Kariuki ndi muikari wa Ngothi unit ya Mucere na twagire kuthikana tondu tukorirwo kimaukene muno rucini ndikuigwa ati he mundu orageiro gatagati ka migunda ito ya Micere na oka atio gukugu tutitromenya nginya ihinda riri kinyite tutima tuhote kuigwa takone kugiugire mbuto ni kuraihu muno na micie tondu yagorirwo gatagati ka maeka gugu turima Mucere ni kunene muno ni kuraihu muno na micie tingota kuigwa takone akaire. Gitago karani wa Musaba na tutinabota guthii koro tuthiite kanitha tondu ni tuiguire he na mundu orageiro kururie kuria turimagira Mucere na nikio ni tukire tondu ona no akorwe mundu waku na hivi ndio no ukithire gukigoca mwathani na mundu waku no musave for the 11th hour. Ni wasivu thiini wa sub-location ino ya Kianjogu ni wenyaga kuonga o bamwe na mbuto ya borithi ni votire gwikinyia thiini wa itura riri ya Ngothi migundini ya Mucere na mwiri wa mundurume uyu uria kiongo gigutinangitio wacoka gutwarwo thiini wa mocarĩ ya Kiruguya guku magithii na mbere na kuria ungikorwo kwina mundu atonete mundu wake akorwo akivura riboti. Mundu uyu ndaramenyekana ni wanako tondu kiongo giake ni kinyarire piu gugu ni mundu ataimenyeka. Borithi ni bindi makinya na ni wega ni undu ni marespondi wega in fact no okoro ni maiki mugarura tondu ndo maiki garurika no okoro ni ekumenyeka na might be no okoro no mundu wa itura ri lakini atumunjui. Girivotri Noro FM kuma maiki ni ma migunda ya Ngothi thiini wa wandino ya Mutithi ya kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraidhi. Munini wa President Professor Kithure Kindiki na kiari kuria kaunti-ini ya Embu kuria anyitanaire na etikia kanitha-ini wa ACK tuthie kuona njira ya imwe kwa imwe na kuria mwena wa Kagari kuu ni kwa Embu tuthikiririe maria aroiga. Kweli ni fire si fire, kwa hivyo hakuna problem kabisa. We are all together, we are one community, one country, and we don't have another home to go to. Na sisi zote ni ndugu moja, from coast to western, from northeastern to Rift Valley to central. This Kenya is our homeland and we must protect it and love it and be peaceful. Asanteni sana. Wacha sasa nifanye ile kitu alafu nirudishe Aya ni munini wa President Professor Kindiki ari kuria kanitha-ini wa Kagara kuria ni kaunti-ini ya Embu kanitha wa ACK kana wa Anglican na kwaragia cigie uteti agikiuga bururi wa Kenya wothe uri kindu kimwe gute kumakania mirugamo ya kiuteti ona kana o kabira tuduke hari riboti-ini itu ya mbere. Ojoria thoko-ini ya wakulima guku Nairobi ni marutite mukana wa kugoma kuri haigoti magitetia kwaga utungata wa hinya wa thitima. Maraiga hinya wa thitima warengirwo kiumia kimwe githiru kumana na thiri uria kambuni ya Kenya Power ikoretwo ikirandura thirikari ya Governor Johnson Sakaja na kumana na wagi wa thitima ciiko cia wikinae ni ciongererekete undu uria uramatwara hathara ya kuiywo indo ciao rodumwe na mbeca. Mwandiki witu Jathani Kamau riu ari hamwe na riboti ino. Ikinya ria ikia kura makaria ma 35 ucio ni kiambuge kia Orkalau kaunti-ini ya Nyandarua gucagura Samuel Douglas Kamau Gotho ta mũmbunge wao na kumuhota Samuel Muchina wa UDA uria urari namba 2 na kura 5,000 riboti iyo ya mwandiki witu Jathani Kamau ni iraiguika ta irathie kuhianana na iria tuma nayo mathaa-ini ma rucini na riu ndireciria twina riboti iria yagereire tuthikiririe tuigue kana hihi ni yakorwo yagomana na njira igwete. Nginya customer ni iretigira kuingira thoko eno na nduma tondu matiramenya ugwati uria mangiingira makutane naguo. Kwirikanaga marigiti-ini tene mboga itanahoha kuria onjoria marokaga mbere ya riũa kuratha. No kwa ihinda rĩa thikũ 9 hĩtũku onjoria thĩinĩ wa thoko ĩno makoretwo makiroka thĩinĩ wa thoko ĩno kwĩna nduma thutha wa hinya wa thitima kũrengwo. Peter Njoroge, Bithi Mwangi na Jane Githaiga nĩ atongoria thĩinĩ wa thoko ĩno. City Hall ici nĩ kũrenge thitima no marahũthĩra generator. Ithuĩ tũrahũthĩra mweri wa Ngai kuona irio citũ tũrarehe na agũri aitũ kana twetera nginya riũa rĩrĩa nĩgetha tũhote kwendia mĩrigo itũ ya thoko. So tũna thĩna ũmwe wa thitima na thĩna ũkanĩte na KPLC na county kwa kũiguithania
macokanĩrie marehanĩre thitima ciao. Tutarĩte hathara nene na indo nyingĩ kũrĩa. Tarĩ itũngũrũ ici nĩ gũthuranio ciakorwo ciathuranio ndagĩka ĩngĩ cibuthĩte tondũ nĩ kĩndũ kĩbatiĩ we selling perishable things. Twendagia kĩndũ gĩũke ũmũthĩ gĩthire no rĩu nĩ ũndũ wa thĩna wa thitima ũyũ wĩkuo indo citũ nĩ irarara. Onjoria thĩinĩ wa thoko ĩno nĩmaugĩte nduma ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmagũmĩra marĩ wĩra-inĩ nĩĩkoretwo ĩkĩiga wĩra wao na mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Maugĩte thĩna ũyũ wa wagi wa thitima umanĩte na ikinya rĩa thirikari ya kaunti ya Nairobi kũrĩa kũrĩha thirĩ wa ciringi mirioni 200 gwĩ kambuni ya gũtambia thitima ya KPLC. Nĩmĩario iranyitwo mbaru nĩ Joyce Nyambura na Sophia Chege onjoria thĩinĩ wa thoko ĩno. Ona nginya tũgĩũka kĩroko nĩ tũraigua guoya tondũ no tũnyitwo kĩa hinya gũkũ tondũ mama no ingĩ na twĩna andũ mĩthemba mĩingĩ. Igoti nĩ tũrĩhaga o mũthenya na kĩroko no nginya moke na toci makendia mĩrigo yao. Nĩ ũru mũno tondũ rĩ tũrarĩ access itũ. Mande ni undu wa nduma ĩrĩa yarĩ kuo niĩ nĩ ndaheirwo fake 400 ngĩheo 200 ngĩheo 200 mũndũ ũcio agĩthiĩ na ndimũ na agĩthiĩ na mbeca ngĩkĩũria. Makĩria metha itũ ya mohoro maugĩte nĩ thoni kuona thoko ĩno ĩrĩa nĩyo nene gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro na ya gatagatĩ gũkorwo tarĩ na thitima gũkũ makĩruta mũkana wa kwambĩrĩria kũrĩha igoti kũrĩ thirikari ya kaunti nginya thĩna ũyũ ũtuithanio na macokerio thitima. Maga gũtwĩkĩrĩra thitima noguo maigua marũmĩrĩ gũtirĩ mũndũ ona mũkarĩha ceci. Tũrenda kuga na kayũ kanene atĩ tũtigwĩtĩkĩra gũkirĩrĩria rĩngĩ gũthiĩ na mbere na kũrĩha ceci na tũtirarĩhĩrwo thitima. Kũgoma tũtiragoma indo ici citũ tũtingĩtĩkĩra gũthũkia na mĩgomo no kĩndũ kĩrĩa tũgwĩka nĩ ceci tũkũrega kũrĩha. Handũ-inĩ Inooro FM kuma Marigiti kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathan Kamau. Tũthiĩ kaunti namba 27 nĩ kaunti ya Uasin Gishu kũrĩa mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo nĩ ũtũgĩrĩte ikinya rĩa thirikari rĩa kwambĩrĩria meharĩria ma ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Mashujaa ĩrĩa ĩgatabanĩrio kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret. Moigĩte mweke ũcio nĩ ũkwandandũra mĩeke ya biacara kumana na namba nene ya ageni arĩa mekwanjia gwĩkinyia mũciĩ-inĩ ũcio. Mambura ma Mashujaa mahanĩkaga oro mwaka tarĩki 20 mweri-inĩ wa 10 na matongoragio nĩ president ũrĩa ũrĩ wathani-inĩ nĩguo gũtambũra njamba cia wĩyathi. Sarume Mũrugi nĩ aratarĩria. Makĩaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, aikari aya marauga atĩ ahũri biacara nĩ makagunĩka mũno kumana na namba nene ya ageni arĩa merĩgĩrĩirwo gwĩkinyia mambura-inĩ macio kaunti-inĩ ĩno, na ningĩ aikari nao a kaunti ĩno nĩ makagĩa na mweke wa gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ya President William Ruto ĩmwe kwa ĩmwe kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa rĩgakorwo rĩ rita rĩa mbere kũrĩ mambura ma kĩbũrũri kũhanĩka kaunti-inĩ ĩno. Na nĩ nguga nĩ ũndũ wa bata mũno kũreherwo sherehe ta ĩyo ĩrorete gũka gũkũ sherehe ya gĩtaifa, na ũndũ ta ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega nĩ ũndũ wa andũ gũtukana andũ a mĩthemba na mĩthemba, na o hau biacara ĩkagĩra na mũtũrĩre naho hau noho mũndũ onjokagĩra kana ũrĩa ũgoke haraka. Napongeza serikali kwa sababu wamechukua hatua kuelekeza hiyo Shujaa Day ifanyike Eldoret, kwa sababu Eldoret ni kama the heart of North Rift. Sasa tunaona hiyo siku hata wanabiashara na it's a very strategic position. We have an international airport, we have a international ningĩ nĩ marauga atĩ mambura macio nĩ magateithĩrĩria kũrehe ũrũmwe kumana na andũ kuma matũra matiganĩte arĩa merĩgĩrĩirwo gwĩkinyia kaunti-inĩ ĩno mũthenya ũcio. Nataka tupongeza serikali kwa sababu ametuheshimu watu wa Uasin Gishu, tuwe na wageni kutoka mbalimbali. Mimi nataka nimwambie wageni mnakaribishwa Eldoret. Eldoret ni nchi ya amani na tunaishi wizi wote. Tuko na makabila wengi hapa Eldoret. So tunaona hiyo siku itasaidia watu wa Eldoret. Sababu wafanyabiashara wote watabaitika. Sababu wageni wanatoka Kenya mzima. So tunataka kupongeza serikali kwa sababu ametuheshimu. Kusema Shujaa Day ndio ifanywe Eldoret. So tunaambia kila mtu karibu Eldoret, iko na amani, tuko na kila kitu iko sawa. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Tũingĩre kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa thirikari nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa gũthomithia mbeũ njĩthĩ kothi iria cirĩ na mĩeke ya mawĩra mabũrũri-inĩ ma nanja. Nĩ mũbango ũkuruhanĩtie ministry ya maũndũ ma nja wa bũrũri, ministry ya gĩthomo hamwe na rũhonge rwa kothi cia moko rwa TVET. Mũbango ũyũ wanjĩrĩirie thukuru-inĩ wa gũthomithia kothi cia moko wa KIST, arutwo 31 makiumagario gũthiĩ kũruta wĩra bũrũri-inĩ wa Jerumani. Riboti ĩno ĩrĩ hamwe na kana ĩrĩ na mwandĩki witũ kuma kũrĩa Kiambu, Charles Gĩkũnga wa Kariũki. Kũrũmĩrĩra ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩrĩire harĩ andũ anyinyi gũthoma kothi cia moko na gũkorwo mekĩrĩire mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũthomithia kothi ici macukuru-inĩ marĩa manjĩrĩirio matũra-inĩ, rĩu
manyitithitie thinga gwethera aria marikia guthoma kothi ici mawira. Ni tukumosa tucoke tuma upskill tucoke tuma train into that international space nigetha mavote kuthie. Mubango-ini uria uretwo Labour Mobility, arutwo marithomithagio kothi iria iri na mieke ya mawira imwe kwa imwe mabũrũri-inĩ maria marabatara aruti wira kuma Kenya, arutani makiuma mabũrũri-inĩ macio. Ni ku polish riu kurikiria ki Germany kiao wega na kosi ile urathie kuruta wira nayo no riu ri wathie Germany tondu Germany ti Kenya ri maundu mekagwo atia o interactaga atia na ageni waragia atia the nitty-gritties riu cia Germany. Mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa kuramata Kenya aria mari nja wa bururi Roslyn Njogu augite mekite kugitira Kenya aria marahenio na gutunywo mbeca makirirwo mieke ya mawira no makaga gukinyanira. Mtu gatirimana na mtu anybody atina on the list of licensed agents agakwira kwina ngugi somewhere agagwikia Myanmar kana agagwikia Russia or places like that. So uria thirikari thithitie very serious gukwira ugwe mtu mwithi ugichwa ngugi tonya ki website utegethura kwina mtu ugukwa ngugi na license. Kuringana na murugamiriri munene wa cukuru wa guthomithia kothi cia moko wa KIST Sami Waititu, kuri na mabũrũri marite raini makienda Kenya makamarutire wira mabũrũri-inĩ mao, riu akiuria arutwo kuingira thukuru guthoma kothi iria irendeka. Employer uria urathie gukwandika nio maroka na makamu recruit inywe mugato gatigirwo ithue tukamuthomithia riu maundu ma German na magatumona arimu wa akuma German. Mwena-ini wake murugamiriri wa ubarothi wa Germany guku Kenya akiuga ni megutigirira aria mathie kuruta wira kwao ni makinyaniria kioneki kiao gia kuruta wira kuraya na Kenya. The German market also needs young skilled people keeping up the economic development as we have an aging population, and we saw there is a win-win opportunities, and these two, and we hope to gradually, slowly, but also expand on that and build on that. Maritie o hindi ya kurekereria arutwo 31 aria marikitie guthoma kothi ya urugi na mibango ya mukawa hamwe na ya uhandi na ugemia wa nja cia nyumba aria mahaririirio guthie kuruta wira bururi-ini wa Germany. Remittances chiraitiria by $1 billion in those 4 years. Kwa one omenya antu baba ingi sana bagwita ome na bakuona ngugeji na ibagutuma mbia nja. Handu-ini ha Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Inoro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inoro shesheni hakuhe nawe. Tutirihire kaunti namba ĩmwe kuria gĩcũa-inĩ kuria mũingĩ wa kaunti cia gĩcũa-inĩ nĩ ũrĩtio kwaga kũhũthĩrĩria ũtungata wa ũrigiti hĩndĩ ĩrĩa magũmĩrwo nĩ mĩrimũ. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ maobitha a ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Mombatha hĩndĩ ya ũtungata ũtarĩ marĩhi mwena wa Mikindani. Marauga andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩhũthĩrĩria gũthiĩ thibitarĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria mũingĩ gũkorwo ũgwati-inĩ wa kũũrwo nĩ mĩoyo yao thutha wa gũtorio nĩ ndwari. Riboti ĩno ya mwandĩki witũ Francis Madi gatagatĩ-inĩ ka riboti ingĩ nyingĩ ũciamũkĩre mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra thaa 8 hamwe na mathaa macio mangĩ kũnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Sam Njuguna, na hau nĩho ngũtirĩhĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Nĩ ngatho nĩ gũtindania hamwe naniĩ, tũcemania mũthenya wa rũciũ. Gĩa na mĩaraho mĩega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Shesheni hakuhe nawe. Oh yes, atiri ũndũ ũngĩ rĩu nĩ gũtatia ngogoyo. Ithaa rĩrĩ nĩ HM Kariuki. Rũrũ rwĩtagwo kahora mũno. Good afternoon. Gĩkĩkĩrĩra na maithori mwana ũrĩ na ithe akĩrĩa thĩna na ũrĩa watuithirie ithe tene arĩa agira metha kahora
muno HCM Ngoria Gikuyu kiaugire atia Gugoyo nĩ tate. Gikikirira murarira nundu wa gikuo kia mwana umwe gitu gukwite ngiri 10 na ndingetua tondu kahora muno HCM Ngoria Gikuyu maugire atia maugire marenda Ngogoyo Morgan wa Fagaine ni temkipa wito mothe tondu mukwita mihoni na bakia honi muchiatia mutioyoni ni githomo kwa maraya no mieri 3 kwa honi no kenda kahora muno HCM Ngoria Gikuyu kiaugire atia kabisa Yori wa Metuba Mungetune tulikanira Samu gwanja itana kongai Tanare akeli muna nyama ngare mwoni njohi Kahora muno HCM Ngoria Gikuyu kiaugire atia kiaugire Ngogoyo ni tate Kenyambi gaitheka muno Wikoria Kenyambi's residence Gugeria chumbe roti kwenja Dageria igati roti kwenja Kahiro wenjaga na mundu ngirire andela vale Kahora muno niguo rwenje kabisa Guchiara mwana agakuhana na ndachiara ngi agakuhana Kayo njoka gana muchirire andela vale Kahora muno akini oyo wakini oyo gaitheka muno Bamwirare kiria mwirare hutetie mwana wa Italiani na niye Ugandi ngemurekia nde wa kwambiraro tire ine ngindi ari guthaka kabisa Ndarire nguku itari mbute handu wa bande arugamite ngirira nangi nyururukia ngirira muoyo ngimenya mehia ni muthina Tuwithambe tugeithanie ciaji ciaugaga ndigacoko menye muciari ni munene gukomera citi cokia mata githuri maitu gaitheka muno mundu gwitwa Bernard Muturi kama deja wikoria gatuanyaga naambiwa uko tunde sana kahora muno mundu ri ongeigua uru nenie ni arute maitho ekire mondo ona ndarekia kuhituka cokie maitho make HCM ni thie na thayo kabisa Ndire guchera mugunda ngiona kairetu kanyondo inya ndendire kurara githaka njui ni muraika kahora muno HCM ndutige kura ni muiretu Wakang'ethe muthuri mwekibereku agie gucokia down memory lane Ngogoyo back to back ateti tagoko kumagwo thegio mwatha Bob wa Makomboki Michael Jogu kebere gwekwerwo atia gaithani akirenyaga muno acio ni andu akwama no na uwi wainaga mutherego HCM Kariuki ngioya guoko na iguru korwane ni Ngorio enda ugaturega yake pia ichitia mahaki ni cio iminite ndingori kwendwo kunihimbu HCM witu kwendwo no mbia itingereka andu akara ugeitheka murongaru broka ya ngondo
Kiano kwero atia mbia ici ti njega na mumenya nĩ njũru gĩkũyũ nĩ gĩateirwo na gĩateirwo no mbia ici nĩ njũru na mumenye irĩ mũtino mũndũ akũmeria ũrĩa ũngĩ na ciro gaikio gĩthaka Mundu gwitwo Samuel Njohi geithĩka mũno Gideon Njara Gĩoshe anĩko wa Nyahururu mũrĩ akenu mbia ici nĩ ũrũme mũndũ arĩ kũgĩa nacio na menya atĩ irĩ ũrũme mũhikia kwĩra mũrũme tareke ngomie mwana nyone ũrĩa mũrũaga kwendwo nĩ kwendwo kwenderwo kũnĩrimũ iciye mũritũ kwendwo nĩ kwendwo no mbia itingĩreka Kolwa nere arĩa tene rĩrĩa twaragia kĩmwe no tũcuke mĩtĩ tũrie twarĩirwo nĩ rĩko ũrĩa mũkwĩrwo nũĩ na nĩguo mũkunũke ndeto no ndĩramũhe na matũ no mũhingĩte kwendwo nĩ kwendwo kwenderwo kũnĩrimũ iciye mũritũ kwendwo nĩ kwendwo no mbia itingĩreka geithĩka mũno mwarĩ wa mũthamaki kuma Ngogoyo Rware ona ngatha ya Kĩrĩnyaga ĩgeithĩkĩre ho mwaria twarĩirwo nĩkĩ na inyuĩ mbarĩ atĩrĩ no rĩrĩa twamũkanire no rĩo twarĩire mũtino mwarega kũiguana Ngai akĩringwo nĩ tha ndamwĩra na ndaumbũra mũkuru mũtikaringa kabisa kwendwo nĩ kwendwo kwenderwo kũnĩrimũ iciye mũritũ kwendwo nĩ kwendwo no mbia itingĩreka thaa mũgwanja na ndagĩka 25 Morgan wa Fagaine nĩwe timekeeper witũ ũmũthĩ Engineer Mark Adams Nyaga Gĩcobi kwerwo atĩa na nĩguo tũcokanwo na muona twacokanwo Ngai aikũrũkia irathimo Goria towe charia we ore inya tangere ongeringa mokoyo ciana ichikere ngoyo kwendwo nĩ kwendwo kwenderwo kũnĩrimũ iciye mũritũ kwendwo nĩ kwendwo Shesheni hakuhĩ nawe Ngogoyo back to back Leukare igoro takoine amenye atigwo igoro rĩa mũthangari hau nĩho ĩaya guka mũiretu mũnyenyenyore ũrute mwena ũyũ ngũikia yonge nĩguo gĩcoka kũrora na mbũri ĩaya gakanĩko kanyũmbire ndĩ na mathitĩri na niĩ ndoiga gwĩthiga itimũ njũgũ mangũribe na thiaka wĩ ngoro njerekere ndathiĩ ndataha ndereire ndakoboke gwakwa kanjuagĩre ngemingĩ ithũia gũthukia itimũ kauna mũtĩ karutia njũgũma kauna mũtĩ anjarũmie coma karũri gokĩire njĩra ĩrĩkũ kabisa rwĩmbo kwagĩra rwĩtagwo HM kwĩna ndeto atĩ coba wa karũri wokĩire njĩra ĩrĩkũ na ngũthĩgĩrĩria HM namwĩra kwĩna ndeto ngĩgĩrĩrie kana ndige HM namwĩra kwĩna ndeto nĩ rwĩmbo rwendetwo mũno mũno nĩ Mankush nginya uga kabisa nĩngũririkana Mankush rwĩmbo rwĩ twarũinaga mũno twĩ road show nderotara igũrũ HM namwĩra kwĩna ndeto ngĩcaria ngũiya kwaria nayo na ndire ngũita ngĩaria nayo nerĩrĩ gathũkũ
Ngugoyo nĩ tate. Ndainere irekiara echiemu Namwira kwina ndeto Mukombi no vere echiemu Namwira kwina ndeto Ndaiuria kegotha echiemu Namwira kwina ndeto Nacio nyoni no kiriro echiemu Namwira kwina ndeto Ngugoyo nĩ tate. Mwere oyo twagirio neke echiemu Namwira kwina ndeto Na nĩguo twĩgagũraga echiemu Namwira kwina ndeto Maitũ nyenja ikio echiemu Namwira kwina ndeto Nagwa gũkua ngũrĩmĩre echiemu Namwira kwina ndeto Nyĩmbo citũ Kana ngũinũkĩrie ngatha echiemu Namwira kwina ndeto Mũnyaka ndũragũragio echiemu Namwira kwina ndeto Kairĩtu ndakwarĩria echiemu Namwira kwina ndeto Tigakuga ndũkũnyenda echiemu Namwira kwina ndeto Thengio mũno Injinia Kimani kuma Congo Kinshasa Orogo Getherio Kenyambi na Kamadeja kuma Congo Kairĩtu wandega echiemu Namwira kwina ndeto Koguo aroregwo nĩ mbũri echiemu Namwira kwina ndeto Na wanjĩtĩkĩra echiemu Namwira kwina ndeto Koguo arwendwo nĩ ngaruthi echiemu Namwira kwina ndeto Wona ndakũhikia echiemu Namwira kwina ndeto Ngũnengere mungĩokama echiemu Namwira kwina ndeto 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 Na thikĩrĩriai rĩu ndeto thikĩrĩriai harĩa hothe mũndũ arĩ mũigue ndeto ciĩ haha tondũ ndĩrĩrandekia iregeire thĩinĩ nĩ ũguo rĩ Kayora yoa kiongo no karakara mwanake na wamũringĩire nĩgetha mwendane rĩu nĩ ya Njoya wendo ũrĩa warĩ naguo kaĩ wathire kũ rĩrĩa wamũringagĩra nĩgetha mwendane Mujuga kabisa aki nilikuwa nimemiss Mujuga getha kĩrĩa wahandire tiga kũinainia kĩongo ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra twendaga nĩguo wĩgunega kunĩga gĩtoga kena ta ũrĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga wakarĩndĩ geithĩka nĩ wĩrĩga Mujuga nĩwonirio nĩ Mujuga kũringanagĩra rĩu ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra ũmũthĩ Mujuga eko anyuaga o kaũkĩ na kũrĩa mbũri ciene athamanagia na nyama gĩtiga kũmũkana waigua atĩ irumbĩ rĩaku nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo kaĩ ũtamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea Wanaomi geithĩka wĩlongonote no geithie John Kuria mũno harĩa Travelazin muona Mujuga mũnjĩre ĩyo nĩ akwĩenjera na ndĩrĩ ngorwe mwanake tiga kũnogia thuyo kwĩmatwaraga ndundu
siendaga kumuikia nawe ukimuringira getha kiria wahandire tiga guthithina. Mujuga ate mujuga nyuaga ke niwonirio ni mujuga kuringanagira egore mutego-ini ndagiuke agigutegure chukua kiango ucio niguo mucara wakenaga muno hĩndĩ ĩrĩa waningagira. Wewe mujuga wewe noka ukiaranyua ndaigua nioneka Kiambu town wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene ningĩ nake karĩa mbũri akenina mbũri ciakwa na njoya tũire nyuaga njega ya ũkĩmũtheri akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona. Ucio niguo mutugo wa mujuga mujuga nitugathie Kangema gutwara Jimmy Kirohio thoni. Igua akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona. Mama we karia mbũri mujuga nĩ rwĩmbo rwakenia nginya kĩhenjo nginya mũthee kĩhenjo iga kabisa. Gogoyo back to back. Tubu ukegwa tubu tuthie ni kia ATM kana kegwa tubu turare kugeithirie ndoka na ndire ndiraigua macokio ikahuriganirwo irigura yenduti undu umwe imurata mwene ari thina Maya matumbe maya maboiro gukura ni kuru nwena nienenie Januari wa gakui maitho marona na mari nduiriro na mangi murata mwene ndaikanagio na njathi njagirwo ngukui komeire ujogekerere na ndukamnyumie njake kimenyagwo ni mwene maya matumbe maya maboiro Ngothejeire ngukuna kiria nyama na wakenywa thubu na wangaruruka auga uinuke kionje kirumaga muiyuia ini turikanire itongainikanire kiroko kabisa itonga cia Nyandarua na igeitheke maya matumbe maya maboiro Shiro wa ciana gukura ni kuru Katimothima moto akue murango-ini akundire mwaki takwa takwirire ciomo gĩcioma na mwaki kĩrimo kĩa Ngai mũndũ toĩ thimo nĩ mũru maya matumbe maya maboiro ati mũndũ toĩ thimo nĩ kĩrimo kĩa Ngai
Gũkũra nĩ kũru niĩ ATM ngatuĩka na itina ta kĩondo ngaringanĩrĩrio ta ngaita ate maya matumbe maya maboiro mundu wakora aringanagĩrĩrio ta ngaita Gũkũra nĩ kũru cianungaga bonda cianyina warendire ucia na nunga mayĩte unjogekere na mwena wa raiti ndeto ithiragira itherũ-inĩ maya matumbe maya maboiro nĩ magũkũra nĩ kũru Ukae mwareire kituledi twa gwitũ ikai yatendera kabisa kae mwareire kitondu mwatendera atanyanya twarire matumbi na tukire ngũkũ nĩkĩo tũkinyaga na wenge maya matumbe maya maboiro Waigua kĩarĩra atĩa Yejelevu Kamaru waigua kĩarĩra atĩa kĩahutio nĩ mwene na moko Waigua kĩarĩra atĩa kĩahutio nĩ njorua na moko Waigua rĩa kĩauga na magũkengeta ta mwera maya matumbe maya maboiro Ceceni ya ũndũire witũ wa Kang'ethe mũthuri mwĩkindereku agie gũcokia down memory lane. Ndere magarika rĩakwa mũigwe na ndere magĩrwo nĩ mũndũ yakindere maithono tukoyonaga ta tochi marirwe kĩombora mĩtambo utiangoigengere maitũ na njere baba twara igoti-inĩ thirio rĩkweheria ciringi ndathire no tuku ngĩcoka no tuku tambo no yendetie kabuti gĩtoĩ-inĩ kĩũru kĩraragia kĩũĩ njĩra-inĩ marirwe kĩombora mĩtambo utiangoigengere maitũ na njere baba twara igoti-inĩ thirio rĩkweheria ciringi Kariuki wa Keiro nĩ ũranyita gĩkũyũ kĩu Mũthuri wa itũroko njeta maraya nĩ ũrĩ ciara waku tũmuone anjagĩra thoni na niĩ thire thoni ngwĩre tũcamanie kĩharo marirwe kĩombora mĩtambo utiangoigengere maitũ na njere baba twara igoti-inĩ thirio rĩkweheria ciringi kabisa. Twaingwo rũgongo rekei ndĩmwĩre twacokire kĩanda kũrũina mũikũrũki kĩanda nĩ atigega ĩra mũrwaithe marirwe kĩombora mĩtambo utiangoigengere maitũ na njere baba twara igoti-inĩ thirio rĩkweheria ciringi thaa inyanya tigĩtie ndagĩka 18 nĩ mũkwendekerũrwo gwĩ kĩndũ riko mana nyondo wĩrika rĩakwa na niĩ mung'ang'o na kũgucia kĩnanda ndirĩ ũndũ ngũkauga kana gwĩtĩkĩra mĩaka ĩtathirĩte mũgwanja marirwe kĩombora mĩtambo utiangoigengere maitũ na njere baba twara igoti-inĩ thirio rĩkweheria ciringi tũtingĩkerũrĩra ndatheri he kĩndũ mũigĩrĩrie riko kwĩna kahũtĩro Bernard Mutiga wona ndathiĩ kĩanda ngũthiĩ yũmĩrĩirie njikũrũke o kũu ndĩrũ-inĩ gũkinya na mũtwe njoke ngurũrũke njoke ngaragare ndore kana ndorio nĩ mũndũ marirwe kĩombora mĩtambo utiangoigengere maitũ na njere baba twara igoti-inĩ thirio rĩkweheria ciringi Nguoyo nĩ
mutware kahora ningĩ no mũicokio kĩmenyaga wega nĩ wa mbũri ciene na ng'ombe marirũ ĩkĩombora mĩtambo hĩchie mũnyombore o kĩnanda marirũ tuombore mĩtambo Ngai gegere maitũ na ngere baba twarwo igoti-inĩ nginya rĩkweheria ciringi Numeria rogambi mwana wa gaku ina niĩ ngũrũmĩrie kĩnanda ndiyo ndũngũkauga kana ngetĩkĩra mĩaka ĩtathiĩte mũgwanja no ngũinũka mũciĩ marirũ ĩkĩombora mĩtambo Ngai gegere maitũ na ngere baba twarwo igoti-inĩ nginya rĩkweheria ciringi kuma kĩrĩma kĩa mwene Ngai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua ceceni hakuhĩ nawe Gogoyo back to back. Mogoyo ndire thĩ na ndire igũrũ thigĩrĩrie kana ndige nyũmba itũ mũkuga atĩ Mwambe mũtige njene mũreke ĩcia mwene mũkono nĩguo Nainagio nĩ nyangũ inde mũgongo nayo na mathia ĩmarũ ĩgwete mũndũ njugenda ciarirwo ũtukũ ũtukũ ndũciaragwo nyoko nĩkĩo ndairirio ta nduma ningenda ciarirwo nĩ akaĩ arũme mũikaire thingira ngũria mũndũ maganĩkĩ na ningĩ no mũnumaga Mwambe mũtige njene mũreke ĩcia mwene mũkono nĩguo Nainagio nĩ nyangũ inde mũgongo nayo na mathia ĩmarũ ĩgwete Ati ũtukũ ndũciaragwo nyoko hau ndiroĩ ũtukũ ndũciaragwo nyoko tondũ twainithania nawe ũrĩ kanyoni mũthemba na kũrĩ itainaga natuo tũrĩa tũmunyũku njoya nĩkĩo ũndigithia itherũ Mwambe mũtige njene mũreke ĩcia mwene mũkono nĩguo Nainagio nĩ nyangũ inde mũgongo nayo na mathia ĩmarũ ĩgwete mũndũ ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩ rĩa nyĩmbo cia Sam Kenothia ndaro-inĩ irekwa wa njoi wagatembũra mũndũ nĩ ũmwe mbũri ĩgĩkua ĩtarĩ ngũthe ciana irakuagwo igari mũhiki akiuma rĩ njaga na ũyũ ũrĩa marĩ thoni Mwambe mũtige njene mũreke ĩcia mwene mũkono nĩguo Nainagio nĩ nyangũ inde mũgongo nayo na mathia ĩmarũ ĩgwete mũndũ rwĩmbo rũrũ njĩtirio nĩ mũndũ gwĩtwo Bernard Mutiga ekũrĩa Nyĩrĩ na ũgeithia Jimmy mũno tũigua HM nĩ ekũrĩra ma ekũrĩrĩra Nyĩrĩ ngũtwarwo no na ivocha ngagĩre nyaga na ivocha yakumba mwarĩ wa mbũya ndaigua mbũya ndarombĩka atĩ arombo akĩũmbũkaga nĩ kũnyua thubu wa ngũkũ ngoma cia andũ anja nĩ njũru nĩ ciaira njikĩtie riko Mwambe mũtige njene mũreke ĩcia mwene mũkono nĩguo Nainagio nĩ nyangũ inde mũgongo nayo na mathia ĩmarũ ĩgwete mũndũ ekũrĩra mũno ekũrĩa Nyĩrĩ taũni nĩ tũkũmenya gĩtũmi kĩa arĩre nĩ niĩ ngũrĩra na ngoro karimũ gakoria nĩkĩ norĩa mũgĩ no akũmenya njugenda ciarirwo nyiki nĩ maitũ kũrega arũme ndiũĩ ũrĩa ekirwo nĩ arũme ngũrĩra ngĩkirio nũĩ mũndũ akiragio nĩ nyina norĩa ũngĩ nĩ mũrũ wa nyina norĩa ũngĩ mwarĩ wa nyina acio mandigirio tene Mwambe mũtige njene mũreke ĩcia mwene mũkono
nayo akatoigwa gitumi gya kurerera Nyeri na muthikiriria muno nenie ndarereire Nyeri njagite nyondo nungaro cia mwari uri na rugari ngerera warubaga njagite mai makunywa ngenywa mathugu mwanjage ngeo chiro ni aikie ne kyaitarumaga ando aya Mame mutige jene borete sia mwande mukono nainagyo ninyago inde mugogo nayo yamadia imaro wete mundu ogwa kurira maito atatu kuria Nyeri Andå Nyeri geithĩkai muno muno mũtongoretio nĩ George wa Mario wa Farmyard Enterprises geithĩkai muno nĩ ndĩmwendete nĩ mũngenagia iria rĩa Ngei nĩ mũkwenda ĩkerũrũ ĩtatire no na mwira kigotho aringe mwana ng'ombe itanathie na rume ange mwagorea Wiria uyu iyo mwagorea Wiria ni ageindarĩrĩra yo ene thina rika mungitire na mota mugigie mure gaitĩka thĩ mwagorea uyu iyo mwago Wiria ni ageindarĩrĩra yo ena thina kayuka ngorire kuraya mukuhi wa mugamba chiura mwagorea Wiria uyu iyo mwago Wiria ni ageindarĩrĩra geithĩka muno wa ngũkũ kuma Nyeri thua wa mathenge uyu ene thina rika mungitire na mota ndika na itirirwo ta nyumba mwagorea Wiria uyu iyo mwago Wiria ni ageindarĩrĩra waiza negengeroragĩrereria ngarĩ matura ndĩgathiũrũrũke na munge sama wokire itananyua iria rĩa rũme angĩ ate Maina Plana geithĩka Jimmy Geshine aroiga atĩa ageithĩrio mama wa Mbui na ciana ciake mama wa Mbui na ciana ciaku nĩ mwageithio nĩ Jimmy Geshine he mũndũ waigĩrĩra kahũtĩro njira wa starehe yo ene thina maitũ handerire na thina iria rĩa gĩthũri nĩ thina mwagorea Wiria uyu iyo mwago Wiria ni ageindarĩrĩra yo ena thina maitũ haruga ume na njairinga gone ota mwena mwagorea Wiria uyu iyo mwagorea Wiria ni ageindarĩrĩra yo ene thina gĩcherwĩra ringire no ruma thĩra raithia nake matama ma mwagorea Wiria uyu iyo mwago Wiria ni ageindarĩrĩra yo ene thina mwanake ũrĩ guoya na ithe nĩ arĩ maugaga iria makanyua kũ mwago Wiria uyu iyo mwagorea Wiria ni ageindarĩrĩra waiza negengeroragĩrereria ngarĩ matura ndĩgathiũrũrũke na munge sama wokire itananyua iria rĩa rũme angĩ
Yo ene thina nä niä thuthagä ra na kä ngaikaria thä mwagorea oyo mwagorea nä rä a ngä indarä ra yo ene thina ndikarĩa nyeni cia matanda ngĩonaga rika rĩakwa na ruo ya mwagorea ũyũ mwago nĩ rĩa ngĩindarĩrĩra yo ene thĩna kũrĩa tweragwo nĩ tũgathiĩ tũngĩthiĩ rĩu nĩ tũciaire mwagorea ũyũ mwago nĩ rĩa ngĩindarĩrĩra yo ene thĩna ndaraga ngĩtheka na nyanya ngĩmũenereria ngĩgathiĩ mwagorea ũyũ mwago nĩ rĩa ngĩindarĩrĩra waica ndege ngĩroragĩrĩrĩithia ngarĩma tura ndĩgathiũrũrũke na mbunge amaokire itaganyua iria rĩa rũmĩangĩ na nä ngwenda må roraga ibuku nä tå gå thoma ibuku tå tanakerå nä tå gå thoma kamå tå tanakerå tane amundie kä rä ro nä twathiä mwagorea ũyũ mwago nĩ rĩa ngĩindarĩrĩra Gogoyo back to back. ĩno hĩndĩ nĩingĩranie TM mwanjĩrire ngoka na nyuma nĩnengerwo narua kĩrĩa mũnjigĩire ndĩmwĩtĩre gĩathĩ kĩa rũciũ mwanjĩrire ndoka ũnikia ndarakwa ngathĩnjĩrwo ngũkũ ya nyama nĩthĩnjĩrwo nanua niĩ TM ndingĩtĩra gĩathĩ kĩa njaithi wange cianĩtĩte kabisa wega kĩrĩa kwenda gũkĩra ũndore manyira tũrorete kũrĩkia ithaa rĩa mbere rĩa ngogoyo nyĩmbo cia HM Kariuki. Ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩ nyĩmbo cia Sam Kenothia. Njĩra kĩrĩa ũkwenda ngoneire wangore dianda kũgĩikũrũka kĩanda na mwĩna endio ũrĩ wa ndũnyũ na niĩ ndĩ wa thoko gũtirĩ ũtendagia matumbĩ aungo ũteithie dianda yakwo kũigua kĩara na kũngũbine nĩtũrĩkanĩre dianda yakwa ndahĩtie kũgwanja ngagwa kĩhingo-inĩ na mũndũ itonga irekanagĩra rũcinĩ itonga cia rware nĩ mwagaithĩka mũrĩirwo nĩ rĩkũni ciana kwa mũkomire na ndariko-inĩ mũrathiĩ na mĩtwe mũgakurũrũka mũkagaragara ta cienya ndĩmwĩrĩte kaingĩ hũni ciana kwa mũnyua mũtikonie ngai-inda mũririkanage rĩrĩa mũrakena rĩrĩa mũratheka kũrĩ mararĩrio nĩ thĩna gira wega kĩrĩa ũkwenda gũkĩra ũndore manyira kũrorwo manyira nĩ kũrorwo atĩa ũyũ andorete manyira kũu nĩ kũrorwo atĩa ta ndũmĩrwo kabica ka mũndũ ũrorete arĩa angĩ manyira mũikinya kairũ nĩ araitire mwana roinga ndarĩ nyondo cia kuongwo korwo ararĩ mũgĩ mũikinya kairũ angĩmũheire mwĩtha wa ng'ombe kĩrimũ nĩ kĩũru kĩerwote mairigũ kĩgĩraga ithano anabanga kĩerwo aicha mũtĩ gĩkaicha mũtĩ na iratũ nĩ makĩrimũ nĩ kĩũru
kira wega kiyo kwenda gukira undore manyo Jira wa starehe bushiri gerera kahotero Edhoire datheri Ende mwete kainge honi jiana kwa mwaigwa kure nyukuereria muno tibaro Ningenda remigua tanyege Euno kweli honi jiana kwa mwakeine arendi mwambere ichokio mikebe ni mingi wikombe Na mugunda mukururi umatho Ate mwambere ichoki Mugunda mukururi umatho Mukeina mukambanagiriria na ichokio Mochio watu ginotana Inoro FM Netwatiri haitha igima Ria nyimbo cia HM Karaoke Roro rwetagwo njĩra kĩrĩa ũkwenda Tũkĩingĩra ithaa rĩa kerĩ rĩa thaa 8 nginya thaa 9 tũgũkorwo na nyimbo cia Sam Kenothia Isaia 5 mũhari wa 22 Isaia 5 mũhari wa 22 Kae mũrĩthĩna-inĩ inyuĩ mũnyuaga njohi mũgĩcitukanagia Isaia 5 mũhari wa 22 Kae mũrĩthĩna-inĩ inyuĩ mũnyuaga njohi mũgĩcitukanagia Ekeroro neruto meratina tunywereja Maito cokera tondu John Kuria niwe wina ndahi Ekeroro neruto meratina tunywereja Ate kae mũrĩthĩna-inĩ inyuĩ mũnyuaga njohi mũgĩcitukanagia Ndoire ndatheri Maito igwa tũkerũre ithuĩ tũrĩ akenu Mayo manene ngiaya miatu Neguo Nderirwo nĩ maitũ kĩnyakĩrĩ itina nĩkĩo kĩigaga Nake baba agĩkwĩra atĩa na twĩ mweri wa heho Na baba kenjera wa mbũri ndoikagio kĩaro tarĩ mwatie na mwaikia ndai Jimmy Kĩrũhĩ tũkerũre Nĩkerurwo neruto meratina tunywereja Hatirĩ ũndũ ũngĩ ũguo nĩguo nyũmba ĩgwĩka Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro Ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM Ona muroka irete Inoro noyo eracinamo Inoro FM Inoro mĩaraho Nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 8 Ngwatanĩro ya arutwo a college na university kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ cagũrĩte atongoria erũ na arĩa mekũmarũgamĩrĩra mĩhang'o-inĩ ya ngwatanĩro ĩyo na hĩndĩ ya gĩikaro kĩu Simon Njuguna Kũrũria nĩwe ũcagũrĩtwo ta mũikarĩri gĩtĩ mwerũ gũkũ nake General Mathenge agĩcagũrwo ta mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩyo na arutwo arĩa maracagũrirwo nĩ meranĩire kũrutithania wĩra na honge na ikundi ingĩ cia gũtetera ihoto cia arutwo gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Peter Mwangi harĩ na ũhoro makĩria. Gĩkĩ nĩ gĩthurano kĩgucĩirie ũcindani mũnene arutwo a college na university arĩa maumĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua magĩthura atongoria erũ arĩa mekũmatirithia kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Simon Njuguna Kũrũria marĩ na mũtirithia wake Sase Mugure maiyũkĩtie kura 345 na gũthurwo ta mũikarĩri gĩtĩ mwerũ thutha wa kũhota Samuel Maina na mũnini wake Tabitha Mwangi arĩa maraiganĩire na kura 35. General Mathenge acagũrĩtwo ta mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩno akĩiyũkia kura 275 rĩrĩ nake James K Munjanja agĩcagũrwo ta mũigi kĩgĩna mwerũ. I want to thank you all of you guys. We have election fiti
hakukuwa na fights, kila mtu ameparticipate vizuri na hakukuwa na wizi kwa elections. So thank you very much. Muno ngwenda gucokeria Ngai ngatho nondu wa hotani uyu atuhe muthenya wa umuthi. Wa keri ngwenda gucokeria arutwo othe a Nyandarua ngatho kuma icigo ciothe cia umbunge ithano nondu wa kwiyumiria na njira nene na magutwika agutwihokera utongoria. Undu ucio ngi ngwenda gucokeria komiti ya ithurano ngatho nondu wa gwikithia githurano kina wama na waragania na gutindania ithuĩ muthenya wothe. Maabitha aria marugamĩrĩire githurano gĩkĩ nĩ magathĩrĩirie arutwo a ngwatanĩro ĩno nĩ gũtabania githurano kĩrĩ na thayũ na waragania. The returning officer of the NCTSA election that was held today, and I want to announce the result of the candidates because we had a very good and very genuine election. Ngumucokeria ngatho muno ni uria mwenji conduct. You have conducted yourself very well na mucokerie ngatho ningi ni kuma muri aingi uka gucagura atongoria anyu mwendete na ni honania wendo uria mukoragwo naguo kuri atongoria anyu. Ngwenda kwirira arutwo othe a Nyandarua ni tugwikira kio nigetha tuhinganirie ciraniro iria ciothe turamereire. Undu wothe turamereire ndeta murugamiriri wa maundu ma bursary, internship na maundu ma welfare thiini wa county government thiini wa Nyandarua County Tertiary Student Association ni ngurwira ihoto ciao na gutire mundu ugutigwo na thutha. Tugutwara thabarĩ ĩno tũrĩ hamwe nigetha tukuranie tunyitanĩrĩre na Nyandarua ithereme. Ndũmĩrĩri-inĩ yake gavana wa kaunti ya Nyandarua Ndagĩtarĩ Moses Kiarie Badilisha uria niwe patron wa ngwatanĩro ĩno ni agathĩrĩria atongoria arĩa mararĩho nĩ wĩrutĩri wao wa kũnyitithania arutwo arĩa maumĩte kaunti-inĩ ĩno na oho kwĩranĩra gũkinyũkũthania na atongoria erũ arĩa macagũrĩtwo nĩguo gũtigĩrĩra mabataro mao nĩ marũmbũiyo wega. Ngiriboti ya Inooro FM kuma Olkarau kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Kuma ku kaunti-inĩ ya Nyandarua tuthie nginyagia Mombatha gĩcũa-inĩ kũrĩa mũingĩ wa kaunti ĩyo ya Mombatha nĩ ũrĩtio kwagaga kũhũthĩrĩria ũtungata wa ũrigiti hĩndĩ ĩrĩa magũmĩrwo nĩ mĩrimũ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ maabitha a ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo ya Mombatha hĩndĩ ya ũtungata ũtarĩ marĩhi mwena wa Mikindani. Maroiga andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩhũthĩrĩria gũthiĩ thibitarĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũingĩ gũkorwo ũgwati-inĩ wa kũrwo nĩ mĩoyo yao. Ici nacio tũratambũrũkĩrio nĩ mwandĩki witũ Francis Madi. Mimi naitwa Nyamai Mathano, mkaji wa Mikindani hapa. Na nimetoka kwangu saa 12:30. Ndio maana nimetia tibiwa kitambo. Nikiwa na umwana mbabu. Yes, hajua mwezi wa 7 ndio wazee wanakufa. Ni umwe wa ikari ya Mikindani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Jomvu kaunti-inĩ ya Mombatha na ũrĩa wĩkinyĩtie gwetha ũtungata wa ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũtabanĩtio nĩ thibitarĩ ĩmwe ya Miceni. Nimeona matibabu si mbaya. Sababu nimepimwa kila kitu nikaambiwa kiumwi kwanza. Wakapata kitovu ya mkojo ndio sijui na nini. Wakaniandikia madawa. Wajua mzee sio kwa mzee umri huu ni wakati wa kupata matibabu haraka haraka, sababu usipoharakisha waenda. Endekithia mũbango ũyũ makiuga matabanĩtie mũbango ũyũ nĩ ũndũ wa andũ aingĩ kũremererwo nĩ gwetha ũtungata wa ũrigiti nĩ ũndũ wa kĩrĩa moigĩte nĩ kũhinyĩrĩrĩka kĩmũhuko. Njĩtagwo Sister Veronica Wanjirũ. Andũ nĩ mokĩte nĩ ũndũ wa kwenda matibabu tondũ nĩ tũronete the community nĩ ĩracaba na mĩrimũ mĩingĩ na nĩ ũndũ wa hihi thĩna wa kwaga mbeca. Tũrona nĩ wega tũhote kũmarehera huduma. Community nĩ ĩracaba na mĩrimũ mĩingĩ na muno mũrimũ wa hypertension, diabetes na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ. Mathiĩte na mbere na kũria mũingĩ ũgathiĩ thibitarĩ nĩguo kamenya mathĩna marĩa ũragerera harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Anne wa Kamau. No njũrie mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ ona andũ arĩa angĩ kũrĩa kũngĩ nĩ wega gũthiĩ thibitarĩ kũrorwo maũndũ maingĩ ta pressure kana sukari. Andũ aingĩ matikorwo makĩmenya menacio, no ũngĩũka thibitarĩ ũke gwĩkwo screening nĩ ũkũhota kwĩrwo kana wĩnayo kana ndũrĩ, na angĩkorwo wĩna pressure kana sukari ũkahota gũteithĩrĩrio. Mĩrimũ ya magego nayo ĩkuo mĩingĩ na thikũ ici to gũkũrwo magego, nĩ kũrĩ gũthingwo magego, nĩ kũrĩ kuongererwo gũthondekwo nginya mĩri ya magego kũrĩa angĩkorwo ĩthũkĩte nĩguo ndũgakũrwo igego. Maroiga hena ũgwati mũnene hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ wahũthĩrĩria gũthiĩ thibitarĩ. Ũgwati ũrĩa andũ makoragwo naguo ũkĩhũthĩrĩria gũthiĩ thibitarĩ mũno ta andũ a sukari na pressure. Sukari no ũhaice mũno na ũhote wa gũkorwo wa gũtũma ũtekũhota kwĩigua. Pressure nĩ ĩngĩhaica mũno na ndũrathiĩ thibitarĩ no ũhote gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo stroke, rĩngĩ no ũgĩe na stroke tondũ nĩ haicire mũno. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 8 nĩ ũkwamũkĩra matemo mangĩ wona ciahanda thaa 9. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.
Inoro miaraho nĩũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gugoyo nĩ tate. Sanina isiai moire tuana roko abonga jerete ne wale na moduli ore kuwa ya gugekira riwa riara mugonda wa gukombora ndokagwa iga ore kuwa ya gugekira riwa riara mugonda wa gukombora ndokagwa iga susi kabisa. Ikana tuana neire na ikulu Stafuro jida sine twena timona Okejera veta go Susanina isiai Na kwanyune na roko hakuhi na rengetia Okejera veta go Susanina isiai Na kwanyune na roko hakuhi na rengetia susi Kondo nemo madai Adona roko geithikai Ndierega muona ucio Naroko kuhana atia Tekire igwawe mo mathai Tondo sura yako hana mucerizeri Akejeta na mwena na kierera Kindirikania ciothe ciaenia ti thahabu Akejeta na mwena na kierera Kindirikania ciothe ciaenia ti thahabu susi kabisa. Nasiriria timona ni uirura muria Naketua na ngoro wekendo akenothia Ithene mukwando irengekera ngingo Muthuri gwari muici akio miaka mugwanja Ithene mukwando irengekera ngingo Muthuri gwari muici akio miaka mugwanja susi Abdul Kadere wa Lofa Digo imajera ni airo rivoti Ukahikirio neke no diole oinaga Dera makirendo na dhamajia shifo Ukwao banide gwoni gaina seitani Dera makirendo na dhamajia shifo Ukwao banide gwoni gaina seitani Dieko Atia gokua ke Ukiaete horo wa manige pangete Pero haragane ondo wakwaga mathabu Muci wa wendo wene ni ari na kirumi Ayara utia thuria ya matwecira wega Muci wa wendo wene ni ari na kirumi Ayara utia thuria ya matwecira wega nama kabisa. Mundu gwitwa Moganu wa Bangaine niwe timekeeper witũ ũmũthĩ nayo ndahi ĩharĩa Longonot ha John Kuria Nenie ngoria ndaiga njĩrwo ngũikie Tondũ ndatuĩrwo thĩnja no ng'eirwo arĩniĩ Na mũgũnda ndiendia tondũ nĩ wa bamĩrĩ Ngai njirĩrĩra tondũ ngoma no gũtheka Na mũgũnda ndiendia tondũ nĩ wa bamĩrĩ Ngai njirĩrĩra tondũ ngoma no gũtheka ratheka Yesya thamba itiotaga mwaki rĩngĩ Emere samano ya butha ne poisoni Besawe na sione njega iteno gĩkuũ Ndarekio haha niĩ ngũrara ndĩna kĩremba Besawe na sione njega iteno gĩkuũ Ndarekio haha niĩ ngũrara ndĩna kĩremba Ema mbeca ti njũru mũndũ anacione njega Nĩ iteithagia mũndũ kũrũa na mathĩna maingĩ Geithĩka mũno mheshimiwa Irene Washuka mama yao chuma ya zamani kutoka Nyahururu na nĩngwenda kũheana pole sana kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Disho Kenya. Disho Kenya pole sana nĩ gũtigwo nĩ your mother-in-law Winnie Wairimo ũrĩa ũkahurũkio Friday mweri 24 kũrĩa Rwakagasharage Junction. Ndũmĩrĩri ndatũmĩrwo nĩ Anthony Konya. Pole sana Disho Kenya nĩ gũtigwo nĩ mom-in-law Winnie Wairimo wa kũrĩa Rwakagasharage.
Mushai wa Kemani. Mushai wa Kemani ati ukwenda atia. Urauga atia Mushai wa Kemani kutoka Juja. Roro rwetio ne yori yori wa Metuba ekuria Nyandarua geithia andu a Nyandarua muno yori yori. Etatire noi. Etagwo Gogoyo. Igwa. Wajawa Seasons. Kabisa. Kire nitokendana nawe ni ndo wa biashara ya kwere ndari nayo ikyo nagwo ni ungi urenda tutigane biashara yarite na ndurenda kuiguithio mwire tulirikana ndakwaneire gikomba njukite kugura mitumba thiengedie thika urata mitumbo yokagetwika endo nagwo endo giciara nyina na ithe wa maitu atea andu athika geithikai na muona Ngoge wa Crevazine mumugeithie na aruti wira othe a Crevazine ona management gikuyu njuka narua na ethiraga narua ngigotwa nyina wa maitu na itakurimire ajirie kuona gwati ndona ngari igitoga indi ongeririka na ndiathimite uiro amenyire ni kuoma indi ria anjirire urimu kagathutha na rikorwo ni woi no wina gateni anyonaga gikomba ona ria ndiubite ukona itari nie mwene thikaini no wina gateni gake handu na mutikanoge gateni ni gatu akorwo mundu doi no wina gateni aneanire ithio keika gwakwa mwire tuwairaga ugukai ukore kiganda kia mitumba ekiuga na ndukoe yaciaritwo na kindu na ndigakwa na kindu koguo kawendi waku wakarinde wa Ndeithi irakurora ngona maica maria endaga no nyandikirwo wira kiganda-ini kia mbeca koguo kekorane ngijoke kuri maitu tondu no gukorwo wakwa ni ndienda thari kabisa. Chairman Moshina wa Qmist na wakira muno kiumia kiu kaigwa hana atia nenda kuerutha niguo ikiaria kwenda kuma mwaeo ibande mani twaigananire oya kuiganira ndikageira ndacia ndanywa ngirathi yacia ngangakoma ta mumo kabisa. nenda kuerutha niguo ikiaria kwenda kuma mwaeo ibande mani twaigananire ati agakoma ta mumo oya kuiganira ndikageira ndacia ndanywa ngirathi yacia ngangakoma ta mumo rwimbo rũu nĩ rwega thengio mũno Kim Roberto mwarimu Kim Roberto asante sana na ũratongoria arutani Kiambu maroiga atĩa Kim Roberto ene aya makenire ate Boogeyman Derone Njuguna wa Maria we niwe wina gateni na mutikanere andu gateni ni gatu kaunika Ngogoyo eo ne ruga itu guku Ngogoyo-ini ndikanaigua mugite uri ukoiga gateni ni gatu ni akanyona kaunika Ngogoyo ona Alex wa jamii doi gateni ni gatu ona Alice Shiwa henya doi gateni ni gatu Nina mami Nongo ye California Nego gotigo Nagotweka tiwendi wakwa Onange koro Naruwa togetigana Nire na weti Getomine inya wa thina
gwathirira uria kuma goko kia ndutu kinya kia mbogo kwi maito wa irimo munjiari gwathirira uria kuma goko kia ndutu kinya kia mbogo kwi maito wa irimo munjiari Rebaro roretio ni Gerard kama ukuma moro Etheka Yande maidano tadena nayo kia ndutu Yana sondo muna dhudha Kondo gotare Mutumia geto amboli Wendo wangoma Ego mwinge gukira mbesa Kavango tige Mokaile mama ito wa ilimo Ngeke ananga Kona mundo wakulia kiulia Kavango tige Mokaile mama ito wa ilimo Ngeke ananga Kona mundo wakulia kiulia Ateke adutu gotire ke Ado aki adutu ucio ni horo wama Ate gotire ke ki adutu Mwarimu Mogo Gatodo South Kwero atea Wana Isa Nisani ya Naikuru Theka waigwa Naikuru Kolia ditengi ya Kiambogo Kolia masaria Motokumba yewa wa maina Ndereva nene Kangalisia wito Kiambogo Akulia weo Umwelewe kendo wa Sambi Olea oinaga Nakolie ndonyo yenda gioke Akulia weo Umwelewe kendo wa Sambi Olea oinaga Olea mwana wa wairimo Kabisa Ungevyo kore Motokumwa ndale vitenji Okolia visio Kutoka ngeve wa Kimalwa Nale koringe Etago ide wa Kameruni Na oiro wake Otawa novisi ya Sundani Lali wonjoki Igora iwo anata ogo No ende oiro Wakira tondi odhaka wake Onali wonjoki Igora iwo anata ogo No ende oiro Wakira tondi odhaka wake Kaya muraihu ate oyu Wino raihu hana ogo Nakolia donyo yenda gioke Etatire Kali ni kali Wana wakinya Yamboga kwe maito wa ilimo Okamotokia Tukahane atumia guido Kwa tumia Neo makomaga muromo Alume maragia Maheo ruthani atumia Kimbenya menye Na kirigwa tole aligeto Nde na kevande Nigeto lalembe injini Kimenya menye Na kirigwa tole aligeto Nde na kevande Nigeto lalembe injini Yokweo mainge Yaria mairo kevaroa Ne mosukani Yagotharagia kulia gwake Nongwendo menye Utire mutheni uthinaga Nikiange thina Na tulite akirio mutheni Kuri mutungu Uragioria ngeja eja Ni kuri utari Yaganyama na tigo ciaga Kuri mutungu Uragioria ngeja eja Ni kuri utari Yaganyama na tigo ciaga Haya by the way dire dashiri oguo ate gotire mutheni uthenaga Arage thina kena akirio mutheni haya Gitonga nikio githinaga Gotire mutheni uthenaga Niguo Samkeno thiaroiga Nina mami Kumojege kirite mbesa Ningene ui Munyamaria ndari kwa nyumu Ndukana theke Tondo wakorago githeko Na ndui wega Kana ni orathekererwo Na wakinya Tumaito wa irimo kamwira Kuekirira Kia muturire wakahuo Na wakinya Tumaito wa irimo kamwira Kuekirira Kia muturire wakahuo Kabisa Oya ngai Nikwegana nikurathime No ndakuhoya Kamothiage gathoreki Tondo ndikenda Uigwa gwakwa kwi ngwataniro Kana githomo Gatuko no ngune kuguru Kanitha gwitu Ciorana gokinya ngundi Andu makiurania Atumie nena mirothi Kanitha gwitu Ciorana gokinya ngundi Andu makiurania Atumie nena mirothi Ate Gitu tiboleke No ucio wina gateni Gateni ni kari utana Ona wakinya Yamboga kwe maito wa ilimo Mwere andathime Ina njoke rugendo rwega Ndege athuka Etokana na kou kungi No tire yoya Wendi wanga yoro kiinga Menyagirira
Onocio ndwite mami witũ nĩ riri wakwa rĩrĩa rĩothe tũtarĩ nawe menyagĩrĩra. Onocio ndwite mami witũ nĩ riri wakwa rĩrĩa rĩothe tũtarĩ nawe kabisa. Ona wakinya ngĩmbaga kwĩ maitũ wa irimũ mwĩrĩa ndathime nginya njoke rũgendo rwega. Ndege yathũka nĩtũkonana kũu kũngĩ no tirĩ ihoya wendi wa Ngai ũrokĩinga menyagĩrĩra. Onocio ndwĩte mami witũ nĩ riri wakwa rĩrĩa rĩothe tũtarĩ nawe menyagĩrĩra. Onocio ndwĩte mami witũ nĩ riri wakwa rĩrĩa rĩothe tũtarĩ nawe. Nĩ rwĩmbo rwĩtagwo nyina wa mami rwa mũtigaire Sam Kenothia. Ithaa rĩrĩ nĩ rĩa nyĩmbo cia Sam Kenothia, mũciĩ wa ũtugi tano Inooro FM. Thaa 8 kĩtũkĩra 23 Morgan wa banga-inĩ nĩwe timekeeper witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mĩaka 23 ti thikũ igĩrĩ. Warahũkaga ũgatinda ũgatukithia na ũkarara ũkĩarĩria andũ na matinogio nĩwe. Ũguo nĩguo ceceni ya Inooro FM tũkoretwo tũgĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 23 kũgerera tabarĩra citũ ngũrani. Tũkoretwo tũgĩkũhutia ngoro ona meciria na njĩra ya gũkũhegia, gũgũcanjamũra ona gũkwegeka ũgaikara wĩ mũkenu. Tũkoretwo twĩ mũruna waku wa hakuhĩ mĩaka ĩyo yothe na nĩkĩo ũtwĩtaga ceceni hakuhĩ nawe. Ona rĩrĩa kĩondo gitũ kĩna kĩndũ tũngĩgayana nawe tũtire twathuna guoko. Tũgũtambũrũkagĩria nĩguo onawe ũkenanĩre na ithuĩ na nĩkĩo ũtwĩtaga mũciĩ wa ũtugi no tana. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũrakũngũĩra mĩaka 23 kuma rĩrĩa twambĩrĩria ũmemerekia witũ na ndarĩ gũkũ by the way. Tũracokia ngatho cia mwanya kũrĩ Ngai ũrĩa nĩwe ũtũhotithĩtie gũtũma mwaki ũyũ wa mwanya gũthiĩ na mbere gwakana ũtekũhwerekerera. Ningĩ ngatho icio ingĩ ikinyĩre aramati a ceceni ya Inooro FM arĩa makoretwo manyitĩrĩire na ũramati wa mwanya, na ningĩ we mũthikĩrĩria witũ ũrĩa wamũkĩraga ũmemerekia witũ na ũkawĩiyũkia na gĩtĩo na nĩkĩo ũtũtuĩte ceceni yaku we. Ngai wa muoyo akũrathime na arathime Inooro FM hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra mĩaka 23 njetĩkĩria itu nĩ ũndũ wa ũkũngũĩri ũcio. Utapofika Maralali nisalimie Dr. Maina mwezi Disemba nataraji niombe livu nifike niwaone marafiki wa ukweli. Safari yetu lewanyika tulipofika Maralali tulifurahi kuwapata rafiki wema na wenye nia njema. Kwa miaka 23 Wakikuyu ni marafiki wa Inooro FM. Na Disemba haiko mbali, tuende Samburu. Utapofika Maralali nisalimie Dr. Maina mwezi Disemba nataraji niombe lifu nifike niwaone. Hata mimi nitafika huko huu mwaka sasa, nimeamua, majaliwa yake Mola. Tulipofika Maralali tulifurahi kuwapata rafiki wema na wenye nia njema. Ona niĩ nĩndatuĩtua Dithemba ĩno nĩngathiĩ Samburu kuona jamaa na marafiki wa ukweli. Nasema asante sana. Miaka 23 hapa kwa Inooro FM. Wawa Gogoyo Kuwagira. Kwanza asante Dr. Maina, tena asante ndugu Omolo. Lewanyika twatoa shukurani kwenu kutuonyesha imani na mapenzi. Itakuwa furaha kuonana tena hata kama kwa mwaka mara moja. Asante sana Bi Josephina, wenyeji wote Maralali.
Ema. Asante mabeste wa Inoro. Asante watu yangu ya Gogoyo. Kama wa Karugo. Tutaenda Samburu. Ilikuwa ni mwanzo wala sio mwisho. Kwaheri ni mbali salama. Itakuwa furaha kuonana tena, hata kama kwa mwaka mara moja. Netha inyanya na nuthu no turaiteka. Wawa Les Wanyika ndani ya Inoro FM. Gogoyo ni tate. Nani angetaka tuende Samburu? Inua mkono juu, inua mkono juu, tuende Samburu. Inua mkono, inua mkono, inua mkono, inua mkono, inua mkono. Newega kumagara by the way. Ugathio kayonera bururi. Tembea Kenya. Ujione Kenya. Uone baraka za Mungu. Safari ni ya Samburu. Mwezi ni Disemba. Musamani urundio thire. Mutubegia bia na utire kindu tura na gicenjia. Mutubega irio tatu teithie niki? Kuria nogu. Ngombe ciakwa no iria iranyivia. Na matumba itarakionana naki. Nguru ciakwa no kwenja iraija na niguo ndiciheire irio. Na nikio tumureteire mutaramu. Na nikio tukite kumukombora. Ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya iguru, ni quality na ile na standard ya iguru. Ni wa kule ni ugashirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kabuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted. Kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Riu uhoro wa kugitana mabati matakinyanĩirie ikĩro nĩ mũhetũke nĩ mahinda. Wenda mabati megũikara ihinda iraya matangĩgũconora ona mabati ma gĩkĩro, gũra kwa Royal Mabati. Na ihinda rĩrĩ mena mid-year sale kũrĩa ũramũkĩra discount harĩ mabati mothe marĩa ũkũgũra na tirathi cia cuma. Kũmenya maingĩ megiĩ mabati ma gĩkĩro kuma kwa Royal Mabati, ikara o haha mĩtambo-inĩ Inoro FM tũkĩhagaria na tũgĩcũacũa. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ nawe. Wa Kang'ethe, mũthuri mwĩkindereku agĩgũcokia down memory lane. Rekia mũhunjia ngingo wairure we, rekia mũhunjia kara, yogĩrĩrwo neti onawe tuoithanio nduĩke wa ndebe igĩrĩ ũrĩa gĩkaina kĩine. Kabisa. Eno diandare kyo ni warandia madhare na kawa irure wakwa agĩcokio madhare. Tainũkire kĩa mbogo
kore maito wa irimu na ngianjia guthiaga gathore kioro kimia Omana kagerie kwikaya kioya rutha toria ire ayukuru thamu nyamarie namo maitho ma mwiri namo monago mwiri magicera gwakwa na thuti ya kaunda Wairure we rekia muhunjia ngingo Wairure we rekia muhunjia kara kiogirirwo neti ona we tuoithanio twike wa ndebe igiri uria gikaina kiine Nĩ mũini ũrĩkũ mũkwenda twĩkĩre ithaa rĩrĩ rĩngĩ njĩra iyo gatene nyanjia kũharĩria nyĩmbo cia mũini ũrĩa mũkwenda ithaa rĩrĩ rĩngĩ na thuti muthigarie na thuti maitwa kiumirĩrwo nĩ caitani na cioneki akĩnjĩra mũriũ tondũ nguona ta ngũrire mũndũ ndakekaga ta mũtĩ mũriũ ikania Ciaga wa Cookies gaithĩka atondũ kiugo tĩa mũciari-inĩ rĩa thani ndioririe Ngai njũria ndakorire mũbĩa ngĩmwĩra ũrĩa maitũ ararotire kĩroto-inĩ kiugo cio nĩwe Ngai ndĩcagũrĩire mwana Wairure we rekia mũhunjia ngingo Wairure we rekia mũhunjia kara reke ũgĩrĩrwo neti ona we tuoithanio twĩke wa ndebe igĩrĩ ũrĩa gĩkaina kĩine atĩ mũndũ ndakekaga ta mũtĩ mwanake nĩ ũkũrire hikania mũndũ ndakekaga ta mũtĩ Nyonirie ruce karemi wareretwo na mũcere kuma ngiurubani tũkĩarĩrio iki na tũgĩtangathithia redio-inĩ ngathĩti-inĩ kinya terebiceni Oiki wakwa warĩ wa mweri wa mũgwanja nake Wairure etwo rũtha mweri wetano arĩ kwao karati na kĩiguana kameme kĩnuthia nĩ areko iki na ruce karemi Wairure we rekia mũhunjia ngingo Wairure we rekia mũhunjia kara reke ũgĩrĩrwo neti ona we tuoithanio twĩke wa ndebe igĩrĩ ũrĩa gĩkaina kĩine atĩ gateni nĩ gathira nĩ mwanyua na ihenya mũno ndirĩ na kangĩ mũrameria kũmeria Jack wa Ford gateni nĩ gathira kabisa shesheni hakuhe nawe Gogoyo back to back kwena muthi uria warĩrĩirio wa mambura makwa akĩingĩra kanithe na iratũ cia nginyĩra na nguo ya kiriburi ngũrũ kwĩ wendo akorereire mũhunjia agĩtwĩkĩra mbete agĩtwĩraga tũthiĩ tũciare tũiyũrie thĩ ibu ciarĩa ritho mũhunjia ndarĩ na igoti nake
kwa neti yale isengera wairule we rekia muhunjia ngingo wairule we rekia muhunjia kara rekio girirwo neti ona wetuo ithanio tuike wa ndeve igiri uria gikaina kiine imwe kwa imwe kuma Kajore Ward Olkalau Nyandarua County. Mheshimiwa Thua wa Gashino arauga Gogoyo iko topa. Imefurahisha Karau sana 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 sana. Emye komo arelia ake ora mutego kenodia na thutisia kwake kwana twangara atirogera muja ke morutaka ide aruga mere ime ide tesioro Magia sigwa kegero agioka na thigari rororo kana ranja ikoranie na muja na karemiwa ulithio thamaki wa kwiniti wairule we rekia muja ngigo wairule we rekia muja kara rekio giriro neti ona wetuo ithanio tuite wa ndeve igiri uria gikaina kiine gaithe kamuno Samu Wairato we Donholm. Samu Wairato we Donholm gaithe kamuno muno Samu. Omothe kwina mubira etiguo otuko toko wonerako imagezi ya mwaleria nigetha orere kiraoni gake kari maigoya niguru akira thigari ciake macoke ofisi icoka kanitha-inĩ na netigĩrĩ njerũ manyitithanirio na Karemi na Wairure taora mbica ĩyo ya Wairure na nginyĩra na neti ĩkĩrĩtwo kiriburi-inĩ igũrũ na mũgathĩ wahanaga matumbĩ maciũra Wairure we rekia mũhunjia ngingo Wairure we rekia mũhunjia kara rekio gĩrĩrwo neti ona wetuo ithanio ite wa ndeve igĩrĩ ũrĩa gĩkaina kĩine no ungekorwo Kiambu Road hwaine tuone mubira tuone final ya World Cup. Maura Manchester wa Mountain View, asante sana. Panuel Wainaina Karatina University kwero watia gaithia comrades nthake ndetigetie ndagika 20 Morgan wa Fagene newe timekeeper gekuga wa Kariuki gaithia Godfrey muno ekerwa aikarangare akĩhiũhĩrwo akĩnyita mbete na hena part 3 ya rwĩmbo rũrũ Cui wa Gĩthũrai thengio muno Cui wa Gĩthũrai Wairure no tũraitĩka mũndũ ndakekaga ta mũtĩ Kĩrĩma kĩa Menengai oginyagia mũtambũrũko kwa irĩma cia Nyandarua ceceni hakuhĩ nawe Wairure we tiga marigo mene Wairure we tiga matunda mene nyanagĩrĩra thoko andũ othe makagwa na ngara kweri nyenjeri gũtũya ũgirie mwene Gogoyo back to back Tijere tondo ũrĩa ndaikia gũtirĩ ũtarĩ wathe ndĩcirĩtie Jehova nĩ njinga ngũre ciana ndigane na gĩtango njeterere Jehova maya ti matũ kana ũira wa thomi nĩ gũthiũrũrũkio nĩguo matarĩ thingati ndĩrona taito mbĩtwo ndĩ mũrũ wa Adamu ndirĩ mbere na thutha niĩ ndariĩ ta mũbira Wairure tiga marigo mene Wairure we tiga matunda mene nyanagĩrĩra thoko
kwando thema kagwa na ngara kweli nyenjeri gutu ya ugirie mwene Tudha wako gimara kirora karagita ngesemania no mwewe jete butu igathira kinjiro mbitwo ni Ngai ni undu wa kwendo na kinjira na nie ndo mbitwo ni guo nyendane Matiria retwetagwa nyina wa ndimũ nake akĩbatithio kwa gĩtwa nyina wa irimũ ndatemeire Kenyatta athĩire mĩcuba thutha wa kũmenya nĩ ndamwandĩkithia taitĩ Wairure we tiga marigũ mene Wairure we tiga matunda mene nyanagĩrĩra thoko andũ othe makagwa na nga kweli nyenjeri gũtũ ya ũgirie mwene Tigarwa kulegeria ngarwa kunyitia ngeikange wajiureire ndurire mucie oigaga ni Ngai waigire andu maiyure thi akinjiarira ciana itari kinyaruru ate Wamanyathĩrĩire metumi ndigi magũrũ ngĩcemania no ngĩwaciarĩ twarĩ mũrogi wathiũrũrĩte kinya thiage na riba waugaga ũngwĩrĩ igũrũ ĩgaikũrũka nĩ Wairure we tiga marigũ mene Wairure we tiga matunda mene nyanagĩrĩra thoko andũ othe makagwa na ngara kweli nyenjeri gũtũ ya ũgirie mwene ate amũiyũrĩirie ndũrĩrĩ mũciĩ Atigithũkanirio na mũrogi nĩ mbomu ngĩingĩra karati na ngerie mũnyaka wakwa mũriũkũra nĩerirwo ndatũngaga wandũ tũkĩendana na Wairure norĩte Mathare Thutha wa kiumia tuthiĩte nake gĩathĩ na waigĩthira inya kĩrĩa marigũ mene na nyanya na itũngũrũ biriganya ndania ngĩmenya nĩ ateraini nĩ aragania thoko akĩrĩaga indo njĩthĩ na ndanyitĩkaga rĩ na inya ta wa mbogo ahũrwo na marigũ oyaga gĩkaragia ngĩrigwo nĩ wa gwĩka ngĩrorera thinema nĩ Wairure we tiga marigũ mene Wairure we tiga matunda mene nyanagĩrĩra thoko andũ othe makagwa na ngara kweli nyenjeri gũtũ ya ũgirie mwene Gĩathĩ gĩothe kinya borithi gĩũka ngĩnyitwo ngĩhingĩrwo twĩna Wairure wakwa waradia Mathare nĩyo yahonoki atũmĩtwo borithi Wairure ono anyitwo Wairure we tiga marigũ mene Wairure we tiga matunda mene nyanagĩrĩra thoko andũ othe makagwa na ngara kweli nyenjeri gũtũ ya ũgirie mwene Mũciĩ nĩ wotũgĩ no tana Inooro FM tabarĩra ĩno ĩtagwo Ngogoyo na nĩ tondũ wa Wairure kũiyũria ndũrĩrĩ nĩ tondũ wa ndũrĩrĩ kũiyũrio mũciĩ nĩ tondũ wa kũiyũria ndũrĩrĩ mũciĩ Kayo kiongo no karakara mwanake kawa mũringĩire nĩgetha mwendane wendo ũrĩa warĩ naguo kaĩ wathire kũ rĩrĩa wamũringagĩra nĩgetha mwendane nĩ ũndũ wa Wairure kũiyũria ndũrĩrĩ mũciĩ Geko gateni Getha kĩrĩa wahandire tiga kũinainia kĩongo ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra twendaga nĩguo wĩgunega kunĩga gĩtoga kena ta ũrĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga niĩ maĩ njoire ĩno andũ akwa ndehera ima energy drink na mũndehera kahũtĩro Nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra
kegore mutego-ini ndagĩũka gĩgũtegũre cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Mr. Mujuga Noka okay Ketiga komokana waigua teirunĩ rĩaku nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo kayo tamenyaga mũrĩo nĩwĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩũgũthebea Mujuga nderwo ethe karodi nĩho aranyua kaũkĩ harĩa Bruce Springs ha Mr. Huja ĩyo nĩ akwĩenjera na ndĩrĩgorwe mwanake tiga kũnogia thuyo kĩmatwaraga ndundu nĩndendaga kũmũikia nawe ũkĩmũringĩra ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina na Mujuga mena mũini wĩ gatũ nĩ moneka handũ mena mũini wĩ gatũ harĩa Thika Road nĩho Mujuga marĩ nĩwonirio nĩ Mujuga kũringanagĩra ĩgũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũka gĩgũtegũre cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Ndĩritũ Waihũra wĩmenyerere Mujuga wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene ningĩ nake karĩa mbũri akeni na mbũri ciakwa na njoya tũire nyuaga njega ya ũkĩ mũtheri akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona Ũcio nĩwe Mujuga yeah kali ni kali Mutikanyote Mujuga nĩ aragũrire buroti me bure akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona mama we karĩa mbũri Mujuga sidani na he mũndũ ũmwe nĩ ngwatha nũ tũrĩtaga Mujuga he mũndũ tũrĩtaga Mujuga ndĩ mwĩra coded nũ tũrĩtaga Mujuga gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste Nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa yothe ũrathiĩ kũgũra ndawa ya gũkinyia magego ona kana ya gũthambia kanua gaku ũgatigĩrĩra atĩ ĩno nĩ ndawa warora. Wa mbere expiry date, tondũ andũ aingĩ matimenyaga atĩ ona ndawa cia magego nĩ cikoragwo na expiry date. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũkũrora wone atĩrĩrĩ mũthemba wakwa wa ndawa ĩrĩa hũthagĩra rĩ ona kana hihi tarĩngĩ kanua gakwa rĩ nĩ gegũtwarana na ndawa ĩno. Wacoka mĩhũthĩra mweri ũmwe, mĩeri ĩrĩ ona kana ĩtatũ, no ũrore mogarũrũku marĩa maracenjia thĩinĩ wa kanua gaku, tondũ kũrĩ ingĩ cigũkũga cia magego, kũrĩ ingĩ cigũtiga cia gwatũra kanua ona kana ingĩ ikũhe ironda. So tigĩrĩra atĩ ũkĩgũra ndawa tũgũkũra ndawa ona tũgũkinya nĩ tondũ ĩna raithi. Tigĩrĩra atĩ wagũra ndawa ĩkũmenyerera nginya kanua gaku na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Dabur Herbal Clove Toothpaste ĩna eugenol ĩrĩa ĩgiragĩrĩria magego maku kwenjeka na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna mangĩ ma magego. Watua kũgũra ndawa ya magego, gũra Dabur Herbal Clove Toothpaste na nduka-inĩ ĩyo yakuhĩ nawe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there is clove, there is no cavity.
23 ti thikũ igĩrĩ ũkoretwo ũkĩarĩria andũ na matinogio nĩwe. Ũguo nĩguo ceceni ya Inoro FM tũkoretwo tũgĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 23 kũgerera tabarĩra citũ ngũrani. Twage kũhutia ngoro na meciria na njĩra ya gũkũhĩgia, gũgũcanjamũra ona gũkwegeka ũgaikara wĩ mũkenu. Tũkoretwo twĩ mũruna waku wa hakuhĩ na nĩkĩo twĩtaga ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ona rĩrĩa kĩũndũ gitũ kĩna kĩndũ tũgũtambũrũkagĩria guoko nĩguo onawe ũkenanĩre na ithuĩ, na nĩkĩo twĩtaga mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 23 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ũmemerekia witũ, tũracokia ngatho cia mwanya kũrĩ Ngai nĩwe ũtũhotithĩtie gũtũma mwaki ũyũ wa mwanya ũthiĩ na mbere gwakana na ndũhore. Ningĩ ngatho ingĩ ikinyĩre aramati a ceceni ya Inoro FM nĩ ũramati wao wa mwanya, na ningĩ we mũthikĩrĩria witũ ũrĩa wamũkagĩra ũmemerekia witũ ũkawĩiyũkia na gĩtĩo. Ngai wa muoyo akũrathime na arathime Inoro FM hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra Inoro FM at 23. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wakang'ethe Muthuri Mwekindereku agie gũcokia down memory lane kabisa. Gagatũmenya nĩ ngwenda ũtige gũthimagira wendo ona kaiyũri ũnyinagia gĩcande atĩa ta mwana wa ndigwa kana tarĩ wenda ciarĩirwo ũnyamaragie. Nĩnjũĩ kuma ciaro ndũrĩ warikwo itherũ nĩ mwana aketiganie. Mami wanyu nĩ mũthomi nake thoguo taguo na wĩigwo kĩhonoko-inĩ ndũĩ itherũ nĩkĩ. Eni mwendwa no nĩ kwĩra mũhunjia wanyu atũnyitithanie ega gũtũnyitithania ngũnyua marathioni wona twakinya igũrũ akarĩio meia makwa. Nĩnĩkuga mbuĩ maita mĩigua rĩo kĩa mbogo nĩgua ngĩigua ndĩ mathare ndakanorie nĩkĩ ndĩrona ta ũmenaga tondũ ndirĩ babo kariganĩrwo mũnyendi ngirabu nĩ njore. Kwendete na Gikuyu na ningiona ndakoya nzamu mpenzi wanje ciothe nĩ ruga cia wendo na gũtirĩ ũtoi hĩndĩ nakĩo ndigĩtie gũkũiguithia nakĩo. Mwana wa ngongu gĩthĩria nĩ kwendete kĩndũ wakwa tiga kũwerithia korwo amenya mũnyendi arĩa wakinyire no hingũre mũrango wa ngoro nyingĩre. Wambĩrĩria kuga ũndi njiguaga ngoro yakwa yathia gũthũngũtha maitho tũraga na mbaibũ na rũthario ngingo tĩkĩaga kũhingĩra ndũkaheo muoyo. Ningĩ nĩngũtũma wanya gũthiĩ na kĩambati tondũ mawakĩria hau maitũ nwe kũrĩra imĩte thĩ nĩ ũndũ waku waciarĩtwo taniĩ ona mami wanyu angĩigua no arikwo nĩ thani. Ona mami wanyu angĩigua no arikwo nĩ thani. Ona mami wanyu angĩigua ani no kũrĩra.
ne twatiriha ithaa rĩa nyĩmbo cia Sam Kenodia, ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩ nyĩmbo cia Joseph Kariuki wa Kĩarũtara, kũringana na ũrĩa ndona mũthikĩrĩria kĩenda. Ithaa rĩa thaa kenda nginya thaa 10 nĩ Kĩarũtara mwenyewe, mũciĩ wa Tuginotana Inooro FM. Mũndũ gwĩtwo Mogani harĩa banga-inĩ nĩ ũratũrorera mathaa, nayo ndahie kũrĩa Logonot ĩna John Kuria harĩa Travelers Inn, na mũcai wa Kĩmani njĩra ngũgeithia mũno John Kuria, na nĩ akenire nĩ kũmenyana nawe. Nĩ thaa kenda, rũtha rwa gũkerũra twĩna ruo, no reke tũthome ibuku rĩa Isaia 5:11 tũgĩthi gũkerũra. Isaia 5:11. Kaĩ mũrĩ thĩna-inĩ, inyuĩ mwambagĩrĩria kũrĩo nĩ njohi o rũcinĩ. O inyuĩ mũtindaga mũgĩcarania na njohi o nginya ũtukũ. Gaka nĩ kega. Isaia 5:11 ĩrauga atĩrĩrĩ, kaĩ mũrĩ thĩna-inĩ, inyuĩ mwambagĩrĩria kũrĩo nĩ njohi o rũcinĩ, o inyuĩ mũtindaga mũgĩcarania na njohi o nginya ũtukũ, kaĩ mwĩ thĩna-inĩ. Ekeroro ene ruto merati na tunyuire nja, maitũcokera nĩ ũndũ wa aya. Ekeroro ene ruto merati na tunyuire nja, atĩ kaĩ mwĩ thĩna-inĩ, inyuĩ mũtindaga mũgethana na njohi nginya ũtukũ. mayo manene ya miatu negua nĩ thaa kenda. Nderirwo nĩ maitũ kĩnyakĩrĩti na nĩkĩo kĩigaga, nake baba agĩkwĩra atĩa? Na baba kenjera wa mbũri ndoikagio kĩaro tarĩ mwatie na mwaikia nda, nĩkũ atĩ nĩkerurwo neruto mirati na tunyuire nja, hatirĩ ũndũ ũngĩ ũguo nĩguo tũgwĩka. Atĩ kaĩ mũrĩ thĩna-inĩ, inyuĩ mwambagĩrĩria kũrĩo nĩ njohi o rũcinĩ, o inyuĩ mũtindaga mũgĩcarania na njohi o nginya ũtukũ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Mũgĩ nĩ mũtare Inooro FM. Haya weka Inooro mĩaraho. Matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda. Akenya nĩ mathingatĩtwo gũthiĩ na mbere na kũrĩmĩra thayũ ona thengia ya ngũrani ciao cia kĩũteti. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũthikabu wa kanitha wa Anglican Diocese ya Nairobi nĩwe Jonathan Kabirũ, akiuga na thutha wa ithurano cia mwaka ũkĩte Akenya no magathiĩ na mbere na gũikarania oro ta mũtugo. Ihinda-inĩ rĩu nĩorĩtie ateti gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo makĩhunjia ndũmĩrĩri ya kũnyitithania Akenya ĩndĩ ti ya kũmagayũkania. And we also have a country to live in after the election day. And therefore, we want to ask from each one of us in this nation, basically to become instruments of peace. We must learn to live with one another. We must therefore, as a country, ensure that we do not agree and accept to be mobilized from ethnic background. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩyo akĩaria kanitha-inĩ wa ACK St James mwena wa Buruburu gũkũ mũciĩ wa Nairobi, kũrĩa ningĩ atetirithĩtie bata wa honge cia ũtungata wa mũingĩ gũkorwo ikĩigĩrĩrĩka ũruti-inĩ wacio wa wĩra na nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wagĩa mwĩhoko nacio. We are reminded very well that when we don't trust our institutions, the country get into apathy, where we actually feel it is us to defend ourselves. It is us to do things for ourselves rather than the institutions that are actually before us.
Na tũgũikara o gũkũ mũciĩ wa Nairobi kũrĩa onjoria thoko-inĩ ya Wakulima nĩ marutĩte mũkana wa kũgoma kũrĩha igoti magĩtetia kwaga ũtungata wa hinya wa thitima. Marauga hinya wa thitima warengirwo kiumia kĩmwe gĩthiru kumana na thirĩ ũrĩa kambuni ya Kenya Power ĩrarandũra thirikari ya kaunti ya Nairobi, na kumana na wagi wa thitima ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ ciongererekete, ũndũ ũrĩa ũramatwara hathara ya kũiywo indo cia mbeca ciao. Wandĩki witũ Jathan Kamau arĩ na ũhoro makĩria. Nginya customer nĩ yetigĩra kũingĩra thoko ĩno na nduma tondũ matiramenya ũgwati ũrĩa mangĩingĩra makutane naguo. Kwĩrĩkanaga marigiti-inĩ tene mboga itanahoha kũrĩa onjoria marokaga mbere ya riũa kũratha. No kwa ihinda rĩa thikũ kenda hĩtũku, onjoria thĩinĩ wa thoko ĩno makoretwo makiroka thĩinĩ wa thoko ĩno kwĩna nduma thutha wa hinya wa thitima kũrengwo. Peter Njoroge, Bithi Mwangi na Jane Githaiga nĩ atongoria thĩinĩ wa thoko ĩno. City Hall ici nĩ kũrenge thitima no marahũthĩra generator. Ithuĩ tũrahũthĩra mweri wa Ngai kuona irio citũ tũrarehe na agũri aitũ kana twetera nginya riũa rĩrĩa ara nĩgetha tũhote kwendia mĩrigo itũ ya thoko. So tuna thĩna ũmwe wa thitima na thĩna ũkanĩte na KPLC na county kwa kũiguithania macokanĩrie marehanĩre thitima ciao. Tutarĩte hathara nene na indo nyingĩ kũrĩa. Tarĩ itũngũrũ ici nĩ gũthuranio ciakorwo ciathuranio ndagĩka ĩngĩ cibuthĩte tondũ nĩ kĩndũ kĩbatiĩ we selling perishable things. Twendagia kĩndũ gĩũke ũmũthĩ gĩthire no rĩu nĩ ũndũ wa thĩna wa thitima ũyũ wĩkuo indo citũ nĩ irarara. Onjoria thĩinĩ wa thoko nĩ maugĩte nduma ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmagũmĩra marĩ wĩra-inĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩiga wĩra wao na mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Maugĩte thĩna ũyũ wa wagi wa thitima umanĩte na ikinya rĩa thirikari ya kaunti ya Nairobi kũrĩa kũrĩha thirĩ wa ciringi mirioni 200 gwĩ kambuni ya gũtambia thitima ya KPLC. Nĩ mĩario ĩranyitwo mbaru nĩ Joyce Nyambura na Sophia Chege onjoria thĩinĩ wa thoko ĩno. Ona nginya tũgĩũka kĩroko nĩ tũraigua guoya tondũ no tũnyitwo kĩa hinya gũkũ tondũ mama nĩ oingĩ na twĩna andũ mĩthemba mĩingĩ. Igoti nĩ tũrĩhaga o mũthenya na kĩroko no nginya moke na toci makendia mĩrigo yao. Nĩ ũru mũno tondũ ũrĩ tũrarĩa ceci itũ. Mande nĩ ũndũ wa nduma ĩrĩa yarĩ kuo niĩ nĩ ndaheirwo fake 400 ngĩheo 200 ngĩheo 200 mũndũ ũcio agĩthiĩ na ndimũ na agĩthiĩ na mbeca ngĩkĩũria. Makĩria metha itũ ya mohoro maugĩte nĩ thoni kuona thoko ĩno ĩrĩa nĩyo nene gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro na ya gatagatĩ gũkorwo tarĩ na thitima gũkũ makĩruta mũkana wa kwambĩrĩria kũrega kũrĩha igoti kũrĩ thirikari ya kaunti nginya thĩna ũyũ ũtuithanio na macokerio thitima. Maga gũtwĩkĩrĩra thitima noguo maigua marũmĩrĩri gũtirĩ mũndũ ona mũkarĩha ceci. Tũrenda kuga na kayũ kanene atĩ tũtigwĩtĩkĩra gũkirĩrĩria rĩngĩ gũthiĩ na mbere na kũrĩha ceci na kũrĩha ceci na tũtirarĩhĩrwo thitima. Kũgoma tũtiragoma indo ici citũ tũtingĩtĩkĩra gũthũkia na mĩgomo no kĩndũ kĩrĩa tũgwĩka nĩ ceci tũkũrega kũrĩha. Handũ-inĩ Inooro FM kuma Marigiti kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 9 na rĩu nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ tũcemanie ikĩrĩkia kwĩhanda thaa 10 hwaĩ-inĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wakang'ethe mũthuri mwĩkindereku agĩgũcokia down memory lane. Gogoyo back to back. Kai baba ubera ezaitani dakanyone. Yerere ndegeranga etotika na semanie. Dakana enererie kenyito ne motego. Oyo moru akomae idabure tare aja. Kabisa. Ayakinga gwake hae na daige itariria. Karigwa uwezara ekana uwezokori. Nĩgetha makĩnjigwe aya mebugi matũ kĩha gĩakwa mami ritho rĩrĩragia iniũrũ mbarĩ ya mwenda njerũ mbarĩ ya mũgwa harĩ gũtema ngĩmũtema nĩ inyuĩ mũkingo gĩrĩte Ngai baba Gogoyo back to back kabisa. Kemwira mundu akiohe ngui yake narumie makĩũria ngui icio ho ũkamenyekana kĩ ngui ĩrĩa kĩrĩ ũrũme makiuga nyina gĩa rwĩmbo kabisa. Mũkinga nĩ mũgithi
Kenya ndumagwo na mũkui wa cabi nguga no mwene nyaga nĩ makoma na mani mũrimũ tarahono mũrimũ ũyũ tithaga nĩ ũninĩte njamba nyingĩ mbarĩ ya mwenda njerũ mbarĩ ya mũgwa harĩ gũtema ngĩmũtema nĩ inyuĩ mũkingo gĩrĩte. No mathira tondu moigaro teme mena ere tajora aya mendete bia tahitie kĩanda mũhu aya matarĩ haĩ moigaga nyita tũthĩnje atĩ wonaga ciene ũkaruta ndũngũmĩ ũkĩhĩta ndũkana mũthako tiga igũrũ mũtemi ũyũ wa gatũ ngugati wa themithũ mwatũ awanĩko nguga onagwo nĩ andũ aingĩ mbarĩ ya mwenda njerũ mbarĩ ya mũgwa harĩ gũtema ngĩmũtema nĩ inyuĩ mũkingo gĩrĩte. Inoro Mũgeni Mũtare. Matirane makoya ndũrĩ maka marũrũ gwĩcuma ithegethaga iria ingĩ na igatũrĩka kareraria ngũkiuga gakĩorotwo na mũro ngarangĩkĩrĩa rũtũĩ tondũ nĩguo Ngai arenda. Kaba mũndũ akĩrũmie karĩa gake ka ngoro mũgathe wakĩona nĩteaga wa mwene thoko no ĩrĩ kũinama njugua ituĩkĩte ndũra nĩ mũtego wa ngoma mwendi muoyo nĩ awĩhũge mbarĩ ya mwenda njerũ mbarĩ ya mũgwa harĩ gũtema ngĩmũtema nĩ inyuĩ mũkingo gĩrĩte. Wakang'ethe Mũthuri Mwĩkindĩrĩku agĩgũcokia down memory lane. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua ceceni hakuhĩ na Gogoyo back to back. Nandatora yororoketwo nĩ ũkĩa na mũrũro ta njũkĩ kĩhũngairwo ĩgĩcaria wĩra ndĩ mũthomu gĩthomo gĩtandeithagia nĩciathurire ndongoria na ciringi thikũ ici nĩyoyaragia nĩ rwarundire njĩragwo njoke mũhuko ndute gĩtuĩku Ngai igĩra thande waku Ngai noe mwĩhoko wakwa ayaya kabisa. Gĩthiĩ handũ keraga mũkĩra-inĩ ndikaĩgĩce itonga kũrĩa naĩ matikwenda kwa mũndũ ici ngaita ndĩagaite gũcienda na ndĩ mathĩna arĩa magĩire mũnyaka magĩkĩona mawĩra makĩnyona ngĩingĩra kwao wabici meunaga makagera wathutha ndika makombe Ngai igĩra thande waku Ngai
Ngai noe mwihoko wakwa. Ate kali ni kali. Tabu Noito koto makere maito mwana wa kere moyo. Nondera ora keyo esia dirakara. Edo kyoru na morimo edo ira na mwihoko. Taiga ochi mojorere de taku mojoru etore. Nadeita otiga mami vito yona madena na faga ikeitera ekweruta moyo. Kaie igera dade wakuwa ikaie noe mwihoko wakwa. Nĩndageithĩka mũno Mr. Mũriũki wa Nyaga. Thengio mũno Mũriũki Nyaga kuma kũrĩa US. Nĩngwĩra Kĩnyambi ndũmĩrĩri wa ndũmĩra nĩngũmũikĩria. Ane na ati haroka wega. Thengio mũno mũgo wa Gĩkambura. Mwarĩ wa mũthamaki. Ngai igera nade waku Ngai noe mwihoko wakwa. Ngai igera nade waku Ngai noe mwihoko wakwa. Mũndũ ũgwĩtwo PMM marajĩra wishi airĩtu ake ciana ciake igĩrĩ cia airĩtu happy birthday mahatha Natalie Wanjiru na Natasha Wangoi magĩkinya mĩaka 13 ũmũthĩ. Happy birthday kuma kwĩ Dadi. Ũgwĩtwo PMM marĩ kũrĩa US. Natalie Wanjiru na Natasha Wangoi nĩ mahatha happy birthday. Mũkũre mwendetwo nĩ Ngai na mwenda rũrĩrĩ mwenda nyũmba yanyu. Wawa no tũreka atĩa Dr. Kamau Alanet habari Olkalau. Gogoyo diehards matogoretio nĩ Muheshi Bernard Mwaura kuma mugaithĩke mũno Bernard Mwaura mwe hamwe na Dr. Jenga Vasichea Murathi na Bruti mwe harĩa Kaberwa Shopping Center. Mafans all the Gogoyo all the way kuma Gathe Kayuyu Merera Matithi tukomandithĩria Gogoyo ũrĩtwo nĩ thayũ na wendo mũingĩ na mũrauga atĩa kũu mwena ũcio wa Mbiri. Thengio mũno Bernard Mwaura ngeithanĩria Mbiri guothe. Ngeithi cioka ndirerwo ngeithia dear wife Oluze Gichuki na Mrs. Monica Wangoi wa Irogo Silent Gogoyo ladies. Ngeithi cio cia geithanio nĩ mũndũ gwĩtwo Gichuki Kang'ara kutoka huko Nyeri County. Oluze Gichuki na Mrs. Monica Wangoi Irogo mugeithĩke mũno Silent Gogoyo ladies. Gichuki wa Kang'ara jao nĩ arĩhirwo nĩ ithaa rĩake arũtara. Irare wa Mugo habari ya Molo. Wale wa maito tiga gwĩtigĩra wa monai hau tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma twathutũkania ya kũrĩa na ikũmbĩ noguo ngĩana mũigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnyota tũirio nĩ Gogoyo ya igwa ĩreragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana igenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo matũigĩte na ndogo tariko rĩa ngũnjigũ akarani kabisa. Maitũ wa irimo thire no tuko tamunĩko mwengũ na rigito cia rigicanĩire ũthoni akĩrwo thiĩ na mbura yure mũrinde makinya harĩa mũkayũ kabinĩ mũhũnu mũtu gĩathĩ anjega maitũ athire taikio na kĩano tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ tũgĩtigwo gũtirĩ ũngĩarutire ongĩriko baba ndatũrũmbũyagia tũraga kwa ngatha.
ndona kumbe ni mwendete rwimbo rũrũ ũguo kabisa. Iria ciandĩkĩtwo haha nĩ nyingĩ. Thengio Kawaya ũkabi nĩ mũhũnu mũtu. Koronunga garore Kenya-inĩ baba kundete igĩrĩ agambaga tanduthi mahĩtanirie na mũthuri ũmwe warĩ wa itũũra mũthuri ũcio arĩ ngati thakame ĩrĩa njũru inegene na mbĩtĩka kwarĩ gĩcanjama baba kĩgũtha mũthuri igũtha rĩa kĩũrago cira wa cirwo baba kĩohwo njera mĩaka 6 tũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ. Watigirwo gĩcagi kĩa ndũrĩka cia mũng'etho kũrĩa ũgĩ wa rũme wakĩgĩrĩire igeca. Kampeni ya ũru wa baba yekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kari makĩhakana njera baba witũ ahũrwo atwarirwo thibitarĩ atekwĩigua gĩkimango-inĩ riboti ĩgĩũka baba ndarĩ ho ona ndarekirwo arĩkie kĩoho kĩrĩ oi maĩ atĩ kampeni yekirwo nĩ athuri a kanitha tondũ baba nĩ aheagwo kĩndũ nĩ akerũraga. Athuri a kanitha magĩka kampeni nene mũno baba wao ohwo. Na nĩ ũru mũndũ gũthamania na nyama na njohi ti mũtugo mwega ũcio. Mũndũ arĩ gũkuithĩire no Ngai ũrĩ bata nake nĩ ndamenyire atĩ nyũmba itirĩ managĩra rĩrĩa baba akuire kwagĩire njege cia munĩko ingĩ nĩ mburũka njũru njũkĩmwaria njarie ũtonga wothe wa baba wa mbũri na ng'ombe mĩgũnda na mburoti ciendirio kĩmungunyo tũkĩrwo tũthiĩ biũ kũu tũtirĩ na wako tũkĩrwo tumĩre bara tũgethe maitũ. Njege cia munĩko rĩu acio nao nĩ ametwo njege cia munĩko. Arĩa thũikagio tigwe gũaga nĩ twathire okarĩma tũkagwa tũgĩethaga maitũ tondũ kuma tũtiga ndaigana narĩ kwĩhũgũra marakara manene merirwo nĩ mũtino. Ngai nĩ arũmbũyagia wothe ũrĩa mũkayagĩra ona tũtonete maitũ tũkĩona wĩra gũtiga mwao wakoraga igima nĩ twagĩire indo maitũ ũrĩa harĩa ũrĩ ũmenye no tũragwetha. Atĩ icio nĩ njege cia munĩko. Jobu Igariora, habari ya Members Club Karatina. Jora iguoko Members Club Karatina. Hi. No turaiteka. Asante sana Tundi kutoka Magongo Mombasa. Asante sana donogo letu leku. Nawe kule Magongo Mombasa nasikiza Inoro akiwa Magongo Mombasa. Rubaro rya rurashoka ni ruedetwa muno ni timekeeper wito Morgan wa Fagaine. Najua nyimbo zako Morgan zenye unapenda. Etiru waruru. Ariothe metago ane. Oi mai. Gekiano kiri ongoro. Ngire mwangiraga ngakeruru mukone aronda uriro nyaciaria kugani. Toketationa ngigero bunene ingĩũrwo ta mũici kana ta mũrogi we ndorĩ thĩna irĩaga na mbugi ona kũrĩ ũgwati no twendanire irĩaga na mbugi ona kũrĩ ũgwati no twendanire kabisa. niĩ ndarutirwo kĩaga-inĩ kĩa ngũkũ ona weani tokaga ngeitha nĩna mbuya igirwo wokire ona ihenya wagĩkora nĩni ũgĩkĩhĩmbĩria mwendokĩrĩra ũkĩmera na iyo matigakũragĩrĩre kendo waku ũkĩmera na iyo matigakũragĩrĩre kendo waku enendo marĩ ngoro
yathura ndatheri wakarede Negithende ndigana ndojeterera iwa makio ndigutu nyongekiona ruhia na ni withina ni ukiri maruko kuri urenda ndege na kuri uraririo ni irio cianda utiri utendaga no ninge kiria kio mathino munyaka utiri utendaga no ninge kiria kio mathino munyaka geitheka muno tanga wa gas nderone waigirira gachemusha thank you Inspector Bao Anada kwambori diune kaga thondu yune kago eria jega ya igongona kwigwatene ani we agera bata kwigwatene ani kondigera ciana ngathie na rume ndamenya kuri oragia ngiona wake mukia marime ndamenya kuri oragia ngiona wake mukia marime athie kona arume hihi ani wahenio ni arume magutwarako na maitho mao ti mairanga taruire kenga mwenda itare mai wendo ituani tagorire goro ane maneru otaro yo hare gutu ndamenya ruracio nienda setie kwanyu na ngaguraria kabisa nimenyete kuna kekoyo murithi ndagerimaga nimenyete kuna kekoyo murithi ndagerimaga Ngai Sikaunjekete nisikenyonetie ati ndwanyendaga ni nienda kwirigiririe aida leithiru ria goturia maru ngitureria mundu uri na thakame tere ndirayo bye ani koja mbori na rua thie na wega bye ani koja mbori na rua thie na wega ani kabisa Bae-baeani, koja mburi na rua thie na wega Bae-baeani, koja mburi na rua thie na wega Thie na wega Nekwetha ke Ana koroni kenyu Nima maisha maya ni maritu na no nginya wigananie mathabu ma mbeca ciaku no tigirire ati mathabu mau ni maingirana ningi no nginya utwarithie muturire na mbere ona thengi ya mathina maingi amuto biacara urahura no ni muturire waku urathondeka ikinya gwa ikinya rita riri urabatara murata wa ma niguo faulu muturire-ini waku gutumana kwamukira mbeca utari na stress guprocessero mbeca ciaku na ihenya no save mbeca ciaku handu hagitire Faulu Bank tufaulu leo SMS kiugo faulu kuri 22506 miaka 23 ti thikũ igĩrĩ ũkoretwo ũkĩarĩria andũ na matinogio nĩwe ũguo nĩguo ceceni ya Inoro FM tũkoretwo tũgĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 23 kũgerera tabarĩra citũ ngũrani tũgĩkũhutia ngoro na meciria na njĩra ya gũkũhĩgia gũgũcanjamũra ona gũkwegeka ũgaikara wĩ mũkenu tũkoretwo twĩ mũruna waku wa hakuhĩ na nĩkĩo twĩtaga ceceni hakuhĩ nawe ona rĩrĩa kĩndũ gitũ kĩna kĩndũ tũgũtambarũkagĩria guoko nĩguo onawe ũkenanĩre na ithuĩ na nĩkĩo twĩtaga mũciĩ wa Tuginotana tũgĩkũngũĩra mĩaka 23 kuma rĩrĩa twambĩrĩirio memerekia witũ tũracokia ngatho cia mwanya kũrĩ Ngai nĩwe ũtũhotithĩtie gũtũma mwaki ũyũ wa mwanya ũthiĩ na mbere gwakana na ndũhore
ningĩ ngatho ingĩ ikinyĩre aramati a ceceni ya Inoro FM nĩ ũramati wao wa mwanya, na ningĩ we mũthikĩrĩria witũ ũrĩa wamũkagĩra ũmemerekia witũ ũkawĩiyũkia na gĩtĩo. Ngai wa muoyo akũrathime na arathime Inoro FM. Hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra Inoro FM at 23. Inoro ceceni hakuhĩ nawe na tita gũkũ kumagwo nĩ ũndũ wa public demand. Kayora yoa kiongo no karakara mwanake na wamuringeire nigetha mwendane wendora wale na gwakaye wathire ku rĩrĩa wamuringagira nigetha mwendane. Muriuki wa Nyaga Amerika nĩ kũrĩ munjuga. Ketha kĩrĩa wahandire tiga kũinainia kĩongo, ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Twendaga nĩguo wĩgunega kumĩga gĩtoga, kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga. Yeah. Kali ni kali. Nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagira, rĩu ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre. Cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara, wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Munjuga we harĩa Duberi mena cege wake arie Duberi. Ketiga kũmũkana waigua atĩ iume rĩaku nĩwanyitwo nĩ mũtego, tiga kũinainia kĩongo. Kaĩ ũtamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo, ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea. Sera wa Karima Kiambu ndukanderia munjuga. Nĩ akwĩenjera na ndĩrĩgorwe mwanake, tiga kũnogia thuyo ĩmatwaraga ndundu. Nĩndendaga kũmũhikia nawe ũkĩmũringĩra, ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina. No kaũkĩ Nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra, rĩu ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre. Cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara, wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Yeah. Asante sana Dr. Kairo. Gĩkeno kĩrĩ o ngoro Dr. Kairo. Wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene, ningĩ nake karĩa mbũri akeni na mbũri ciakwa. Na njoi atũire nyuaga njega ya ũkĩmũtheri, akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona. Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona. Ate karwĩmbo mũkũrinũ wonwo kũ mwĩna munjuga. Yeah. Shomora Karo ka M-Pesa we Sheriff na munjuga.
urio kemenyaga teona mwenjani niakĩenjago nĩũkarwara njũĩ kũu arĩ na kũue igakona thawe igaimie nĩwandigithirie kairĩtu ndaraceirie na ngaguraria ũkenjera nĩkamwethaga ĩna ndĩarogi nĩkĩo ndatũraita rĩmũka ĩkũngũ maitũ tũrũmane na tũkundane ĩkĩarũtara wenda nĩũkĩrĩte gũtonga gĩkeno kĩrĩ o ngoro wenda nĩũkĩrĩte gũtongama andũ akarauga ithĩkai kabisa. imera nĩigĩrĩ gĩkũyũ kũrĩke mwere na kĩanjaĩ nyoni no igĩrĩ thaithathaiya Ngai baba nyoni ĩrĩa njege tũrokere kabisa. tiga gwĩtĩra nĩ kũbĩra kũhoria na kuonohonirio ndũĩra ndikana ceceni ũria njĩra ũracaria ngũrie rĩa ngoro kũngũ maitũ tũrũmane na tũkundane ĩkĩarũtara wenda ndiũkĩrĩte gũtonga Nguyo nĩ tate. ona mbũrũ wake mani agĩtengera no guo aroiga geithĩka mũno mwĩ hau Chihuahua joint no tũraitĩka twarũire ya mau kinya ithamerio twarĩ onawe mũito arari tũngĩakuire tũrĩ onawe ũkona ũrundĩ thabarĩ mũthuri ũgwĩtwo warĩ riri aiguaga kwaria getĩka mbara nĩ athũkirie andũ aingĩ Ngai hinya rĩmaga na rũhiũ rũtu kũngũ maitũ tũrũmane na tũkundane ĩkĩarũtara wenda ndiũkĩrĩte gũtonga Inoro Mũgeni Mũtare. twarũire ya mau kinya ithamerio twarĩ onawe mũito arari tũngĩakuire tũrĩ onawe ũkona ũrundĩ thabarĩ Ceceni hakuhĩ nawe kabisa. Nguyo nĩ tate. ihinda nĩrĩkinyu rĩakaendemerũka twĩhinge kũrĩa na kũnyua ĩtũrie Ngai kĩũria ũyũ mwaka wa hithi tũrĩ mũrĩranĩro mũthenya tũigio nĩ Ngai ĩno yũrĩ bata nake kuga ndigacokera ihĩtia ngahĩtirie nyongi nĩkĩgimaraga ĩkarũmũkia rũnyondo Ngai twagũkaĩro tũrĩithie no tũinũkie ũiguithanio na ũrũmwe ituĩke ũtheri Kenya kabisa. inyuĩ mũrarũkũya na inyuĩ mũramũkĩria mũmenye thũitũ nene nĩ ũrimũ na mathĩna tũnina ungumania tũronge Kenya icũrĩ mũrĩmi nĩamenyererwo nĩ thahabu arĩ Kenya arĩa twacagũrire magatahe mainũkie mamenye ciana cia ndigwa igakwĩra mĩgongo tũtũire na kĩrĩro na ruo rũrĩ ngoro twana tũmahititega igathiĩ kwahĩra nda nĩguo weno ekugwo nĩ arũme ĩtekwo nĩ athamaki kaihwanaga icũkũrũ Kenya wĩyathi njata itũ ndindĩkwa rĩ magũrũ nayo njigwe rĩ gũtũ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ tũhingĩrĩrie iriũko kabisa. tũgĩe wendo wa ngoro tito ũrĩa wa Judasi
komuna kaigo anyina iwenda ni urumenyambo ucio wanyuire muma moru anyamukano kugatwarwa gatahikio ikenya turenda thayo Rwimbo kwagira agaitha ka Mr. Jagona rwitagwo Kenya turenda thayo niki ithaa ria kia rutara riri nyumba itoge koyo komwera na iyo mwaga gukaira ngai mutiga kuyarengi kamira yahoire hando yenge oa mutwe yaikira nyumba kiyura mwene hoya gioraro Joye no diekerora nikeroro ninyene kai niwe muthabibu na ithuĩ tũrĩ honge Kariuki moya bara nĩ ũrĩa ũrĩ mwĩrĩto kwaria tigũgĩtua cira Ngai eketwega gwake kabisa. Nataka kutambua hawa wazee Dan Wadu, Mudogo Twa Kerisho, Kafoiwa Kamau, Tama Fama Kihono, Fedo na Karaja Skani, Odomo na Karisheni. Mwaga idhi unyodha ni Senator Jimmy Kirohi. Tugekiano Kiri Ongoro. Yeah. Asante sana Lilian Basha kutoka Zimmerman. Aria twacagũrire nĩ mwaigua. Gogoyo back to back. Ikare Kenya toku adi kwenda kigacwa igondo ciothe nĩ citũ no kĩndũ kĩrĩa kĩũru no kũira nguraro ĩhĩtweta na kĩra ĩhĩta coka irima nĩguona njerwa citũ cikona gũkora ĩrĩ nĩ ihoya itua niĩ ndatua ingĩhota ngucanio njetho na njĩra inyanya kana njage thiritũ aneta njagatha ici nĩ iria cia nyama o iria itakĩaragio ĩno ĩhana ng'aragu ĩrĩa ĩhageti muoĩ kĩreke tũkundane twatũraga manyani kĩreke tũrũmane tuohetwo tũrĩ o nawe wakine kabisa wakine kahio ũtanyuĩra ndũngĩmenyererita tondũ na mũrũmĩrwo ndamenyaga igĩthira cogoria kahitĩi kangoro kũyoro ũyũ tiogo wakinĩ maingĩ nĩyoneire no ndĩgĩthĩire muoni torĩa mĩanagĩrĩra ũrũ nĩ ruo rũtaiguanagĩrwo gũkira ngearĩria na tingoma ndĩ nacio kĩroria kana mbere no narũmũke nganangũ nĩtũrie Ngai kĩũria tũrathĩnĩka nĩkĩ nĩtwĩrute ta Musa gũkombo-inĩ Misiri kĩreke tũkundane twatũraga manyani kĩreke tũrũmane tuohetwo tũrĩ o nawe wakine Ate kana mbĩa ĩno nĩ kũrũmũkia nganangũ Shiro wa Jiana nĩ kũrũmũkia nganangũ Kwaro no njũria
macio no tũnyitane ciande na ndũkarore ndini ĩrangi na mĩrĩga nĩtwahotire nderi magogo matirema o maitiga thĩnjĩrwo mũthĩnjĩri gĩkĩro mwatũ twendane tũranage gũtha nĩwe ikuhĩ Wanyoikia Wanango niwe ikuhĩ niĩ ndikwĩhĩta gwĩtwanĩre nyoni no ndingĩtega uto na ciana ciakwa itege kaba njokio manyani kana ngwendi kanone wanetĩtie mũgate ngĩmũnengera ihiga na ndamenya mũthũngũ mamũingatire agĩthiĩ kĩreke tũkundane twatũraga manyani kĩreke tũrũmane tuohetwo tũrĩa nawe wakinĩ Sam Jogona gũtha niwe ikuhĩ Mogani wa Bangainĩ niwe ikuhĩ mĩgũthe Kamau Gerard kuma Moro gũtha niwe ikuhĩ no ũcio ũngĩ wĩ ikuhĩ amĩgũthe Mr. Gabriel Ithũmbĩ kuma Ndarago gũtha niwe ikuhĩ Samuel Maina Mataiga Utaring Road gũtha niwe ikuhĩ no ũcio ũngĩ ũkũmĩgũtha no wĩ ikuhĩ nayo twetire tũgĩcũnaga tĩri tũkiuga tũtikendia tĩri ũyũ witũ mbeca na muma nĩtwanyuire tũtikendia kĩhoto wakinĩ kabisa twetire tũgĩcũnaga tĩri tũkiuga tũtikendia tĩri ũyũ witũ mbeca na muma nĩtwanyuire tũtikendia kĩhoto wakinĩ Geitheka muno muno mheshimiwa Njoru kuma Korea Muchatha Geitheka muno kaba Njoru witũ gũtha niwe ikuhĩ Nyoka biwa nyama kema Mĩringa niwe hakuhĩ nayo Newaigua mũcero nĩwaigua karaoke Njoroge na wainaina nĩtũmagaithia mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda thutha wa ndagĩka 14 Sam Njuguna nĩagũka na mohoro maya Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua no arathiĩ na mbere na kũraha ũhotani wa gĩthurano kĩnini mwena wa Olkalau Nyandarua Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen kũhũrĩra ndebe ũruti wĩra wa President William Ruto na atongoria a ndini gũthingata mũingĩ ũrĩmĩre thayũ na twĩtheme ũteti wa ngayũkano cia kĩndũrĩrĩ macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda Toyota ikoretwo igĩtwarana nawe rũgendo-inĩ oro ruothe ũgĩthiĩ wĩra-inĩ biacara-inĩ mũgũnda ona ng'endo ciaku rĩrĩa wĩna famĩlĩ rĩu nĩ ihinda rĩa kũhe Toyota yaku ũtungata ũrĩa wagĩrĩire mweri ũyũ wa July cerera rũhonge rwa ũtungata rwa Sifao Mobility mwena wa Eldoret Mombasa Nyeri kana Nanyuki ũthũrimĩrwo ngari yaku mũthemba wa Toyota oro yothe na ndũrarĩhio ona angĩkorwo ndwamĩgũrĩte gwa Sifao Mobility makĩria moguo nĩ ũraheo discount ya gĩcunjĩ kĩa 20% nĩ ũndũ wa spare parts na service oho kwĩna kĩheo o customer wa 10 oro mũthenya nĩ arehotanĩra in-service atekũrĩhĩra ya nginya ciringi 24,900 hũra thimũ 0719029000 kana WhatsApp 0748577347 Sifao Mobility huduma halisi kwa kila Toyota kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua ceceni hakuhĩ nawe wa Kang'ethe mũthuri mwĩkindereku agĩgũcokia down memory lane
Uragia tulicio ino ile tugo maito geciro kemenyi nya kemenye kerigo neto yathire kuria njogo maici waturia njege kyo karo anako matimo icoagia na ngoici we nacio no itwiketu Oragiria nyenjo na nduliro enji na ndulengori korone we uragia mbura tukahanda gwito dengira wekiona ukeinge uimbageria diakana megwe nyamere na yende utari magego tigana nayo baro itindwere muharateine mbolisho na shumbe uragiria igicone na ndungicona we tiga kiono Warohiti nikioreka muharateine Wadorire mugi ukiuga twarwo manyani akoragwo wenda muka wakwa ukoiga theco cindano ya heo we wa mata moru ungirurumira no kuunithia ona kaba mwethaga uuaga muthi na rucieko ira Heterero wendaga ukinoke na mwatu ndukimenya kubira no menye kuhoria njuria ngwirire gikoya-ini mukami atigagiro ngerutage nyenje ino ng'eni nirikwi kuinya maindi na itinyagia aru itindwere muharateine mburicio na cumbi uragiria igicune na ndungicuna we tiga kiunu Oraigire bunda antino itwarane na barathi ukiuga niwe ngia na niwe bureki ngariere bara nikiarere ngorema ni magana nganya tande thogore egekairwo mutito ndukanjegeke thituragia thithi Oria nie ngokwira kuhonoka nyongo tio ndigana na kira gwekea iti kinino kagio ino aroiti Kedona ithio twambire gikuyu na no ithio tugatirira Ngendome muthuri ndiagaga mutegi thimethimure Baro itindwere muharateine mburicio na cumbi uragiria igicune na ndungicuna we tiga kiunu Kabisa Ciana citoiraga githomo ni gwikio ni moikaikanio kae ikerenyaga twathairie kihongo na githeru oi nyumba itu ni mwaguthire toimete irima ukweno ndirathi no tuneire Ngai atuike mutegi atia Mwaki mwena irongo muikie ciumbiriko gikugamba mbwe ino iri gicinga igucina guothe yaga kuhitwo ngari no kirenja ni ikirio rigite kihunduke na yarema mothe twire mwene nyaga iurie kigutha baru itindwere muharateine mburicio na cumbi uragiria igicune na ndungicuna we tiga kiunu ati yarema mothe tukwira mwene nyaga eke atia Ide kamuno akiri Kenya juithe uri Ororete kina ngofu mageithia muno Aleze shiwa henya rauga he na gikuyu gicama Nirothio miro wega muno kuma kuria Malaysia nani hawa kwa Malaysia Twena Ezra Jogu aciari akwa nio Mr. and Mrs. wa Gashaja menya mang'ara mageitheke muno Sis Perpetual na bro Gashaja Tine mburicio na cumbi uragiria igicune na ndungicuna we tiga kiunu Iwaru itindwere muharateine mburicio na cumbi uragiria igicune na ndungicuna we tiga kiunu No tuthiete wega rwimbo ruria ruracoka rwitagwo reke turi muo na rutire na ndire na nongorerio no rwimbo ruria ruracoka rwitagwo reke turi muo na rwimbo ruru rutikorire thi ithuothe nitukira ngikone guikarite thi reke turi muo ai ndureke turi muo matware muo turi mitu reke turi muo Athuri mundu akiobana ni uge muno iguo nyingi cionthekete na no ubani Mwari uyu riria tukwaria therera ngoro
no nyende gutura thi no inde na magego no nyende gutura thi no inde na magego reka turi muo leo na irero kongo tuthiete roiro kiambo thevi twakuyete tukone muka kathano matiganite ta mĩaka ĩtatũ makĩoyana na mũjeci reke tũrĩmwo makĩoyana na mũjeci reke tũrĩmwo ĩ nĩ Amerika kũrĩmwo mũtindirikanie nĩ Amerika kũrĩmwo mama ya chuma ya zamani Mori wanja kimangepa gĩthiĩ college akĩiywo skuru fees harĩa tirumu ngĩmũkora kĩgirĩka ngĩkĩmũmenya raia kiuga nĩ ndamũmbai reke tũrĩmwo raia kiuga nĩ ndamũmbai reke tũrĩmwo atĩ mararĩ na cigana gwĩtwo nĩ nyina wa Mwangi na nĩ athani aitũ akĩnjĩta ndĩmũteithie kũmũthamithia muthuri akirwa gwake kwina githaria okire arorete taithi reke tũrĩmwo okire arorete taithi reke tũrĩmwo ũru wanyu nĩ gũkira mũtinjĩre nĩ Amerika kũrĩmwo gĩkeno kĩrĩ o ngoro Ngai amokawe na ino kuvitino keratie gũkua baibo mariganĩrwo makoiga hitie no thomie kwenda kũrĩmwo makoiga hitie no thomie kwenda kũrĩmwo nĩ rĩmwo biũ wa karĩndĩ nĩ Amerika kũrĩmwo ũkĩgethwo nĩ mũhiki ndũkahanyũke niĩ ndaneterwo magambo ĩkoithio ndoi njĩtĩirwo gũtĩ nĩ njoki rwa icerota kĩigua moiga mũndũ nĩ ũyũ reke tũrĩmwo kĩigua moiga mũndũ nĩ ũyũ reke tũrĩmwo atĩ maugire mũndũ ti ũngĩ nĩ ũyũ atĩ marokire makĩinaga rũrũ reke tũrĩmwo gũtirĩ ngui ĩrĩ ũrũme ĩyĩte nyama gũtirĩ ngũkwe kũgaga ĩthiĩte ũgeni rĩrĩa kũhũrĩra thimũ therera ngoro kĩũrĩtire mamwĩrĩ nĩ kũgũthagũthwo kĩũrĩtire mamwĩrĩ nĩ kũgũthagũthwo ndĩrakinyĩrĩirwo kuona nguage kahiũ nĩguo maruta mũrera ĩkagĩa na rũme ndingĩtũria heho mwĩrĩ na ndingĩiyaga ona itahonetie ndũndio ndĩ mũndũrũme ona itahonetie ndũndio ndĩ mũndũrũme atĩ gũtirĩ ngui ĩhonagĩria ironda kwene ũguo ngui yaringwo ĩkahoneria kwao reke tũrĩmwo atĩ mũrĩithi wa Gĩkonyo nĩ Amerika kũrĩmwo icio nĩ igenyo cia waing'a njigagĩrĩrwo igĩtiga kĩondo nyũmba ĩkoe nyamĩkwa ona ithaga rĩene rĩega ndũkehirĩrie thiũhumbe mũkaguo wega nĩ ũkũiganĩra thiũhumbe mũkaguo wega nĩ ũkũiganĩra atĩ kũrathire atĩa icio nĩ igenyo cia waing'a njigagĩrĩrwo igĩtiga kĩondo nyũmba ĩkoe nyamĩkwa ona ithaga rĩene rĩega ndũkerirĩrie thiũhumbe mũkaguo wega nĩ ũkũiganĩra thiũhumbe mũkaguo wega nĩ ũkũiganĩra we andũ nĩ marĩ mwacio we andũ nĩ marĩ muo gĩkeno kĩrĩ o ngoro niĩ ndirugĩte nĩa no reke marĩ muo First Mayor Farezi Chege, habari ya Naivasha ndugu yangu, bado tuko kwa ile chama yetu ate matine kate wawa no
moto raiteka ate kore amucatha muroiga atia andu amucatha muroiga atia nikurekia turarikia ithaa ria nyimbo cia Kiarutara. Ithaa riri ringi ni Kamaru kuingira. Joseph Kamaru Macharia wa Wajiro ni uraingira ithaa ria thaa 10 nginya thaa 11. Ithaa ria thaa 11 nginya thinashara ni Queen Jane o mwini na ithaa ria ke Ngogoyo-ine. Ogo niguo gavana wa Ngogoyo onire kwagireira. Rwimbo rũu nĩ rwega, nĩ rwa Kiarutara rwĩtagwo reke tũrĩmuo. Andũ nĩ marĩmuo. Nĩ thaa 10. Good evening. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua gũthiĩ na mbere na kũraha ũhotani wa gĩthurano kĩnini mwena wa Karaũ Nyandarua. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen kũhũrĩra ndebe ũruti wĩra wa President William Ruto na atongoria a kĩndini gũthingata mũingĩ kũrĩmĩra thayũ na gwĩthema ũteti wa ngayũkano cia kĩndũrĩrĩ. Baadaye akatusaliti, akatudanganya, akatugeuka, akaanza kutuhangaisha. So for the mountain people, about 8 million votes, it will be a contest between William Ruto and the dignity of the community. If you choose President William Ruto, you choose the unity of the nation, you choose progress, you choose brotherhood, you choose unity. And we also have a country to live in after the election day. And therefore, we want to ask from each one of us in this nation, basically to become instruments of peace. We must learn to live with one another. Munini vile sasapotaga Argentina, ndo wa mundu uria wetagwo Maradona. Ni ari maarufu muno. Na uria ri evolution ni thiete ri thini ona ni tie nayo ni tingo. Amukira ngeithi ciakwa hwainĩ ũyũ mũthikĩrĩria wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria, na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua no athiĩte na mbere na kũraha ũhotani wa kĩama kĩa DCP gĩthurano-inĩ kĩnini mwena wa Karaũ Nyandarua. Augĩte ũhotani ũrĩa ũronekanire thĩinĩ wa kana ũhotani ũrĩa ũraumanire na gĩthurano kĩu nĩ kĩonereria kĩa itua rĩrĩa aikari gĩtarũ-inĩ gĩa Kĩrĩma-inĩ magakorwo makĩonania ithurano-inĩ cia mwaka ũkĩte. Ayanire ndũmĩrĩri ĩyo arĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, akiuga mũingĩ wa kana akiuga no egũthiĩ na mbere na kuha gĩtarũ kĩu gũthiĩ na mbere na gũkorwo kĩrĩ na ũrũmwe makĩria nĩ ũndũ wa mwerekera wa ithurano ciũkĩte. Ya Muchina na Kamau sio mashindano ya UDA na DCP, ni mashindano ya William Ruto na community ya Mlima Kenya. That is a contest. Na kwa sababu wapiga kura ni watu ya community, hao ndio watashinda. Kwa hivyo hakuna haja mimi kwenda huko kwa sababu mashindano ni ya William Ruto and the community. William Ruto hana kura pale, community ndio iko na kura. So there is no way the community can lose this election. So mimi namwambia kijana naitwa Medho, wewe sukuma. Pata nafasi unipigie simu. Medho alisukuma hapo sukuma. Na maneno ikakuwa namna hiyo. 2027 will happen the same. For this mountain is about the dignity of our people. We want to reclaim our dignity as a community. William Ruto tulimchagua kwa mapenzi. Hakuna pesa alitupatia. Baadaye akatusaliti, akatudanganya, akatugeuka, akaanza kutuhangaisha. So for the mountain people, about 8 million votes, it will be a contest between William Ruto and the dignity of the community. So we don't need to do much.
Ihinda-inĩ rĩu Gachagua nĩ akũmithitie thirikari kumana na wongerereku wa ikundi cia nyanake na iria ikoretwo igithagathagia mũingĩ ta iria ironekire mwena wa Karaũ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini, akiuga nĩ ũgwati kũrĩ thayũ na ũrũmwe wa bũrũri oro hamwe na wĩigithia wa gũkũ bũrũri-inĩ. The simple solution is that we are approaching anarchy, the state of nature, where people will take arms to protect themselves against government and government goods. Na mimi nikiona pahali tunaelekea, mimi it's my duty as a leader in this country to say, even our tourists, they are no longer safe in this country. There are just too many goons everywhere. And because hatutaki kuharibu utalii ya nchi hii, I want to call upon tourists to suspend their visit to Kenya until next year. Tumalizane na hii administration, we deal away with the goons and rogue policemen, then ndio mkuje. We want to tell investors, foreign investors, between now and the next election, to stay away from this country. Last week, Chinese investors walikuwa pale Ngong Road. Goons wameingia, wamewanyang'anya simu na saa na pesa na wameenda. So we are telling investors, we don't want you to be harmed here. Just stay a little bit longer, mngoje kidogo. Tugitigana na icio cia mwaho wa mung'ethanĩro nĩ atĩ nake minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ ahũrire ndebe ũruti wĩra wa President William Ruto, akiuga nĩ akoretwo ehotorete gũtambia tabarĩra cia ũthii wa na mbere ituri-inĩ ciothe cia bũrũri gũtarĩ na mũthutũkanio. The record of President William Samoei Ruto is very clear. I have confidence from where I stand as your Minister for Security and a person who has access to information. I know what is happening across the country. I am confident that President William Samoei Ruto will receive again an overwhelming endorsement by the people of Kenya to serve another term so that this transformation yenye inaendelea inaweza songa mbele. Na naongea nikisema kwamba hakuna serikali imefanya ile serikali imefanya kwa miaka 3 jameni, miaka 4. In 4 years we have done record projects. Mambo ya stadiums, mambo ya mahospitali, mambo ya barabara, mambo ya housing, reforms ya health, reforms ya education. Ukiona hata hapa kwanza TTC hapa, TTI tunajenga hostels pale, na hostels zinajengwa kwa TTI ile yenye iko town Kitale TTI na mengine. Mheshimiwa Rais amejaribu kwa muda mfupi, lakini yenye amefanya vizuri zaidi ni ameweka bidii kuunganisha Wakenya. Akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Trans Nzoia, Murkomen nĩ athingatĩte mũingĩ gũkorwo ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũnyita mbaru thirikari ya President William Ruto na nĩguo ĩthiĩ na mbere na kũhingia ciĩranĩro iria yamerĩire ithurano-inĩ hetũku. Mheshimiwa Rais ameweka msingi tofauti ya kuhakikisha kwamba maendeleo ya taifa haitaangalia vile watu wamepiga kura ama kabila ama sehemu ya kuleta Wakenya pamoja. Mngetaka hiyo ikuwe ndio msingi ya taifa letu? If you choose President William Ruto, you choose the unity of the nation, you choose progress, you choose brotherhood, you choose unity. But his competitors are led by the father of violence and tribalism. The difference between this administration and its competitors is like day and night. And I say, and I dare say, being here in Trans Nzoia, looking at the programs that this government is implementing, I am confident that the people of Kenya is going to choose day and they will never choose darkness, no matter how. Na tũrĩ o ciĩgiĩ ũteti-inĩ nĩ atĩ a Kenya nĩ mathingatĩtwo gũthiĩ na mbere na kũrĩmĩra thayũ ona thengia ya ngũrani ciao cia kĩũteti. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũthikabu wa kanitha wa Anglican Diocese ya Nairobi nĩwe Jonathan Kabiru, akiuga ona thutha wa ithurano cia mwaka ũkĩte a Kenya no magathiĩ na mbere na gũikarania oro ta mũtugo. Ihinda-inĩ rĩu nĩ orĩtie ateti onao makorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo makĩhunjia ndũmĩrĩri ya kũnyitithania mũingĩ ĩndĩ ti kũmagayũkania. And we also have a country to live in after the election day. And therefore, we want to ask from each one of us in this nation, basically to become instruments of peace. We must learn to live with one another. We must therefore, as a country, ensure that we do not agree and accept to be mobilized from ethnic background. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩyo akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa ACK St James Buruburu, kũrĩa ningĩ ateterithĩtie bata wa honge cia ũtungata wa mũingĩ kũigĩrĩrĩka ũruti-inĩ wacio wa wĩra ningĩ na nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wagĩa na mwĩhoko nacio. We are reminded very well that when we don't trust our institutions, the country get into apathy, where we actually feel it is us to defend ourselves, it is us to do things for ourselves rather than the institutions that are actually before us.
Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Imam wa muthigiti wa Siakago gicigo-inĩ mbunge kia mbere ya Rugongo kaunti-inĩ ya Embu nĩwe Hassan Ndegwa nĩakinyĩrĩirie bata wa kũgacĩrithio kwa mĩtaratara ya ũthaitĩri oro ũndũ ũmwe na ũmenyereri wa ciana hamwe na ihoto ciao. Hassan aheanĩte ndũmĩrĩri ĩyo thutha wake gũcakaya kumana na kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia ũgimaria wa mwana wa mũirĩtu mwena ũcio hamwe na ũkuruhania wa ciana nini thũgũrĩ-inĩ ya mũgũka, ũndũ ũrĩa ugĩte ũkoretwo ũgĩkĩrũka ihoto ciao na njĩra nene. Na dhuluma ambayo nimeangalia hapa kwanza ni ya ukeketaji wa wasichana, iko kwa siri, inafanya kwa siri, na ile ingine ambayo pia ni mbaya ni watoto kuamka labda saa 7 kufanya kazi ya tunaita ya mokei kule kukata miraa. Sasa huyo mtoto akianza kufanya kazi mapema hata kwa mwenye kusoma, sasa akipata ile pesa hata anakuwa ni mwenye kuacha shule darasa la 7 mara 8, unasikia mtoto amewacha, na ukichunguza ni hiyo dhuluma ya kufanya kazi. Kwa watoto tujaribu sana sisi wazazi tusiwe tunawapatia kazi hiyo sana sana ya usiku, kwa kuwa ni child labor. Niguo menyore kurahanika ndagika yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle litu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Tũgũikara o kaunti-inĩ ya Embu na kũrĩa famĩlĩ ĩmwe kuma gĩcigo-inĩ kĩa Kĩvarũrĩ Kaja kaunti-inĩ ya Embu ĩrakaĩra kĩhoto kĩa mwarĩ wao na nĩ thutha wake gũkorwo anyitirwo kĩa hinya nĩ mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 17. Kũringana na andũ a mũciĩ ũcio na andũ a itũra maugĩte thutha wa mwanake ũcio gũtabania ngero ĩyo acokire gwĩthara ateithĩrĩirio nĩ mũciari wake, na nĩ ngero ĩrarakĩte aikari mwena ũcio makĩendekithia honge cia ũgitĩri gũkorwo ikĩarahũka na gũkinyĩrĩria na gũkinyĩra kĩhoto kĩa mũirĩtu ũcio, magĩcakaya kana magĩthiĩ na mbere na gũikara marĩ na hahũ kumana na ũgitĩri wa ciana ciao. Mwandĩki witũ Anthony Ndwiga arĩ na ũhoro makĩria. Family mwena aturi aitwa ria Kĩvarũrĩ mwena wa Kanja huko ni kaunti ya Embu riu marenda kivoto kia mũirĩtu wa mĩaka 9 kwa gikinyanira wa mũirĩtu kwerekana ni unyitwo kia vinya ni mwanake ũmwe wa mĩaka 17 na uria kavinda gaka otorokithĩtwe nĩ ng'ina. Ũhoro wa mwana ũyũ kũnyitwa kĩa vinya ndwakenia ndwetũra na ndwatũkenia nĩ tondũ kuma mwana ũcio atorokithwe nĩ wathiĩre na tũtirega kũmona rĩngĩ. Marauga nĩ gĩko gĩkĩkire tarĩki 1 mweri wa 5 mwaka ũyũ no atĩ gũkinyia kavinda gaka maumĩte ceceni ya borithi ĩmwe na kũthiĩria ĩngĩ wabici cia tongoria gwatana cia wathani wa matũra no atĩ matire marakinyĩra kĩvoto kĩa mwana ũyũ. Mweri 1 mweri wa 5 nĩrĩo na ũkirengethera mwana ni munyite kia vinya ni mwanake riu na ngeretie kurumira kivoto kia mwana ucio ni takiremu. Mwana ucio anyititwe ni wa miaka 9 nake mumunyiti ni wa miaka 17 na ni twamutwarire thibitari Embu level 5. Marauga na thengi ya gukorwa ni mavirire mwana uyu thibitari na gwekirwa kirore ati ni wagwatitwe kia vinya marigitwe kiria kiravotithia maabitha a borithi gukorwa magikinyanira na mwekwiru uyu na muvira kuri uyu gwatwikire ni munyite kia vinya na muthuki riu nienda kivoto kia mwana ucio kiate gikinyiru na tukiripoti borithi na tukive wa umbi ni sabwiria wetura riri. Ripoti yo yarua ni njeria ni akinyirwe station na makĩerithio ũrĩa bathiire na mwana akĩbirwo thibitari na akĩthondekwa na akiuma no akivoto kia mwana gĩtianoneka. Riu makienda thirikari gwatawa na atongoria makĩria women rep wa county ya Embu gũtonyera ndeto ĩno na gũtigĩrĩra atĩ mwana ũyũ wa mĩaka 9 no akinyĩra kĩvoto gĩake. Ndagika ya muthia tweriwe tuceragie kuria mwana kiari na riu tutise kuria mathiire na ng'ina tungira thirikari riu tucererie kivoto kia mwana ucio. Ninegwirie ũhoro ũcio na ũhoro ũcio gĩtũtura mũno twitekaria Kĩvarũrĩ na mamu wa mwana ũti mũndũ wĩna vinya no aremirwo nĩ gũkinyĩra kivoto gĩake tondũ athiĩ caga agacoka woguo. Riu niĩ no mvoe ngavana kana mjoku wa Njeru kana mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũteithia mũciari ũyũ nĩ amũteithie tondũ mũndũ wĩna vinya ni mundu munyonge atethwe nginya kivoto kia mwana wake kioneka. Nge reportera kuma kaunti ya Embu bitagwa Anthony Ndwiga. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM.
tugutirihira iharo-ini kuria umuthi mbitika cia mathako ma World Cup na itanyitwo gukorwo igitirihwo thutha wa ngumukana kuria timu ya Argentina igukorwo ikimenyana na timu ya Spain, na endi a kabira guku bururi-ini no mathiete na mbere na gutariria matanya mao hari mbitika iria igukorwo igithakwo kwambiriria thaa 4 cia utuku. Na hĩndĩ ya mbitika iyo president wa bururi wa America Donald Trump ni atanyitwo gukorwo akirorera mbitika icio thiini wake kana akirorera mbitika icio na iria gukorwo igithakirwo muciĩ-inĩ wa New Jersey. Na aya ni amwe a eroreri a kabira na aria maranĩirie na mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Wainaina wa Kamukwa. Spain na Argentina ni muvira murito muno andu othe acieri ni andu akugonga munini viuri ndasaputaga Argentina andu wa mundu uria wetagwo Maradona ni ari maarufu muno na uria riu evolution ni thiete ri Spain onanitie nayo ni bingwa riu thaa ici no na riu turari uhoro wa Messi mwena uria soka tukari uhoro wa Yamal mwena uria ungi ni muvira murito muno. Spain have played fluently mpaka final, hawakuwa na matatizo mingi kushinda teams and moving on. Argentina struggled almost all game. Haya ni undu wa riboti iyo na njira ithiranite tugukorwo nayo thiini wa mohoro maitu maria mararumirira iguru rigie mbitika iyo ya World Cup na iria igukorwo igithakwo umuthi wikorwo agigetha no gukorwo ari muhotani wa gikombe kiu gia thiini wa ngumuthurano ya kabira. Na hau no tugukorwo tugigitirihira mohoro maitu ithaa-ini riri ria thaa 10 ni ukwamukira matemo wona ciahanda thaa 11 hwaini. Ni ngatho ni undu wa guthie na mbere na gututhikiriria. Nie njitagwo Sam Njuguna. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Gugoyo netate. Itwe twari kuona no ithwaya twehete iwone andu othe nginya mburu tukiohwo tugithamio na no ithwaya twambane iwone andu othe nginya ngati twatuĩtwo rũkũngũ nĩ nyakeru gĩkũyũ Ngai akiuria mbura tukĩhanda. Andu aitũ mũtikorwo nĩ hinya kĩndũ kĩoma nĩ ũthingu wa mwĩrĩ na wendo wa Ngai ũrũme nyambo. Hinya witũ umaga kũrĩ Ngai arĩa atongoretie matingĩũra gĩkũyũ nĩthuĩ twarĩ kuona no ithwaya kabisa. nyumba ya Mungu endelea twanyarirwo nĩ andũ athĩ nĩguo Ngai atũngagĩrĩra mũno. Andũ aitũ ciana ici tũciarĩte tondũ ng'ombe na mbũri gũtitũire gĩkũyũ mbeũ njĩthĩ monererio kwara. Indo iria nyingĩ ihũthagĩrwo Kenya kwenda mũmenye nĩ inyuĩ mwĩhokeirwo. Eri witũ mũtikarekererie nĩ kwarĩ mũrĩmi na mũrĩi. Kiugo gĩa Gĩkũyũ nĩ mũgambo wa Ngai tahĩka wariganĩire iganjo kabisa. Murona ikĩrũa aingĩ matiarũire tũkĩrũa nangĩ matire bata na tĩri. Gĩkũyũ mwĩmenyerere mangũ tũingatire nyakerũ na rũrĩmĩ tũkiuga marothũrwo nĩ tĩri wa Kenya. Gugoyo nĩ tate. Ngai witũ arĩ o Kĩrĩnyaga thũmbĩ nĩerire Gĩkũyũ na mũgambo kũrĩa guothe maitho maku marona nĩndakũhe hamwe
kabisa. Cia Kenya kanecirie kwendea therio yombesha agakahu kama tuna manioro na Ngai nĩakamwĩkĩra ndaimono kĩongo anabii nĩaingĩ gĩkũyũ-inĩ marahorania ngoro cia mũingĩ macokania ndundu mwĩrane atĩa mũgotwĩra atĩa tũtarĩ twerwo na mũgo wake biro nĩakuire kĩugire keitwetere itwa rĩa Ngai kabisa. Shesheni hakuwe nawe. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gũcokia down memory lane, Gogoyo back to back. Andoitongorera voi na ndingiona moi kageria kugambu nyomba ndire mweteki ndau wake honigo tiriure ugura nogothie marathie maitu na nĩkũirire andũ aitũ mwaniga woi ongĩmwĩtaga na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũtukũ wake waringa ngũyũ mũthĩ rũciumenya nĩ ũngĩ wanduta rũgora nawe ngakũruta rũki kabisa. matigire mauga nyumba itotwenda nena weakathirega na niende ake mu gikuya kibata na niekuyage ngucio mugayoka noyo nguria umite naku na rome na roinge na uiru wa ngoro na ngojo ya gwathini twenyuranaga Ngeyaira nayo ere kũriganĩra Gogoyo metate Ndĩramaka mũno ndona mũtatanĩire ũyũ arĩ na ngingo na ũrĩa ũngĩ ikegeto na ti kĩndũ kĩngĩ nĩ ũndũ wa ũiru wa mbeca ũgathikwo ũinie ngwĩre ũtige ikĩrĩo ona niĩ makĩte mũno wendi wa gĩkũyũ nyũmba nĩ mwariganĩirwo mũgĩtua atĩ mbeca woi nĩcio Ngai wanyu mwarega kũnyigua nyũmba mũcoke maganjo mũgũkĩrĩana ngwĩre kinya ciana cianyu nĩ moigua nyũmba nene nĩ moigua Naitheka muno DJ Flash mkuu wa ujasusi Gogoyo Gĩkũyũ mwera mũigwe kana mũikare tondũ ũiru wanyu nĩguo kũmũikia irima
mathani mangaiti maguthakirwo enda mundu riongi o toria wendete kabisa wanyonera jambi maito wanjiro mugeithie kamwere ndio Kenya niye ngigariura waya chethege amwati nyambe gutatire riko tondu muya bara ni uri mwehereto cia Nyandarua shesheni hakuhe nawe Gogoyo back to back. Kabisa mweraga kemiri nyagoka nibyoyurikwo mwarega kumenya uria Ngai arenda mukuigwa na muone na murigithie ndaturaga ruru Ngai yake njira nijigwite kiriro kia mbeho njithe tigana na mayo urithia andu aya wakuya ndakanagie ndiareketie mundu Gogoyo netate Winaroro moigwe kana moikare daimono necio ekiria moigeirwo Nekio kemiria ugete momirio mara muhuke thĩ yothe mamwiroreire Merega ito kenda moyuru na gutiare wanda kana wa mugongo Oraga morwanyo kwa mware wanyokwa patigwa wikidure kweraga warumo Kabisa Mutayata enja timoherega muragiorage dutimurwa nyina Kakame oititenera kwaleria panjoria ke wa maito wajoria ke morio Mobeyo emore video emokami mwananyo emogambo waithe na nyina Ciana ciogekererwo monererio kwara gutire muciario toe mwana wake Gogoyo netate Gayara wigasiana sito irathimo mugwemina wa muroto marathime Jakubu arathimirwo agithie nakio irathimo cito itiare cia thakame Andu aitu nguona mene cekeri menya igoma timohika nayu Obaneirio na raika mwaga kwirira mukuria nyeki na Ngai ndakwericukwo
Inoro Shesheni hakuwe nawe. Mwaregire kujigwa onge mweraga Kemiri aroka newe oyolekwo Mwarega kumenya uria Ngai arenda mukuigwa na mwone na imurigithie Ngai arauga ciana citũ irathimwo mugwimina wa muroto marathime Jakubu arathimirwo agethie nakio irathimo citũ itiarĩ cia thakame kabisa. Gatũraga ruga ya kenjera nejigwetekerero kia mbeo njebe Igana na mayo ureithia ndoya wakuya ndakano yendiareketie muno Andu aitũguo na mene mene cekeri menya igoma timohika na ihu Obaneyo na raika mwaga kwelira mukuria nyeki na Ngai ndakwelishoko. Nĩmwaigua ũhoro andũ aya Njerũ wa Kareithi thengio na geithĩka mũno Njerũ Kareithi kutoka Gogoyo Kirinyaga. Happy birthday gwĩ shosho Nancy Wanjiru Njoroge agĩkinya miaka 71. Happy birthday Nancy Wanjiru Njoroge kuma gwĩ Shege Kiarie. Ngai tũkenda mũiyũru na gũtiarĩ wanda kana wa mũgongo Oraga mũrũ wa nyũkwa mwarĩ wa nyũkwa watigwo wiki nũrĩ kwĩraga warũmwo Mũtai atahenja ti mũhĩrĩga mũragi orage thũ ti mũrũ wa nyina Thakame ũitĩte nĩrakwarĩria wanjũria kĩwa maitũ wanjũria kĩmũriũ Netwendane nyumba Aria menyũranaga mboco ya ngwathi Nĩmahukire othe No twĩtire Ngai Inoro Mugi ni Mutare. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agĩgũcokia down memory lane. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Shesheni hakuhĩ nawe. Gogoyo back to back. Andu aitoke itwendane Kenya Tugaiterera njogo igĩiterera Gĩkĩ nĩ kĩrumi kĩa gunagu Tugaiterera njogo igĩiterera Etondo mwarega kwendana nyumba Tugaiterera njogo igĩiterera Mũkũrĩa nyeki ta ndegwa thĩ yothe Tugaiterera njogo igĩiterera Ĩno nĩ thundo ndutane nĩ ngoma Tugaiterera njogo igĩiterera Nyumba itu ĩnyagio ta maya therũ Tugaiterera njogo igĩiterera Ngoma nĩ amenyete kĩrĩa mũigĩirwo Tugaiterera njogo igĩiterera Ũthamaki wa thĩ njerũ nĩ witũ Tugaiterera njogo igĩiterera kabisa. Ngai
Oria wale na musare o Kenya Tugaiterera njogo igiterera kiro Ona Mungeretha ngwire ni oyuguo Tugaiterera njogo igiterera kiro Ona Muamerika we ni oyuguo Tugaiterera njogo igiterera kiro Enginya mwendia wa ngoro no ni oyuguo Tugaiterera njogo igiterera kiro Aria makerero gito ni moke Tugaiterera njogo igiterera kiro Na inyue muturaga kwero mutiume Tugaiterera njogo igiterera kiro Ona inyue murekere nyaga thumbi Tugaiterera njogo igiterera kiro Meru na Embu mutiuke itwite Tugaiterera njogo igiterera kiro Athuri maume voi-ini na ndathi Tugaiterera njogo igiterera kiro Anake matige ngunuro moke Tugaiterera njogo igiterera kiro Airetu maume kiriri na mwehio Tugaiterera njogo igiterera kiro Ciana icokio na migongo ituthie Tugaiterera njogo igiterera kiro Nawe onyuaga kirimo kia bindu Tugaiterera njogo igiterera kiro Muingi ukinyua manjugu thui Kenya Tugaiterera njogo igiterera kiro Aria muheaga mbara imuigue Tugaiterera njogo igiterera kiro Muthini agikua ni heho ya thano Tugaiterera njogo igiterera kiro Guoyo ni tate Moyu wandange imworo nyeni ye Kenya Tugaiterera njogo igiterera kiro Tuoni mundu na muthoniwe Kabisa Tugaiterera njogo igiterera kiro Ejiri wa Karanja niwe waugire Tugaiterera njogo igiterera kiro Kondo ni ugeragio kare marika Tugaiterera njogo igiterera kiro Ewari guota kerigo no kengwire Tugaiterera njogo igiterera kiro Emwe na matuna mutira igwangera Tugaiterera njogo igiterera kiro Emwe na maitho na mutingi ona hura Tugaiterera njogo igiterera kiro Eyaga muheti unagerwa iriuko Tugaiterera njogo igiterera kiro Nemwaigua ati hitagwo no ni mundu na muthoniwe wawa Njiri wa Karanja niwe woigire undu ni ukaga ukare marika kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua ceceni hakuhĩ nawe.
tucothereirie o Kenya nyakerwa kiuga tutithie Ngai akiuga nituguthie kuo tondu nikuo twaciarĩirwo Ngai akiuga nituguthie kuo tondu nikuo twaciarĩirwo Twatũraga Amerika tucothereirie o Kenya Muthungu aregete na ithuĩ Ngai akiuga nituguthie kuo thigira witũ nĩkuo rĩ Ngai akiuga nituguthie kuo thigira witũ nĩkuo rĩ Kabisa. Twatũraga rũng'ũrĩ-inĩ tucothereirie ituamba amwe makiuga tutithie Kimathi akiuga nituguthie kuo ng'ũndũ ya iria na ũkĩ Mathengi akiuga nituguthie kuo nyũmba ya mũmbi twĩbũngie Kabisa. Nĩtwarugithirio cienja kahũa gaitũ gakĩũra na iria ritũ rĩkĩũra Muthungu mũirũ warega ngarĩa kabairi mũrĩta kũĩ Muthungu mũirũ no mũthũnga ũrĩa ũtheka gacong'e Kabisa. Ĩno mũrathikĩrĩria ũhoro tũrĩ o hamwe Nĩtwamĩrĩirie mathĩna ona mĩnyamaro mĩingĩ Hoka makĩonio rũkũre Tũkĩmenya atĩ mwana mwene aunagĩrwo iganjo nĩ ithe Tũkĩmenya atĩ mwana wa mũmwe nĩakuagĩra kĩrĩndĩ Kabisa. Kwambĩrĩria mũrorongo ituma rĩa ngoro Kenya Ũrigithathi mũkĩendia Matiba kiuga nĩkaba gũkua mũbiro kĩgwa kĩharo Arubi akiuga nĩtũkũruona gũtirĩ mau gatũire Mathirire othe Nguoyo nĩ tate. Na twakinya Kĩamĩtei tũkĩgwa tũkomenanga nyũmba nene amwe makĩũra Ngai akiuga no nginya rwenje marĩ ũturi-no magoka Ngai akiuga no nginya rwenje marĩ ũturi-no magoka Kabisa. Na twathiathia hanini Matiba kĩambwo mũtĩ-inĩ Rũbia kĩambwo mũtĩ-inĩ Ngai akiuga nĩngũigwo thĩ tũtiarĩ kwerũ maithinga Nyina wa Koigi rĩrĩa augire mbu magĩtahwo maĩ ciane Ĩni nĩ gũthithina Kabisa. Kĩbambia gĩũka na thano Gũtokeno itumatuma Amwe magĩthiĩ na rwĩgĩ Kamaru akiuga tũrekie mwana Kĩrĩnyageri na mwene Kamaru akiuga tũrekie mwana Kĩrĩnyageri na mwene Genai inyuothe aciari Genai inyuothe arata Na mũmenye Ngai arĩ na ithuĩ Kenya no tũrathiĩ na mbere tũtiracoka na thutha Pamoja Kenya nĩtũkũmĩaka Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ Kabisa. Genai inyuothe aciari Genai inyuothe arata Mũmenye Ngai arĩ na ithuĩ Kenya no tũrathiĩ na mbere tũtiracoka na thutha Pamoja Kenya nĩtũkũmĩaka Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ Kabisa. Tũkũmĩaka
Inoro Muge Mutare. Muranga digisia maguru nyiri gaki wa tetu na mwaikara ihogo Shesheni ya Unduire Witu. Ciana mũgwanja harĩ 10 nĩcikoragwo na thĩna wa kwenjeka magego. Riu thina wa kwenjeka magego wina kihonia. Dabur Herbal Clove Toothpaste ina eugenol iria huranaga na gicunje kia 99.9 harĩ igana kia mathina ma magego ta kwenjeka na mangĩ maingĩ. Ino ti dawa ya kawaida, aca amwithondeketwo na clove. Haria he clove hatikoragwo na thina wa magego. Huthira dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste hindi ciothe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there's clove, there's no cavity. Nguvu ya jamii ni afya bora. Afya kwa watoto ambao ni kioo cha jamii. Afya kwa vijana ambao ni nguzo ya jamii. Na afya kwa wazazi ambao ni waelekezaji wa jamii. Equity Afya imeweka afya ya jamii mbele kwa kukuletea huduma za hospitali za kiwango cha juu kwa bei nafuu karibu nawe. Tembelea Equity Afya yoyote leo upate huduma za kipekee kama consultation, pharmacy, lab, check-ups, huduma speciali za meno, macho, afya ya watoto na mengineo. Huduma za hospitali za Equity Afya zinapatikana katika vituo zaidi ya 130 kote nchini. Equity Afya, your caring health partner. Kuma kirima kia Menengai oginyagia mutaburuko wa irima cia Nyandarua. Shesheni hakuhe nawe. Andu aitu ni moe tena thua kuingio ni ruo thome uria gwekagwo. Acha. Ni moe. Katwire. Tuhe tweragwo tutahe muhunangio. Tuthiururukirie nyumba na thua kuitingikira muhu. Riu tondu ni murakeigwa mundu uyu uri na haha ruguru uria aretotora ri. Ngione iharirio wega biu na muhuni uitwo mihaka-ini. Kabisa. Andai tongo moria toriganerwo ni maria twanona. Na toriganerwo ni maria twanerwo Kirinyaga nemwe. Tonyitane hamwe ithuothe turiage makuma bathi mbuku nginya kibande-ini. Makabo kia boike na kia motondoiri ni are kwa tondoire. Korigwo ne koru wadio moke ngwere ne maitho tunete. Nya mwingi uma mwato dhime na dhimure. Ne kori ongeru tuorobora. Ne kori ongeru tuorobora. Mudaigio gothaitha kayo riganeirwo. Keketi kebata githogwo kahora. Mundu murume na timuka wongi ndorotagwo na kori kiara. Ndorotagwo na kori kiara. Mogwe mioko gwe machoka mbaranginyo. Bayeta liororo ndengi uragangatia. Itoka cia Kenya gotire totoe. Ona Mungeretha ne moira. Ona Mungeretha ne moira. Kabisa. Wandeka maro wandwarire karume. Nyakenywa yage mama ige meduruthe.
Noriore mochati oigerero itara benuero mokianganango benuero mokianganango Mwangi nairongo moikare mateti Matadi maiguade todie mogumoine Todenye kagondu torie mwene nyaga Benuere kenyagwe kwatea Benuere kenyagwe kwatea Kabisa. Wintone kange makore angu ichode charengirwa ichude Nandaigua kore mwera kogaro tumonjo ngiyagethemba Guyeto engarende konjaga matwe yoragia gechude yeterere gekuo Maitondu mare gumbomba ya marigo Nawe babanjo ajogo mango nyine Jokere nangware nare kiumango ine Nemore onanderi kiaraine Nemore onanderi kiaraine Kabisa. Shesheni ya Kuenawe. Kangema nyumba cia yaga ngirida tumuthenya umwe marima mari rugongo rwa rwathia maiganagira ihengiri mugwanja ere ria kinyagia ngui engeiguire Land Rover yerekagia mukiraine wa bara teno yakua atio nengi atinirio mutingo ene muthungu wetagwa itina ndengiukira umuthi uyu ngui cia rika riu mucie wa Kangema gutirire mutingo na borori ucio ni undu wa gutongorio ni andu mekindirite nikuo menyongo ngoro ria minene ta mwenjoyo na kayo ithiaga oguo ndungikoma Nairobi wiririte kuria ngimena munduri riria mukuria na mukanywa mukeguraga matoyota nacio nding'ori macindeti nyumba ya ng'ombi nĩ mwariganĩirwo nĩ kĩmathi ũrĩra tindo magũrũ moya yokire na Jomo Kenyatta arambe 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 oiye arambe yokire na Jomo Kenyatta mĩkawa yarĩ anyankerũ na mĩgũnda yarĩ anyankerũ mumenyage atĩ nĩ Kenyatta na mũtigaire witũ tindendani Kĩmathi ũrĩra tindo magũrũ moya yokire na Jomo Kenyatta arambe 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 oiye arambe yokire na Jomo Kenyatta rĩrĩa Kĩmathi witũ akuire akinyerete wĩathi witũ ngomukinya kare matũra Mwangi na Irũngũ Gĩkũyũ na Mombi makiuga ũrĩra tindo magũrũ moya yokire na Jomo Kenyatta arambe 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 oiye arambe yokire na Jomo Kenyatta mwathiire njiko mweri wakya twerirwo makinya no merĩ nĩtũkũheo mũthenya ũmwe nyũmba ya Mombi tũririkanage Kĩmathi Kabisa. ũrĩra tindo magũrũ moya yokire na Jomo Kenyatta arambe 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 oiye arambe yokire na Jomo Kenyatta geithia ngitano reirie mwene tũrarũinĩire gwitũ Kangema
Ndugerwo ngemine nyakenywa maina witu ngeruterwo thenge gichego Orera tindo magoro moya okire na Jomo Kenyatta Arambe, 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 oye arambe okire na Jomo Kenyatta Gomotigana kiugo giki Eraguoyare iria yakwa Muririkanaga Kimathi na Jamba jitu gutire gĩtatũ iria kĩngĩ Kabisa. Orera tindo magoro moya okire na Jomo Kenyatta Arambe, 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 oye arambe okire na Jomo Kenyatta Wakinya muciĩ wa Ngori katangeithĩrie Samuel Mariga mũndũ ũrĩ ndare nyingĩ mũno irĩ yagwo nĩ Chomba kũrĩa Rũraya Mũkĩina twithiti na pajanga Mũririkanagia rũrũ rwitũ Twithiti nĩ nduka cia Nairobi nyũmba itũ kaigaga kũrũgatiararagwo nĩ maĩ Orera tindo magoro moya okire na Jomo Kenyatta Arambe, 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 oye arambe okire na Jomo Kenyatta Ciana mũgwanja harĩ 10 nĩcikoragwo na thĩna wa kwenjeka magego Riu thina wa kwenjeka magego wina kihonia Dabur Herbal Clove Toothpaste ina Eugenol iria huranaga na gicunje kia 99.9 harĩ igana kia mathina ma magego ta kwenjeka na mangĩ maingĩ. Ino ti dawa ya kawaida, aca amwe thondeketwo na clove. Haria he clove hatikoragwo na thina wa magego. Huthira dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste hĩndĩ ciothe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there's clove, there's no cavity. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua, ceceni hakuhĩ nawe. Ngugoyo nĩ tate. Twakinya gwitũ Kangema nenda thondekire cai wandũ arĩa matangĩakinyire Nyĩrĩ, arĩa akũrũ na arĩa nini makĩmenye mũhiki mũndũ mũngĩ egayaga atanakũra. Mbũri ciathĩnjĩirwo thome njohi ĩgĩkirĩrwo nyũmba nacio ngũkũ ciaitagwo na mĩcakwe. Nario igana thĩyo ciaragia na mwere 10 cia mũkare ireagwo na mambura. Mũcai wa Kĩmani nĩ waigua cia mũkare ireagwo rĩ mũcai wa Kĩmani. Mwendwa wakwa nĩ amakire nĩ andũ arĩa mokĩte gwitũ Kang'ei na Nyakenyua no mweretho. Mũhiki nĩ ũyũ tũmĩte mbũri citũ ithiĩ Nyĩrĩ tũkũnyuane rĩangĩ twĩgambe nayo. Kabisa. Njohi ĩtanekĩrwo ũkĩ maitũ agĩũka teng'erete akĩnjũria kana ndĩna marũa. Maheni meni tondũ gwatuĩka nĩ muma tũranyua na thigari cia Waiti na irĩ njĩra. Ate thigari ciao. Mwaigua etwo mũndũ mwene thigari icio. Ate thigari ciao irĩ njĩra. Nĩ thigari ciao ciĩ njĩra. Wai. Tũrĩ o hau ndege igĩũka ituĩkanĩirie marigũ-inĩ ikiugaga atĩ Kabo nĩ mũkuo. Mwendwa wakwa akĩnjĩra nĩ tũharaganie cai bara ndĩrĩ mwago na mwamĩona. Nderire mwendwa na maitũ
koguo mutitige komaka ngarioka ikagerio rigita maya nĩ marũa marĩa twahetwo nĩ mũbĩa na gũtirĩ mũthũngũ na mũbĩa gũtirĩ makoragwo me kĩndũ kĩmwe mũthũngũ nowe mũbĩa thigari cia warĩo etagwo Whitney rĩu mũgĩkũnda angĩhotire kuga Whitney akiuga wai thigari cia wai kahinda ga gũtua mata gũtirĩ waragĩrio ngĩ twaroretio hamwe ta karagita tũgĩtwarwo gwa cibwatĩ tũkaũngwo mahũri mwendwa wakwa raire kwa nyaciarawe mũthuri ũmwe warĩ na ngwĩ wanyuĩte miuma mũgwanja nĩwe watũmire tũrekererio akĩaria na mũthigari kabuteni watamenja ng'enda thĩna yo ndĩagaga mũtegi mwendwa wakwa ngwendete nĩ ũndũ wa kũmĩrĩria thĩna kuma Nyĩrĩ nginya gwitũ Kangĩma irũngi marigũ igũrũ mwendwa na ndũngĩ nyiga thĩ reke tũgatigithanio nĩ gĩkuo. Oh yes, thigari icio cia mũndũ ũcio nĩ ciatũnyaririre mũno thigari cia wai nĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ no tũraitĩka mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Haya weka kaende Inoro FM mugene motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro hwaĩ-inĩ. Matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 11 hwaĩ-inĩ. Famĩrĩ ya kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 9 kuma itũra-inĩ rĩa Kĩbarũrĩ kaunti-inĩ ya Embu ĩrakaĩra kĩhoto kĩa mwarĩ ũcio wao thutha wake gũkorwo anyitirwo kĩa hinya nĩ mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 17 kũringana na andũ a mũciĩ na andũ a itũra rĩu. Thutha wa mwanake ũcio gũtabania ngero ĩyo ya ũnyamũ acokire gwĩthara ateithĩrĩirio nĩ mũciari wake, na nĩ ngero ĩrarakĩte aikari mwena ũcio makĩendekithia honge cia ũgitĩri gũkorwo ikĩarahũka na gũkinyĩra kĩhoto gĩa kairĩtu kau gũkoretwo na hahũ wĩgiĩ ũgitĩri wa ciana mwena ũcio. Mwandĩki witũ Anthony Ndwĩga arĩ na ũhoro makĩria. Family mwena aturi aitwa rĩa Kĩbarũrĩ mwena wa Kanja huko ni kaunti ya Embu rĩu marenda kĩvoto kĩa mũirĩtu wa mĩaka 9 gũkwa gĩgĩkinyanĩra ũvwa mũirĩtu ũkwĩrĩkana nĩ ũnyitwo kĩa vinya nĩ mwanake ũmwe wa mĩaka 17 na ũrĩa kavindarĩ gaka ũtorokithĩtwe nĩ ng'ina. Ũhoro wa mwana ũyũ kũnyitwa kĩa vinya ndwakenia ndwetura na ndwatukenia nĩ tondũ kuma mwana ũcio atorokithwe nĩ wathiĩre na tũtirega kũmona rĩngĩ. Marauga nĩ gĩko gĩkĩkire tarĩki 1 mweri wa gatano mwaka ũyũ no atĩ gũkinyia kavindarĩ gaka maumĩte ceceni ya borithi ĩmwe na kũthiĩra ĩngĩ wabici cia tongoria gwatana cia wathani wa matũra no atĩ matire marakinyĩra kĩvoto kĩa mwana ũyũ. Mweri 1 mweri wa gatano nĩrĩo na ũkirengethera mwana nĩ mũnyite kĩa vinya nĩ mwanake. Rĩu na ngeretie kũrũmĩra kĩvoto kĩa mwana ũcio nĩ ta kĩremu. Mwana ũcio anyitĩtwo nĩ wa mĩaka 9 nake mũnyiti nĩ wa mĩaka 17 na nĩ twamũtwarire thibitarĩ Embu level 5. Marauga na thengi ya gũkorwa nĩ mavirire mwana ũyũ thibitarĩ na gwekĩrwo kĩrore atĩ nĩ wagwatĩtwo kĩa vinya marigĩtwo kĩrĩa kĩravotithia maabitha a borithi gũkorwo magĩkinyanĩra na mwĩkũĩrwo ũyũ. Na mũvira kũrĩ we gwatuĩkire nĩ mũnyite kĩa vinya na mũthũki. Rĩu nĩenda kĩvoto kĩa mwana ũcio kĩate gĩkinyĩrwo na tũkĩripoti borithi na tũkĩve wa ũmbi. Ni sabwiri ya wetura rĩrĩ
Ripoti yo yarua ni Njeria ni akinyirwe station na makĩarĩithia ũrĩa bathiire na mwana akĩbirwo thibitarĩ na akĩthondekwa na akiuma no akiboto kia mwana gĩtianoneka. Riu makienda thirikari gwatawa na atongoria makiria women rep wa county ya Embu gutonyera ndeto ĩno na gũtigĩrĩra atĩ mwana wa mĩaka 9 no akinyĩra kĩvoto gĩake. Ndagĩka ya mũthia tweriwe tũceragie kũrĩa mwana kĩarĩ na rĩu tũtice kũrĩa mathiire na nyina tũngĩra thirikari rĩu tũcererie kĩvoto kĩa mwana ũcio. Nĩneguire ũhoro ũcio na ũhoro ũcio ũgĩtũtura mũno twĩtekaria kĩvarũrĩ na mamu wa mwana ũtĩ mũndũ wĩna vinya no aremirwo nĩ gũkinyĩra kĩvoto gĩake tondũ athiĩ caga agacoka woguo. Rĩu niĩ no mvoe ngavana kana Njoku wa Njeru kana mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũteithia mũciari ũyũ nĩ amũteithie tondũ ti mũndũ wĩna vinya ni mundu munyonge ateithwe nginya kivoto kia mwana wake kioneke. Nge reportera kuma kaunti ya Embu bitagwo Anthony Ndwiga. Na tũgũikara gũkũ kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa imamu wa mũthigiti wa Ciakago gĩcigo-inĩ mbunge kĩa mbere ya Rũgongo noe Hassan Ndegwa nĩ akinyĩrĩirie bata wa kũgacĩrithio kwa mĩtaratara ya ũthaitĩri na ũmenyereri wa ciana hamwe na ihoto ciao. Hassan aheanĩte ndũmĩrĩri ĩyo thutha wake gũcakaya kumana na kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia ũgimaria wa mwana wa mũirĩtu mwena ũcio hamwe na ũkuruhania wa ciana nini thũgũrĩ-inĩ ya mũgũka ũndũ ũrĩa augĩte ũrakĩrũka ihoto ciao. Na dhuluma ambayo nimeangalia hapa kwanza ni ya ukeketaji wa wasichana iko kwa siri, inafanya kwa siri, na ile ingine ambayo pia ni mbaya ni watoto kuamka labda saa 7 kufanya kazi ya tunaita ya mkei kule kukata miraa. Sasa huyo mtoto akianza kufanya kazi mapema hata kwa mwenye kusoma. Sasa akipata ile pesa hata anakuwa ni mwenye kuacha shule darasa la 7 ama la 8 unasikia mtoto amewacha, na ukichunguza ni hiyo dhuluma ya kufanya kazi. Kwa watoto tujaribu sana sisi wazazi tusiwe tunawapatia kazi hiyo sana sana ya usiku kwa kuwa ni child labor. Na riboti iyo nĩ ĩratũtirĩhĩra matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 11 nĩ ũkwamũkĩra matemo mangĩ cia handa thinacara hwainĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gũcokia down memory lane. Goyo back to back. Kwa kaikwani ratia watwekire wanyina na mani yotuire uenagia cia maeni na ndeti cia maeni tunane waini mwendwa thutha wa wira imaeni mwendwa nindarega ndeti cia maeni nindarega kabisa kunjira gati twanane nawe wikendi thaa 8 ukimenya gani ugucenjia rutinga ngwetereire winacio wa maisha ndio muciĩ ngwetereire ndarage gĩtĩ-inĩ ũkĩrĩa maisha nongĩ imaeni mwendwa nindarega ndeti cia maeni nindarega kabisa gĩcagi mwendwa kuona aciari aku ndĩronire marũa igoti-inĩ aciari magũtũmĩire aciari maroiga atĩ mena mĩaka 3 matarĩ makuona ũmatũmĩre marũa na wikendi ya mũico wa mweri gũtirĩ hĩndĩ ũtainũkanga we mahĩtia mwendwa nĩtamũrage tondũ nyonagia
mbere yakwa na ngaiganĩra. Kinando kya mwisho mwendo kwa mbogeni ndakango na iweroga magome jane kurumaga wegitati kwa ya mwendo kengo tekerie unine negeraga oito kanywanju ikera daga kero we maetia mwendo origane ibanga yora na wandugu maratana ile dungu maendi yokara kana godo mwendo ani koko ekuedita mwendo shongwata niro niliko wenda kunjera gatena niwendete ithaka kya moishine wokana ndokonjoera. Wakaga mo, waka maguta, atiga ma
ati marakuwa na makaira ngoro kaina omeko hana atia Queen ya Musaimo kabisa. Atea Getting you live from Makoboki village in Muranga. No itogashia mukuro ine ilio hali ya Kahuro kwa sports bar matogoreto ni Muriuki wa Mukinyo Shivo na mwarimu thegio muno Senator Kinyumo wa Gishogoma kuri akiaraga na Kirenyaga twi hamwe muno ambassador wa akiaraga na Kirenyaga Mwangi wa Magoshi geitheka sana wawa na otodhiethio wega tuko tunde sana. Happy birthday Hippo, tuko tunde waka Faneshi Joroge wamekorofia na Madon na Mwagedoni Kimani waga shehe na negoda kuheana pole sana gwe Frida Wairimo Mathea. Frida Wairimo Mathea na wako ule ya Mweki ni atigeto ni sister yake Lady ya Duta Mathea. Poleni sana kutoka kwa baba Gashie akiwa Banana. Shesheni hakuwe nawe Gogoyo back to back. Kabisa. Gaitha kamuno muno Godi wa Kagare arauga ni kabisa.
by the way kwa ndu maiguagira aria angi wiru ni uria mendanire magoka kunjuga wendo wa aria angi ni ta ucio kabisa ndoka mutiga ni undu wao mutire kendo kibara waita wendo wendando kigona thoko kana dukaine wendane ke kiumaga kore ngai mare sweet ndige gotiga ni undu wao uraigwa oirundeke ukaigwa orumatona na mwendwa wakwa kae twendana na sweet twaraga mundu ukaigwa Regio muno mundu gwitwa waja uwi haria class 1 Santon Kasarani urajira gugithiria thuri a class 1 gaidi cia kwiria watu ma Josephine Thuo ni cia Kenya Engineer Sam Kwero wate Engineer Sami Morogo arauga kabisa Korea Savotech Electronics kagwe no gogoyo Regio Engineer Sami Morogo Sabina Kajeri Otoirako Karo Gojiri asante sana Karo Gojiri wetereire World Cup final we Korea New Jersey urona tari ugucinda World Cup weno Karo Gojiri urona tari ugucinda tuigirire Tafari jaga Bernard Mutiga ugicoka Nairobi kuma mukoro-ine wakinya bypass yojere ngotome haria terminal 1 ugeithia gicoke Chairman Motion wa Kiumis urameigua tia gogoyo toigerere yeah. Wacha nione watu ya Argentina mkono juu Argentina. Watu wa Argentina mkono juu kama wewe ni wa Argentina. Kama wewe ni wa Spain mkono juu. Baby sweetie, no kadera ngora inende wa mumwe. Nanda kawa kunda kora maroa, nambisha mohore to inwere nake. Kunjo era ni darega ni ndo kujo hidia ngeki, wanyaro mene toke umenyete. Kunjo era ni darega ni ndo kujo hidia ngeki, wanyaro mene toke umenyete. Aromene muamenyuo. Arume othe arume mweko Tana motika iganera wa muti mwenda jero dahitetie Wana nini murata ngwendete agwa Nano wanaga niedi kuiganete Unjoera ni darega nido kujohidia nyeki Wanyaro mene toke umenyete Kunjoera ni darega nido kujohidia nyeki Wanyaro mene toke umenyete Rio ano moradie Mondoro mwa na mesiene kenda Nangarisha nyidoka go weekendi Unjoera ni darega ni ndo kujohidia neki Wanyaro mene toke umenyete Unjoera ni darega ni ndo kujohidia neki Wanyaro mene toke umenyete Riu arume mugwika atia na ni mwamenyuo
ngari cianyu ithukaga hĩndĩ ya ngogoyo. Kũnengeraga wendo wakwa wothe na nĩwonaga niĩ ndikũiganĩte na andũ aingĩ moragia ũrĩa mangĩnyona ngamaima wendo nĩ ũndũ waku mwendwa kunjoera nĩ ndarega niĩ ndũkũnjohithia nyeki wanyua rũme nĩ tũkĩũmenyete kunjoera nĩ ndarega niĩ ndũkũnjohithia nyeki wanyua rũme nĩ tũkĩũmenyete. Kaya arume mũkirire. Wathiĩ Mombasa Sabina nĩ wake wathiĩ Kisumu Akinyi nĩ wake Murang'a Waithĩra Nyĩrĩ Gathigia ona Meru na Ikamba no arĩ mũciĩ kunjoera nĩ ndarega niĩ ndũkũnjohithia nyeki wanyua rũme nĩ tũkĩũmenyete kunjoera nĩ ndarega niĩ ndũkũnjohithia nyeki wanyua rũme nĩ tũkĩũmenyete. Mumejulikana, mambo yenu yote imejulikana. Atumia mwaga kwĩmenyerera arũme megũtuonia na maniũrũ marigaya njambere itara nyingĩ atĩ na gũtirĩ njamba ya mwera ũmwe kunjoera nĩ ndarega niĩ ndũkũnjohithia nyeki wanyua rũme nĩ tũkĩũmenyete kunjoera nĩ ndarega niĩ ndũkũnjohithia nyeki wanyua rũme nĩ tũkĩũmenyete. Arume makiraki gũtirĩ ona ũmwe wandĩka ũndũ rwĩmbo rũu rũkĩina ndagĩka 5. Arume makiraki atĩ athiĩ Mombasa Sabina nĩ wake athiĩ Gĩthumo na Akinyi Murang'a na Waithĩra Nyĩrĩ na Gathigia Nakuru ĩno Nyandarua rĩu nĩ tondũ woguo nĩ ndamenya nũ ũcio ũtũmĩte maũndũ ma arũme mamenyeke mũndũ ũrĩa umbũrĩte maũndũ ma arũme ti ũngĩ nĩ ũyũ nĩ woyanĩte kayora yũa kĩongo no karakara mwanake na wamũringĩire nĩgetha mwendane nĩ Mũnjuga wendo ũrĩa warĩ naguo kaĩ wathire kũ rĩrĩa wamũringagĩra nĩgetha mwendane getha kĩrĩa wahandire tiga kũinainia kĩongo ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra twendaga nĩguo wĩgunega kumĩga gĩtoga kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga kabisa. Mũnjuga nĩwe umbũrĩte maũndũ ma arũme nĩwonirio nĩ Mũnjuga kũringanagĩra rĩu ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra we Mũnjuga we nĩwe warĩtie ndeto citũ we gĩtiga kũmũkana waigua atĩ iume rĩaku nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo kaĩ ũtamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea geithĩkai mũno mũno watu wa corridor Duatina Gĩcohi geithĩkai mũno ate moiga ngogoyo itambe kutamba ĩyo nĩ yakwĩenjera na ndĩrĩgorwe mwanake tiga kũnogia thuyo kĩmatwaraga ndundu
Ndendaga kumuikia nawe ukimuringira ketha kiria wahandire tiga guthithina. Ni Argentina kana ni Spain? Mujuga ara support yereko. Na mujuga ndakaujuga mubira umuthi. Niwonirio ni mujuga kuringanagira egore mutego-ini ndagĩũke agĩgũtegũre. Chukua kiango ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. No Kiambu Road njoka tuona mubira ndoimera wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene. Ningĩ nake karĩa mbũri akeni na mbũri ciakwa na njoya tũire nyuaga njega ya ũkĩ mũtheri akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona. Mujuga Neko nina stress cia kiumia kĩgima. Yeah. Shomora Mucai wake maniwe Kiambu Road hajoke tuona muvira na rũciũ ndeika haiya Njoroge wagĩthĩnjia rũtha rwa kiumia kĩgima. Rũciũ tũkamũramũra magathĩti na Benjamin Wangare kũrĩa Inooro TV. Uncle G gaitheka muno Uncle G na duati best yako gaitheka muno. Thina chere tigetire ka 28 no tureka atia Inooro miaka 23 TV koigire ukoretwo kiariria andu na matinogio niwe ugo ni guceceni ya Inooro FM tukoretwo tugika kwa ihinda ria miaka 23 kugerera tabarĩra citu ngũrani twage kuhutia ngoro na meciria na njĩra ya gukuhigia ugucanjamũra ona gukwegeka ugaikara wi mukenu tukoretwo twi muruna waku wa hakuhi na nikio twitaga ceceni hakuhi nawe ona riria kiundu gitu kina kindu tugutamburukagiria guoko niguo onawe ukenanire na ithuĩ na nikio twitaga muciĩ wa tuginotana tugikũngũĩra miaka 23 kuma rĩrĩa twambĩrĩirio memerekia witũ tũracokia ngatho cia mwanya kũrĩ Ngai nĩwe ũtũhotithĩtie gũtũma mwaki ũyũ wa mwanya ũthiĩ na mbere gwakana na ndũhore. Ningĩ ngatho ingĩ ikinyĩre aramati a ceceni ya Inooro FM nĩ ũramati wao wa mwanya na ningĩ we mũthikĩrĩria witũ ũrĩa wamũkagĩra ũmemerekia witũ ũkawĩiyũkia na gĩtĩo. Ngai wa muoyo akũrathime na arathime Inooro FM hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra Inooro FM at 23 Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Toyota ikoretwo gitwarana nawe rugendo-inĩ oro ruothe ũgĩthiĩ wĩra-inĩ biacara-inĩ mũgũnda ona ng'endo ciaku rĩrĩa wĩna family. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũhe Toyota yaku ũtungata ũrĩa wagĩrĩire. Mweri ũyũ wa July cerera rũhonge rwa ũtungata rwa Sifao Mobility mwena wa Eldoret, Mombasa, Nyeri kana Nanyuki ũthũrimĩrwo ngari yaku mũthemba wa Toyota oro yothe na ndũrarĩhio ona angĩkorwo ndwamĩgũrĩte gwa Sifao Mobility.
makeria moguo ni uraheo discount ya gicunjĩ kĩa 20% ni undu wa spare parts na service. Oho kwina kiheo o customer wa 10 oro muthenya ni arehotanira service atekurihira ya nginya ciringi 24,900 na 900. Hura thimu 0719029000 kana WhatsApp 0748577347. Simfao Mobility, huduma halisi kwa kila Toyota. Mushie watu ginotana wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gũcokia down memory lane. Kabisa. Tekuma Korea Ebu Prisons Canteen Ebu Prisons Canteen salimia Chief Inspector Gatei, Engineer Mutugi, Savia James Getare, Savia Isaac Geshope, Savia Benjamin Bute wa Madola wa Bogowaro Gai Murioki wa Motel na Adhuri Monde Makia Korea Kere Nyagane Mwagedone Mr. Zablon Mushiri Tito Asaiwa Marigiti Wedu Beriha Ena Kahotero Hawuri Gari ciothe cia matara sako thegio nego ikira Inoro FM andu maigua gogoya. Asante sana watu wangu. Karaja wage togo muthe wende ya mwana uriko. Mheshimiwa Eddie kuma Kafete gaithe kamuno. Mheshimiwa Eddie wako ria Kafete ndakuona we gogo ine sana. Ni Argentina ama ni Spain leo? Beba mkono juu, mkono juu, mkono juu. Kama we ni wa Argentina beba mkono juu. Kama wewe ni wa Spain mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu. Mkono juu. MC Tiriza Jones arauga mehare ya Savannah Resort Korea Lironi. Ngogoyo ni hata tawega muno mathaa matano stress free turi ya kenu. Dege muno Tiriza Jones. Tiriza Jones wewe uko timu gani, Argentina ama Spain? Mkono juu, mkono juu.
Mukono juu, mukono wapi? Mukono. Juu jafamu marauga Argentina hoi. Tiga ko hamba mwanake. Utongohea na guone ngai. Mwanake oyo dotile kuyamba, mwanake utonga oe anaguone ngai. Kabisa. Ni mwanake wako ureyamba. Uyekelimo woina tamwato, ureyamba ndodo wabesa na gari. Na kwa nyuge sagi, doda na gadhono, asiari akumato, rangana maidhari. Tige kuyamba, weta mavuri, anabotare mura. Tige kuyamba, weta mavuri, anabotare mura. Thinashara ya tigereka 20 no turaiteka. Thegio muno andu wakwa kuria Laikipia County wote wako Gogoyo. Teire mutumi ya wakuna siana, woteithagia iria iciaritwo ni angi. Na wacianange korera thimo, mwanake omwiraga ndukwenda gutangwa. Tige kwiyamba, weta mavuri, anagutare bura. Tige kwiyamba, weta mavuri, anagutare bura. Otirio mbuko ni aikia taoni, amegukoi atigutare kendo. Uronio mapenzi ukerwa ni wa moisho, ode kuredo eto arumani. Tige kwiyamba, weta mavuri, anagutare bura. Tige kwiyamba, weta mavuri, anagutare bura. Kaya hikia taoni mahana atia. Ateme kurea mwanake yathire. Mariaga ya ngorofa yagathira ahikia taoni. Mwanake tiga mwiyambo. Mwanake kengwere murinda tukagwo, ngui na kenda iguaga kigamba. Namenye kuruta na kwatigo cokio, windi ukarira na ureria ndwanyu. Tige kwiyamba, weta mavuri, anagutare bura. Tige kwiyamba, weta mavuri, anagutare bura. Warigandeirwo ndete na wanana, Jonathan waciaranĩirwo na mbeca. Iraga ndũndũti, ĩkũrĩa ti ndwaru, ndĩra ndagĩkũyũ nĩ gĩa kĩũnũgu. Tige kwĩyamba, weta mavuri, anagutare bura. Tige kwĩyamba, weta mavuri, anagutare bura. Mwanake ni waigua. Utongohea na gone ngai. Asomunyuaga na mwanake ayo, iwaku kwa mbere ni matete kuige. Unanagio ndani umererera ciana, nyerugamaga ndigikurumaga. Tige kwiyamba, weta mavu
kabisa. Guoyo ni tate. Kabisa. Kabisa. Guoyo ni tate. Iria na gatete no
makia menengai oginagia mutaburu kwa irima cia Nyandarua Inoro shesheni hakume nawe kabisa. Gugoyo Metate. Koria kioria darina utokerie kai wenda yo wakuyo togayanagia nao omuthini ukonjera we mundu wake ikei omuthini ukonjera we mundu wake ikei demo susane wenda eni jeni ngoge katia wenda dio na gatoro uragana maithori KK domu borera ore gataro muiko we mundu wa KK domu erama atanathie areo the metagwo Kamau ni nyomo-ine irwa ruru mwendu wa KK memories are made of these. Asante ugaga wanyandire ona kare wanyona TV ne inaturu iboto akwa wanyona kigoroka mwendo kiroma kiara okiuganene nawe kinyo kindi kya ngono okiuganene nawe kinyo kindi kya ngono mirao ya gavana ni haririo ni kumera riu toroimera nyethenagia ni wenda mwendo wakwa wa ngoro ndoire uraga thimo muthenya kwa wa maito Kamau akarugo domumborere sanjero ria wendaga kama unyumborera ngari ciothe cia ngavana irorio na Kiambu Rondi tukona mupira ni Argentina ama ni Spain Shamura wana ni ukonjoraga ekendo wakwa ngoro fanya bidii wendo yone morito wendo otigereire ingurago ni wendo otigereire ingurago ni wendo onjeraga ni oraka ingatina kwetereire anake manjoragia mundu yakuheire ki nani kuigare kumoe erirwere morahi wendo ndaga gukwana kusimira madhare kona usimira madhare atiri odoge thegio muno he mundu wajira show yuma jagane ya mukeni. Asante sana ni domereri yaku thegio muno Tito Wasai wa kura Marigiti. Thank you muri okinyaga kutoka US. Simanie maranyona mabora nyora de mazenagia thegio muno mundu gwetwo BMW kuma kuria county ya Laikipia. Turokanire rucio cine kuria Inoro TV tukirora maundu twakorwo na wa Kirigo Jirikumo Thaya Professor Paul Keficho na Benjamin Wangari tukimuramura magatheti njorogo githijia rutharo wa kiumia kemwe jitagwo Kamau wa Kang'ethe na riu atiri unduge ni kumira tafarira ya Kirerebe ni weracoka. Nokajera nyorenda wendo wakwa.
mundu ni undu waria na mbeca mwana kenyendaga wendo wa thakame ndagutumira ndikai wa watawe wakili James na Timona Mburu John Demedia na Jimmy Wayu niwe Sami Moraya na Kenywa wathigira wakwandekera ni wa mawakani we kabisa. mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM mugende motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara hwainĩ. Mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kĩamba John Njuguna Wanjikũ kana Kawanjikũ nĩeteteire kumana na gũkuruhana gwake hĩndĩ ya ngahĩha cia nyanake iria cieyumĩririe mwena wa Karaũ Nyandarua mũthĩ wa kana hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini. Kawanjikũ erĩte metha itũ ya mohoro hwainĩ ũyũ we ekinyĩtie gũthara amwe a maabitha a mwahũ wao na arĩa marĩ hatĩka-inĩ ya gũtharĩkĩrwo nĩ mĩhũni ĩyo, na nĩrĩo mbica ciake cianyagire makĩgeria kũhingũra bara iria ciahingĩtwo na mahiga. Augĩte we ndakuruhanĩte na njĩra oro ciothe na ciĩko cia nyanake icio gũcũngĩrĩria wagagu mwena wa Karaũ. Ona maundu marathie ng'enda-inĩ na ngathĩti ngĩkuruhanio na andũ arĩa marĩ goons iria iratuĩka ciarĩ kuo mũthenya ũcio mekĩrĩte hoods, na ndĩmere niĩ ndathiĩte mũthenya ũcio tondũ ndarĩ in charge wa station igĩrĩ AC na St Joseph hau Karaũ town, na ndathiĩte nĩ tondũ wa rescue andũ aitũ arĩa marĩ mobilizers nĩ tondũ wa ngahĩha icio ciarĩ kuo ihinda-inĩ rĩu. Na njĩre andũ a Karaũ ũngĩrora wega mũno twathiĩ tũgĩkora handũ bara ĩhinge na gĩkorwo nĩ gwĩkĩrĩtwo mahiga bara, na andũ a Karaũ nĩ moĩ ũguo bara nyingĩ ciarĩ hinge na mahiga. Koguo nĩ ndaumaga na andũ akwa nĩ niĩ, my personal assistant, bodyguard wakwa na mũndũ wakwa wa kamera tondũ tũrĩ andũ ana nĩo twaumire ngari, nĩ twakorwo twauma ngari gũthiĩ kweheria mahiga macio marĩtwo bara. But unfortunately hagĩkorwo andũ acio marĩ na tear gas na tarĩ borithi cia na tarĩ borithi ciĩkĩrĩte hoods, nao marĩ handũ igũrũ ma dispatchaga imwana icio ciarũgamĩte hau bara-inĩ, kana ciatũmĩte andũ aitũ maigue makuruhanĩtio matikorwo matarĩ na ũgitĩri mwega. Koguo nĩ ndaumire hau ngĩgĩra ngari yakwa ĩkĩgarũrũka tũkĩanjia gũcoka mwena ũrĩa kwahũragwo tear gas tondũ no yarĩ njĩra yariumĩrĩra. Na njĩre andũ a Karaũ na andũ arĩa othe mareciria no ngoda husikĩte na andũ acio nĩ marona nginya ngari iria imwe iraerwo kora tuĩke imwe nĩ Probox na ciarĩ ma Prado, no ni ndarĩ na ngari yakwa personal yarĩ na number plate ciakwa na nĩyo ndahũthagĩra tondũ ũndũ ũrĩa ndekaga ti ũndũ wa kuna gũthiĩ mũgarũ na watho.
Ihinda-inĩ o rĩu nĩ athingatĩte a Kenya na makĩria mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri kwaga kũgayũkana na mĩthingi ya kĩũteti, akiuga harĩ bata wa andũ gũthiĩ na mbere na gũikarania na thayũ ona thengia ya mĩrũgamo yao ngũrani ya kĩũteti. Na njĩra andũ a Karau nĩ kũrĩ na maica after gĩthurano. Tũrĩthwo nĩ kĩrathirire, mheshimiwa we Karau ametwarithia na mbere. Twĩtĩkĩra tũikaranie hamwe na thayũ, tũikaranie tutekũkanĩrĩra kana tutekũhũrana nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo siasa. Na njĩra andũ a Karau kana andũ othe na especially andũ arĩa manjũĩ, the reason why I'm doing this nĩgetha arĩa manjũĩ andũ a Kĩamba nĩ moĩ tabia ciakwa, mĩtugo yakwa na ndĩ mũndũ wa mũthemba gani, na ngwĩciria ndirĩ mũkĩgu ũguo mũno atĩ no thiĩ na ngari yakwa ku cause chaos na kũhũrana. Eke tuikaranie na thayũ, siasa ti ũthũ. Haya, tũgũikara o kũu kaunti-inĩ ya Kiambu na arĩmi a kahũa hamwe na atongoria a ikĩro itiganĩte thĩinĩ wa icigo cia Gĩthũngũri na Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mendekithĩtie kwarĩrwo kwa mĩtaratara ya kũhĩtana na ũici wa kahũa, na hamwe na marĩa marendekithia nĩ kũmbwo kwa rũhonge rwa mwanya rwa mbũtũ ya borithi na arĩa marĩhĩtanaga na ũici wa kahũa, na nĩ rĩhĩtana rĩũkĩte kũrũmĩrĩra ũici wa mahinda kwa mahinda wa magetha ma kahũa, kũrĩa ningĩ mendekithĩtie ona gũthũrimwo kwa aruti wĩra mwena ũcio na arĩa maumĩte mabũrũri-inĩ mangĩ. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi arĩ na ũhoro makĩria. Arĩmi a kahũa ithĩ-inĩ cia Rĩakahara, Gĩthũngũri na Gĩthoboko Gatũndũ ya rũgongo matigĩtwo magĩtara hathara nene thutha wa kahũa kao kũiywo na kũmatungia kĩgirĩko kĩnene. Nĩ ũici ũkĩte o rĩrĩ arĩmi matarĩirie ũrĩa makoretwo macokete mĩgũnda-inĩ na hinya nĩ ũndũ wa kahũa. Nĩ tũrehoya thirikari ĩtũhe security njiganĩru tondũ nĩ tũraruta mbeca cia igoti, ona nĩ kaba ĩtũhe mũthigari tondũ nĩ tũrutĩte wĩra na nĩ tũcokete mĩgũnda-inĩ. Niĩ tani hakwa ngiuga member number 577 mwarimũ mũcio wanoka nginya mũgũnda mũgambo wa mũrĩmi wanoka. No maya makĩhanĩkaga kĩũria nĩ kĩĩ kĩracũngĩrĩria ũici wa kahũa matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ. Gathoni wa Mũcoba nĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri. Ũyũ wa kahũa kũiywo nĩ kuonania atĩ demand ya igũrũ, thogora nĩ mwega wa kahũa wothe ka green coffee na kahũa karĩa getagwo boni, na rĩu ũici ũrongerereka nĩ tondũ wa demand. Wa Mũcoba thiĩte na mbere na kuuga atĩ ona ikaria matũũra ma Gĩkũyũ-inĩ gũkorwo makĩandĩka ageni na njĩra nene nĩ ũndũ ũngĩ ũcũngĩrĩirie ũici ũyũ, amwe kwĩrwo arĩa marĩkĩtie gũikio ngono-inĩ ma abithaa a borithi thutha wa gũtabania ũici gĩthĩ-inĩ kĩa Rĩakahara a Kenya. Kahũa gaitũ karanyitirwo ke ngari igũrũ ya gũthiĩ Busia. Mũici wa kahũa kau nĩ Mũganda na maiyĩte marĩa ganda atandatũ. Rĩu ũici ũyũ wona wathiĩ na mbere tondũ rĩrĩ nĩ rita rĩakwa rĩa gatatũ kũhandwo kesi ya ũici wa ũrĩmi wa indo cia ũrĩmi. Harĩ Aganda merĩgĩtwo kũnyitwo maiyĩte makorobia, kũrĩ Aganda merĩgĩtwo kũnyitwo maiyĩte kahũa rĩa mbere, rĩu nĩ manyitwo rĩa kerĩ maiyĩte kahũa. Wona gwathiĩ ũguo kũrathiĩ niĩ nĩ ngwanĩrĩra andũ acio macokio kwao. Mamũkĩte rĩrĩ borithi mwena wa Gatũndũ ya rũgongo marĩkĩtie gũkinyia arangĩri erĩ a gĩthĩ gĩa kahũa gĩa Gĩthoboko igoti-inĩ kũrũmĩrĩra ũici ũrĩa watabanirio mũthĩ wa kiumia na kahũa ngunia 40 cikinywa Kagera. Kuna washukiwa wawili wenye ni walinda factory wenye walishikwa wako mikononi mwa polisi na watapelekwa kotini. Kahũa gũcokereria riri wako nĩ ndeto icũngĩrĩirie nginyagia andũ kĩũmbe ona arĩa matakarimaga kwanjia gwĩthĩra. Ndung'u wa Gĩtũngũrũ kuma Komothai akiuga atĩ ĩno nĩ ndeto ĩngĩ ĩhingũrĩte mũrango wa ũici wa kahũa. No nginya ũngĩakorwo nĩ itina ngiri 5 no rĩu thaa ici ona mũndũ ũtarĩ na gĩtina gĩa kahũa nĩ araheo marũa nĩ county government ma gwĩthĩra kahũa kana kwĩyenderia kahũa. Mothe Kenda rĩu wa Mũcoba augĩte nĩ agũtamania mendekithia ma watho mbunge-inĩ ya bũrũri kũria thirikari kũmba rũhonge rwa borithi rwa kũhĩtana na ũici wa kahũa. Na nĩ nyandĩkĩte marũa kũrĩ minister wa internal security Bwana Murkomen, amwĩrire tũrenda athondeke a special unit ya borithi ya kũgandi kahũa o ta ũrĩa arĩmi a mahiũ mathondekeirwo anti stock theft unit. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro hwainĩ. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mũcemanio rũu nĩ ũthire, mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũrona gĩcenjia. Mũtũmega irio tatũteithie nĩkĩ? Tũrĩa nogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia. Na matumbĩ citarakĩona nakĩ? Ngũrũ ciakwa no kwenja iraija na nĩguo ndĩcieheire irio. Na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu. Na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora. Ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ, nĩ quality na ile na standard ya igũrũ.
Urimi waku riu ni ugacirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Githomo kiogima wa mwiri ukireherwo ni dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Turi oro hari kwari uhoro wigie dawa cia magego. Andu ingi mathie kugura dawa ya magego mathingatagiro ro bei, no mundu ndaramenya atiriri uria muthongo ugaga cheap is expensive. Agagithia kagura dawa atekurora atiriri hitare ngi niki kana ingredients iria ciri thiini wa dawa eno amu gwe kindu kingikirwo na kiage gutwarana na ugima mwega waku wa kanua. Koguo no wega nginya hindi ro rathie shelf ine ya kugura dawa haria ho uragura ugatigira ati ni wathoma dawa eno ina ki nigetha utigirire ati to dawa wagura uinukie murimu indi wagura dawa ithie kurehere kiguni. Githomo kiogima wa mwiri wareherwo ni dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Dabur Herbal Clove Toothpaste ina eugino irigiragiria magego maku kwenjeka na kugumirwo ni mathina mangi ma magego. Watu kugura dawa ya magego gura Dabur Herbal Clove Toothpaste na edukaini yo yakuhe nawe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there is clove there is no cavity. Inoro gene motare Inoro FM Inoro bas netha thinashara ehitukitie ndagika 11 ukiri mwega muthikiriria na muthenya ungi mwega twacemania tugukorwo twi hamwe nawe tugiciranga hwaini wa umuthi na ndire wika twina ageni wa mbere ndina mwana wa ithe witu nguhiriirie ha karibu sana. Thank you muno Jeff. Na Kate ni muteti ni mwandiki wa mafuku na akiri guku ni akinyite karibu sana. Niguo thank you muno ni ndakena ni gwikinya muthenya umuthi. Tukirore maundu uria maragithii makiyumiragia. Guikaire atia? Mufuroi gwisha furoi muhoreru. Ni ndirona wi muhoreru. Nona Kimani ni aratheka. Na ni ndiramwira furoi ni muhoreru. Furoi wake horera niguo rakionekana. Na niguo ndirakuhuragira nginya ndagwita kiriri bindu ngioneka munene. Ni siasa karau. Ndagithite kuria karau. Furoi mwega muno, furoi muhoreru. Wairia na uke. Wairia na uke. Na ndakiona speaker ni agikinya nona uria thenge arathenga guthenga uthio wake ni mundu mukenu. Ni gukenga. Aroragia atiriri muthenya uyu gakinya ri. Aroragia gacoka ri. Yes. Aroragia gugakea ri. So ni twagikena ni guka ringi. Na gutunyita ugeni na ndagikena nawe ni gukuona mwina ngondo na njamba eno engi. Itagwo gabogua. Gabogua na kabogua. Tukiri guku tukiaragia. No atiriri tanjira atiriri ungiikara uguo mucoke muguthwo uguo atia. Honestly, what happened? Riu gwiciria Jeff kuria ri. Undu mwe statement imwe ra yumiria wega muno ri ni ati andu ni matuite matua. Andu ri anogu. Na undu mwe wa gukimakania ri. Na ni undu tutari twekana hau kabere na ngukihupo na my colleagues agi mehano maukugia na ihinda ria kwaria ri. Ni undu ria ndironire munene muno wati andu makahura kura na magacirangira. Of course. Riu hau that's a new one na ngugiciria uguo niguo bururi ukirorete ati andu ni makuhura kura na macoke macirangire macikarie niguo gutikage kiundu kiria kianekora maita maigi gya kuga ati kura ni irairwo kana he mundu aikirio kura ciake ikiura kana igithii na no ni njire mwe ya kunina macira maria maturaga taru ungirora kuma mwaka wa 2013 ri especially githurano kia president gituraga na macira ati rimwe ugagitweka Raila ni acindite no he kura ciekire atia ciairwo ndugu cia kioneria iki turonire kuria karau is a game changer. All right. By the way candidate wako ari uriku? Candidate wako ari mundu gwitwo Samuel Mushina Nyaga. Niwe wa UDA na niwe turanyitaga mbaru na ndirai na itumi nyingi cia kumukorwo ngimu support kia mbere ni gukorwo mubunge uria wariho urariho uria warikire gututiga David Wakiaraho ari murata witu na wakiama gitu kia Jubilee area twakire Jubilee tondu ngwicia ciaca igithiite igicenjagia maundu maingi na therefore family yake na arata ucio niwe mundu mareciria ungihota gutwarithia wira wake na mbere no ru uria guthiete na mundu uria urathurirwo ningi you guys also equal to the task Jubilee nini Jubilee ri
Riu wendo ni okugite Zack ni agukaje Zack nuo gicokia kiuria kia Jubilee ndio marana 188 na ndo marakigerie to ni ndakwita atiri riria njiriga haha ri riria njiriga haha twi nawe na Waiganjo speaker na Zack ndakwiriria atiriri kundu kuona gutire na andu na ginya bisha ginya poster ya mundu wa Jubilee ndakuragia atiriri handu wa Jubilee mataramenya mena giti gikirari kiao koguo eciria bari ya guthe muno ri wadari ya guthe muno ri ni Zack na aratari angia kwa makirithini wa kiama kia Jubilee. Thank you very much. I personally want to take this early opportunity to congratulate Sami Kamau Gotho ni gugikorwo ni aragire na kura nyingi muno na gwiciria andu ni maririnde kumuhe wira na kirutire andu wira na wigiririki na ni aroneka he's equal to the task. Kimani, karibu sana. Thank you so much my brother. Omenye miguire ikagio ni Zack ni umutho ni oramikia gutire bara ntokogeria I will fit in his shoes. Very good. Yes, karibu sana. Thank you my brother. Yes, wena wewe mumakuta ikaire ka speaker aragereire kuingai araikara agacomora subisha speaker ne bokeru urareka aragereire kutondo araikara ngaigwa ararutoka video gakugiriria ne bokeru let's celebrate aikara akaruta karao sibere oiga ikaraka leo celebration ni araka hutia. Very good. Niona ande ari mwena wa Moshina. Yes. Samuel Nyaga. Right. Na adole ithurano ni cia andu. Na ithurano cire cia andu ri mekaga uria mekwenda. Yes. Meka uria mekwenda ri wena inyo mugebanga kuringana uria andu mekate. Mauga mutiganite na mauga mundu wanyu matikwenda mathe. Yes. Nduri undu ungika, you just live by the choices made by the people. That's true. Abraham Lincoln neugire atiriri ithurano ni cia andu. Yes. Na mangitua itua mekwenda guikarira mwakire no meguikara nio megutura na ruo na kuhonia njikariro. But ithurano ni cia andu, uguo niguo turathomire. Matishaguraga ni undu ni mwamekira maundu. Yes. Mashaguraga ni undu uguo niguo marona kwagiriire. So all karau ne raturutire undu munene muno. Undu munene and then to that time ne tuguthi analyze exactly what happened. Na tuhana tuthiite kona tumite ko. Okay. Poleni sana, ndiramenya mutikaire wega no Ngai ni kumuririkana. Tutire na ola halili acha kegwire mundu ahuritwo ri mundu neuga ni aguthunguri no ti muno kegwire muthuri this life andu matua ri tukunjuke ta thaa uthiite guthie uratinda hau ukiuga ni mwahurwo wiki ati na ni muhurirwo katari wete ruci wone uria mugwibanga ugo you at peace we are at peace mundu ndiraiguagira tha muno ri nikiti tondu ndiramuhuraga nginya ndangioneka kiriri ndiramuhurire ona lito theke ndikimuthekerere tutathekete araga kumioya by the way rekei ndimuthomere message ya Zack. Zack ni ndamuhurire ngimwira ni ndirenda tuonane kiririmbi na kaithanagia muthuri kihani jethe machine. Thank you muno Jeff. Yes. Na ndigukenda gukeithia muthikiriria wothe wa Inoro haria hothe aruma. Yes. Makiria muno ngeithia andu akuria gwitu Nyandarua. Yes. Joke na maitu mwagira haria Sharagita. Joke congratulate mundu gugitwo Sami Douglas Kamau uria niwe mubunge wa mbere wa kiama kia DCP kuria Olkarau. Na ndake na muno nigukiona nyarari ino ya mathira murata wakwa. Yes. Kathy maugaga in politics we keep learning from each other. Koguo nifuataga maundu maingi na ngathoma na gwiciria rita ni agukorwo athomete kinene kuma kuri nie tondu ningimwirite maita maingi akaga kunjigua na ndake na muno niguo Kimani arikiriria kuga atiriri waringwo umira no thie no ningiongerera njuge kwiraga muthungu ugaga atiriri if you can beat them join them we are not coming, we are not boarding mukenu no ungigacera itura kathi niwe gogathi kuria thuri itura riu ukamba kumoria kurathi tondu political analyst ri ni ndirarigirwo muno niki utanana ici hau tuthomere ga Zack mwitire nginya tuiwe cai gwakwa ngimwita na ni ndaugite ni guthi kunywa gacai kau ka Waiganjo
ona njirite atiriri ndukaigue guoya okay speakers residence ni gukora mama kume kora ha ne mess iyo kwaja no ni abangite tondu ruga ndari nginya na ageni kwari na ndu akunyita ogeni ona mutumia wake ni okaga niguo tukimenyane no ngicoka ngiingiria ngigutha heho ukimenya ni ukoretwo gicema muthuri wene ona bolo baba le akoretwo agithikiriria shu ndagutire heho ni ndwariri niru kuria kwa speaker ni mwega no ni akoragwo athiurukirwo ni andu matariega muno yona no thie kuria njokenya nuru speaker tumathera ngera ndu nguhuri no ona no thie fuzo gwika one time njirwo atiri guku ndokuma wape uge one time na wekero vya DCP but speaker sio mbaya ni wala wanakuaga wamemugira nyumba no kindu kiria gia bata future ni you see Kimani dona ni political analyst Kathi ni political analyst gwiciria ni wega guthoma mahinda na ni wega twiragwo prevention is better than cure niona he muini wainire rwimbo tiga itari mugambo augaga ukamaka muno walirikana handu hau niona nitakumaanisha damage ni ikikite no ngirora siasa icio ule irathiri trajectory ya Central na ningienda muno Zaka korwo haha tondu mwethete ngamwagari mahinda maria mundu ekunyita kura 200 out of kura 70 gwiciria as a political analyst ni wagirwo ni ku analyze kaundu mahinda maria candidate egutigwo na kura 30 in a region ni wagirwo ni ku analyze kaundu mahinda maria kuria rais alia wakora kou ni matuikite innovative enough despite intimidation makamenya toguikia kura ati kwina ginya kurangira ni wagirwo ni guthoma kaundu koguo ri gwiciria hario kaundu gathomwo na karau ni kurari maundu maingi muno marahanikaga including gunism iria ni to condemn in the strongest term possible na ni kuroragirwo ndweli na ni turakondem muhoro ucio gwiciria ona ni muronire ga video ga trend MCA fulani akigato ndakarange wodi yake kana ndagathie ku macakaya macio koguo maundu macio ti mega as much as we are in politics ri to avoid maundu macio ma kugerana ngero gunism because they have no place in our society na takarau tondu yo ni community yakwa na ni kunjikaraga na ni kundutaga wira at least turahotire ku demonstrate atiriri no tuhote kuhe security itu tungeimo security in the state tabai muthikiriria ka SMS ka Zak. Good morning, sir. Sunday is Kirembe. Our usual guest list: Zak Kenodia, Speaker Wachira Waiganjo, and our own Kathy Irungu. Please confirm. Namutumire 13:45. Gwishia gikarake birora. At 13:48, akejikeria. Allow me to decline for now. I'll bounce back after this Sunday. Thank you for the opportunity. Gwiciria heka undu twambetite na Zak na tukalikanira na ngimwira Zak ni murata wako Zak ni onaga magecida Zak rukiroko ungithikiriria Zak is a very intelligent young man no heka undu didete ngimwiraga hindi ciothe tiga gufuata run the times tiga guthia ati na maundu ma principle ati we gwika o no by the way no to na meeting riri to na meeting hadu hetagwo at cafe exactly na ngigwa mwira atiriri tiga hingo ciothe kurugamaga na your principles exactly ati we doing Zaka go atiri let me do the right thing na siasa ni ire kiruhuho giukaga na kiruhuho kiu ri kihataga nginya iria kwiragwo mutitimurano wa mbweri ndukarikie please uthe uthiaga ugathie ni ucingataga ciothe nginya iria itekuhuranaga na iria ingi niona tuge atiriri bururi uyu witu ri ungikorwo ni ura understand siasa cia guo ri kwambiriria 202 ri hindi ya NAC ri hindi ya PNU ODM ri hindi ya UDA Jubilee TNA ri we work with coalitions na some of the coalitions ni ikoragwo na wave tariu Central yo tiga bunge ri tumathuritwo na Jubilee na riu Jubilee ria ya mathurite iranyitire kura 200 fiu no korio taikaraga bururi uyu guthi kurugama Nyandarua na kiama kingi thengia DCP ni ndio na Kathini aragitikirire ni aranyandikire ka message aranjira ni ekumika major political decision announcement ndio jetereire ni ndio no gukijoin DCP na gutigire na thina Kathi ni tuguku welcome riu ri ketwambiriria ro hau twarikiria na direciria
muikia wa kura uri urari kuo hau kabereri ni acenjetie na githurano kiu ni kiretereirwo by the way ni kiretereirwo na njira nene muno ni ndamenyire githurano kiu ni gieterere ndorio ni kada ici cia guku no menye nyingi ni cia western cikira kaju na olkalao leo unaonaje na olkalao kade muno itakoragwo interested na politics na national ni ikarage kijuragia hihi ndaigwa wagwe toro wigie muikia wa kura ni ndamenya ndurari kuno ni tukurwo ni kathi na ni wauga ati muikia wa kura ni ronire ni mundu wa guikia kura agacoka agacikaria yuka ni muramenya ate he kundu kuratemetwo miti gari na mahiga actually iyo ni station ire ndiramanaga ni ora itagwo mathakwa we ni orairaga andu mateme miti ndina mera mateme miti reke gwire uria kurathire wa mbere ni turari determined ati kura itikoyo na turamenya ni uigirereki witu kurangira kura na ni turakiria he security no ni kuraumirire undu ni tari dona ni kurokire ngari ithatu Prado na ngari icio ri ni kuraumire andu mehunded na mena mishinga na ndirakuhe cia kuigwa ndirakuhe cia kuona social media ndirakuhe iria ndirangethanire nacio na mokari ni turahotire kumagarura twina aikia kura makiria ma 70 kana igana na ni marathire ni marahundukire maroka na ngari mugwanja riu na andu aingi reinforcement hooded na mena mishinga na mena miti ithu kira turekire ri turagura vuvuzera riu moka cikahuhwo ni wona ntagukemaugira mbu na kuragia na mutitimurano munene o hindi ho ri urakora angi ni mabangire kuria ni marekirie miti bara koguo na ngari icio ni cirekirete cirahingirwo irorira na kuu githaka turacoka turaigwa ni ciathio nyandundo gwiko vituko icio na irathio kundu koguo ni andu marebangite kaundu ku disrupt ithurano no Jeff uria turathomire the will of the people can never be overturned na Kenya no hari kinyete ri ono ngirora kura agents marari live cigetarwo tondu kiama gitu ri turari very organized very organized but above all kwenda all ikigukondem uhoro ucio ti mwega wa goons reke cieherio reke tutige kuoya riri uigirereki ni ta kwina borithi maita mega ta kwina borithi ya goons ta kwina borithi na ngikoro ti borithi ri andu aya mararuta mishinga ku na maraga kunyitwo niki icio nicio ciurire tukikoro tugi kathi urari kuo ni wokuga ati muikia wa kura na thiete uguo agacenjia mwikira wake wa maundu ni ngugaga first from a point of knowledge ya kuga atiriri ndanaruga magaru gathie ngeikiria kura na ngehera haro kana ona agent akwa makehera ru ngeterera kura itarwo ngwamba kuheana wira wakwa no speaker ni aheana wira wake ta mundu urari agent na nije heane wira wakwa ta mundu utarari agent no urari thiini wa secretariat kana kuria turabangagira maundu sorry okay fact there are in charge of ituo fulani kwa head ndanyita uria speaker auga because of course speaker auga atiriri otoria na ithu twari na heshimiwa ta Sabina Chege na Kawaji kwacio nio magairwo ituo na kirigira kire na ituo iria ararugamirira niguo arageria kuruta wira wake which is okay reke na nijarie ta mundu urari wa vici receive mateta mandu ari itu marari thiini wake wa ituo ithuere ona ithu turari organized otoguo waigajo speaker auga na gwakinya matha kwambire gugithie wega muno gwikinya kindu ta thaa 3 thaa 4 utakuigwa handu hena shuru kana shere gwakinya gwathiaga guo gwikinya thaa 4 ri andu makienjeru guka na complaints na ndirari uhoro wa agents aitu aria marugamagire kura cia mucina wa UDA ukaigwa mundu akwira atiriri guku ri ni twahurwo ni twaikio nja ni twagirwo kuingira hayo rege akauga atiriri nani hari andiri ona ndira riu ni kura ndora ndathi kuhitha kundu mbembe-ini violence started around 10 am na kare ka undu gwiciria kabangitwo wega muno ni aria mabangite violence na ingiuga guo ni undu wa riri riria violence ithu twambite ta thiko igire mbere ni njui mundu othe ni onire ona muthikirie ni igwirie na kionera kiama kia DCP kiugire atiriri ni gwaitwo thigari nyingi muno na ni mahauka ni thigari iria ciaitwo na magikondem makiuga borithi icio ni cieherio karau cithie kundu kungi tondu karau ri ni bururi wa thayo tutirabatara thigari but what we didn't know is that na wandu aria marauga thigari ni ciaitwo muno ri kumbe nao kuria andu aitu matikugerekwo meke atia marute wira mathire kuruta ni makwaje kuhurwo
so gugithio ugo complain kingiha o warora ward cia kuria ni ithano ruo ward ukono handu hena ga complain muire taru he muire twitagwo Shikomuturi ni MCA yes ucio akiamba kihurwo agithi kwihitha kundu tukirakirite mwana kionge nake witagwo Ruben akiuga gituo giake gitagwo Kanyiriri ni ahurwo ni aigatwo so violence started na oguku kwagia violence tondu andu itu maugaga marahurwo ni andu aria mari ituo a DCP kana amung'ethaniro ya aria memwe na uria ungi the kahinda kanini muno ri ria maiguire ni manyaririrwo muno ri retaliation kana kuria bara ya umire ri ithuĩ gutire gun twatumire hau no nyende gutheria wega muno haria ndari ri ukiuga inyu urauga ni ndirauga uhoro wa andu aria marugamirire mucina wa Nyaga tondu andu itu ni mahithithitio muno na makahurwo around 9 to 10 hihi ni ungiatheria Mr. Speaker Joey na ndiranira nginya ritwa riake etagwo Wanjiku Muturi MCA wa Kiambu ucio ni example mwingi heana haha na mwanake wetagwo Ruben warugamire kundu wetagwo Kanyiriri ni kuhahithio gwate ndukuingira gituo ni gwa itungati ni kuhurwo ni kwa jeru mundu cio ni afoso athieru akagitire muoyo wake riu hatumirwo ngunire na by the way nyambe njuge ni hakwa takathi uyu bururi tungithii na mbere na uhoro wa kuhuthira gun and it doesn't matter kana gun ni cia thirikari kana gun ni cia mung'ethaniro ni maundu maria ndeyonire tugura igwa Iganjo akiuga ona gukorwo ru nie haria ndari ndiagihotire guthii ituo-ini no ni ndonaga tondu turagitumirwo video na turatumirwo report uria kuhana reke ndimwire tungithii na mbere uguo tutiri na bururi we don't have a country tondu gutire hindi andu mathire guikia kura magithii manjie kuhurwo ni andu mena mishinga mundu utangia identify kiundu kihana ta kiria kia Gen Z utangimenya no kana no na ndare identify no kire bara na ori aikaria ya kura uguo ruto ndiragutairio horo wa MC ucio wanyitetwo migwate ri gutingetweka ati MCA wa mwena wa thirikari ndagiuka gituo-ini because everybody has a right riu bururi uri gukinya hauri na njugi atiriri ndiranyitania miario yo ndiranyitana kiundu kiu kia Wanjiku wa Muturi na mwanake wetagwo Ruben wa agent wari kundu gwitwo Kanyiriri na nganyitania horo ucio no horo wa gun nigwa niona ndiratatara gun ndo andu mugethandiro marauga atiriri gun ni cia thirikari kana ni cia thirikari kana ni cia opposition we are trending on a very very dangerous route twathi uguo hatiri bururi yo ni ukuhia gacoka ngogerera ngauga atiriri ona kuri oguo ri maundu macio mothe ri gutire uru wagirwo ni kurihio na uru toni haria ituo-ini na maundu maria mathia na mbere ri andu haya ni mendanirie guoya muno na guoya uria munene muno na no njugi uguo na nginyiririe wendirio ni andu aria mari agent a candidate wa DCP number 2 na ni gukorwo no gukorwo ni guoya makire naguo wa Iganjo ni agugitwira tondu organization iria mari nayo yari ya cause violence aya riu DCP aya ni ndirakwira gwa and I have evidence ugethi gukinya ithano thita ri hold ni ndirahena wira wakwa uri ngicokera na nyona ni evidence ugethi gukinya thita ri thito gwo thita na nuthu ri party leader wa DCP ni umirire akiuga atiriri gukundu guku ri kura ni iraiyo so everybody now gwiciria andu othe no mathikaire makimenya atiriri ho ithio na muvangite kuia ndirakwira ugura igwa Iganjo agikwira speaker it is true ni kuma haria ndari ward ya Rorie haria twageregia ru coordinator maundu ma candidate witu guthie haria ninge ndathiaga ward ya Karau ndingiaumire tondu twakorire barabara ni hinge na mahiga kuria kungi ni hinge na miti na nakiana mahigite marakwira atiriri wambe uge one time niguo hituke riu ngakiuria atiriri intolerance ino ya kinyo oguo ri mwaka umwe ona twina mwaka mugima na thiku cigana niguo tuthigithurano ri tureitama tondu tikuga mundu wa one term no uyu wa two term the ni bururi umwe mundu ura support mundu wa UDA no ura support wa DCP magirwo ni coexist tondu at the end of the day whether ni kwa mwikire gwika mwageri andu akaro ni madecide maguthura Kamau na noe mathurire na niwe monire wena buigiririki na wagirire no kwendia guoya ni kindu kiuru muno na ndiki na kuga atiriri umuthi ni randikire miario ingi yario na miario yothe ni agucugira ngui yakinya nginya handu ya hakuga atiriri ati bururi uyu hau wakinya ona atari matige guka turendia guoya niki why I mean I call for you Mugikuyu githidu atura kwina goons na we are trending on a very dangerous path kana toa uguo no gwandauga no riri githitu gwikucio no marakucio no sha tukwadia guoya
ni kwendia guoya okay ni kwendia guoya ni tunyitane ta atongoria tuge ati nie na Waiga Njori ni turakumithia nguni na ni ndiraiga atiriri nguni ikoro ni ya muthirikari kana ya opposition we don't need them okay you don't need them tondu ni wira wa thirikari ku protect everybody no mangikire muore no magitura ni maremetwo because we been asking who are the goons na twanoria kaundu kamwe tuje na boreke njuge atiriri CS Murkomen ugaga atiriri kerekia we angĩũrio rĩ ndamenyaga nĩ amekaga mĩtugo ĩno nĩma yes wathikĩrĩria mwana wa mũng'ethanĩro rĩ nao makauga ĩhĩ nĩ thirikari wathikĩrĩria andũ manakorwo thĩinĩ wa mũng'ethanĩro ta Koimbũri wa Juja na andũ angĩ makauga atĩ ĩhĩ ona nithuĩ twekuagĩra gas etagwo atĩ tia gas gũthiĩ kũhũra makanitha rĩu ciathogotha noguo rĩ Wanjikũ rĩ atigwo nao wa mbere nĩ gũcoka ndĩrenda ũbange nĩ wathikĩrĩria andũ acio erĩ nĩ gũcoka ũtũtuithanie hau kaũndũ kamakia na kathi nĩ ambauga atĩrĩrĩ harĩa rĩrĩ ndahotaga ku access ground maundu maya araria ri ndirarigwo kana ni kwirwo kana ni kuona tondu ni amba confirm ati ari secretariat ni ndiraria ta mundu wathiaga kuma station imwe nginya station ingi tondu maya ni maundu maria mahanikaga ground Jeff constitutionally uigĩrĩrĩki umwe wa thirikari ni go provide security niguo na gikorwo minister wa interior ni arauga ndoi gunism icino Waiga Njori niwe ukumenya Jeff heki ndugitagwo right to self defense by the way ona ugiuka macira maya tweka mamada one of the defense ni kindu twitaga self defense few ndugiuka kunyarira gwakwa ati uke uingire wambie kuhura ati ngire ona ngui yaku Jeff ngui mwene angimihura pio ni kwi defend na ni kugaruruka koguo tuge atiriri maundu maya magunism ti hindi twa majia na no njuge haria ndari ni hokire sorry to say ginya mubunge na gukiuma andu makiambia kurathukia gishinga na twathiathia hau bereri twabidire ku defend ituo citu njoke njuge uguo na inyu ni mwe defendaga ni mwe gitagira uguo na inyu ni mwe na andu anyu mwe gitagira kwari na ikia kura okay aige biu na ikia kura mahinda maria moka mona andu hooded na nginya ni kurari na directions ciraheanitwo ni igoti borithi matigakorwo me hooded niona nginya ni wonire video imwe ra trend muthigari aranyitwo akauga ndi muthigari akerwo niki urehumbira maitho niki utari na uniform habaji we identify angikorwo ni thigari ri ndwikire uniform by the way muthigari angiamba gukunyita agirwo ni ko identify ta muthigari mararuta mishinga enoko riu ri tutingikara tugage atiriri ati goons ni iguka kwa attack njuge DCP hatire handu yabangite violence na ni kuri propaganda Koimbũri ucio urari uhoro wao ri mundu aremwo ni gu support kiama ri ona turona angi maraguire nomination magathi kuria kwaria maria mothe mekwaria propaganda no ciriario siasa-ini no DCP ni gwenda kuga ni kiama gitari na violence ona hanini na twitikire siasa cia karauri karauni ra decided era decided na makamua ki rutio nio kegure kiura kimwe kathi uga atiriri ati orona nyu murare na political intolerance mundu wothe wa two term mutiramwendaga na riu nigetha hitukeni no nginya njuge one term uguo kana ni rari decided ka rari decided ri koga coexist na andu aria angi marari a mung'ethaniro kana andu aria is it also a good thing nyabe njuge atiriri kathi ambia na kuga atiriri ari secretariat ndari kundu arahota guthie crowd koguo nyambe njuge athikiriria kathi ni ndakira na arikia ndirakutu maundu mari auge nyambe njuge atiriri kathi arari kuria wabici kathi arahuragirwo tuthimu ni andu aona propaganda ati MCA fulani augage ni ahurwo no nyende kuga gutire mundu ono mwe wa UDA urahurirwo andu aria marahurirwo na amwe maroragwo for record purposes ni andu a DCP na twina kiha na nikio ronire atiriri ginya MCA uri orari aligned na gu support mucina akigirio ku access hau tondu ni gukira thwararathirwo DCP turari na mishinga ni turonire ginya kesi ta kanini kega agitengerio na guikirio mishinga koguo tuge atiriri haria ngwenda kwa green na kathi ni riri goonism should not be tolerated at every level no urarehe goons acio minister wa interior arauga ndoi nia angikorwo ndoi nia ri kathire no wakwira ni DCP in a minute that is minister wa interior eginya in charge na NIS National Intelligence Service no kaja kamenya ni DCP na minister ndoi order sir Mr Speaker sir 30 seconds nyabe jokie the very very clear
nie mundu ranomagira ni ndirari ground ndauga atiriri mathaa macio ndaheana mathaa ndaiga atiri kiroko kihana ona ri ndiari ground no kuma hau ni ndathire ground you know it's good to say the truth waiga jo nie ndathire ginya ngiri polling station ni tagwo Gacwe kuria mutumia wa mweshimiwa Kiaraho aikirie kura twari nake muna no njuge openly that mutumia ucio ni ararutire wira munene muno wa kwariria andu na ku encourage andu a Karau matige gucugira ngui kana guthi mwena in fact aramoragia atiriri kana muguthura Kamau kana mwana ungi muthura Mucina othe ithe ti ciana cia guku aroragia kiuria kiega muno but now niguo njokerie speaker ndekie nie reke ngwire Jeff na nie ndiraria ma meri awikaine ginya ni ngai nie makuma handu ho niguo ginya Nairobi one time iria ndagire ni ciahindukite igana rimwe ekirigo ginya ngofia ukamba ukahingirwo na tono akenda gukinuka ri na ni urenda kuinuka yes no nginya one time kuria atiriri mathe sama one time ni makathi ndugithi kwendia ngurwe Saudi Arabia kana kwendia firiji kinanga kathi mundu ngiora kundu kuu ni kwa heho kathi na waiganjo twina Kimani haha bai Kimani ciambe ciumburane matiagirwo kumbura tondu wa riri oguo aiko oguo niguo muraikaraga ri mutiragithiaga wega we waiganjo waiganjo horera riu horera we ne horieno ndira Kimani well ngwenda kuga atiriri ndathikiriria bwana waiganjo na ndathikiriria Kate Kate na njira nguhi uria rauga ri ni thina tuonete Mount Kenya yes na thina uria twenaguo ri ni thina wa mutongoria gwitwo Rigathi wa Gachagua tondu ni kiguni kia ruriri na ari uhori ena miario ingituma ruriri rwikore handu hatari hega wa mbere ajira riku ni ambite agatua ruriri rwina mbara na ruriri rwina mbara ri kuguo ni kuri itungati na ni kuri komerera tukunia na tukunia kuda gutumena komerera na tukunia ni group imwe na ruriri rwe mbara-ini aria mararwira ruriri metagwo itungati matongoretio niwe nicio ciothe ciitagwo narrative cia giuteti ona aria maretwo tukunia ari ona matigiritio gukana yao na mamwite uria mekuona kwagirire politics as usual the danger ni ugitwara narrative yo to an extent ati rucio andu no macine gwakwa ni ruho rurio mahandire ngoro ukimonia ndi mwendia wa ruriri the other danger ni ugwara umerire in broad day life Gachagua TDCI acha na Gachagua TNS na ndari na wira gikuo kana thuri tuga ndagicinywira muma ndeto icio araugaga cia go single out ado na kama gweta na maretwa akamera shame on you na akameta they are the worst people ever gikuyu-ini ni undu wa kunyitanira na thu kuraga ciana ciao now ciugo icio ri ni ciathi beyond politics politics tugaga you have a right to use propaganda no ndigakire handu ituike misinformation right propaganda ni tool ya siasa nduri right twira wa Gachagua gutetera ithui turi andu atutam cio twira wake at all agikorwo gutu brand gakunia ni kuo gutuma hoteli that is propaganda but then ndigakinye handu ituike ni ajia kwendenja andu amwe tandu ciugo gikuo gitingiugikwo ni tuonete tari uguo urauga kathia kiuga andu acio na maraingataga andu acio a tutamuri matira maingataga na uru ni kuona ni kurigwo watate gukorwo we gukurugamirire tutam uyu uri agikuyu gitindikitwo. But then the question is, no utindikite gikuyu to this extent kana gikuyu ni ati agikitwo alone uyu ratuma tuoneke ta twi bara-ini ta tuthuirwo muno ta kuri mundu twite itua ni egutunina kugu uteti ni mwega wa mundu akigeria gutua kema geke kia DCP nikio kioya bunge othe Mount Kenya Jeff Dano kahana ngakwira u ni undu tuire wikikaga kirima-ini in 2002 tore na kiama getagwo PNU
nikio kia hatire tuka 2007 ri I mean 2002 tware na kiama getagwo NAC tuka 2007 tukigea na PNU tuka 2022 tware na UDA 2027 nagikorwo ni gia Gachagua DCP kuria it's okay it's our traditional as a tribe na no wega Gachagua kumira na gutigirira kiama giake nikio gia kuwa bunge othe ucio niguo wira wake ta party leader kindu kiria tungimwira ri in the process ndakagayukanie Gikuyu o ati kugia ironda tutakahota kuhonia githurano giathira tondu tungikinya handu gutuike maitu ni agakorwo mwaga kunginyira mumucinire nyumba ni undu muriu ni mwendia wa ruriri na ringi uria tugukiendaga mundu uyu ugithuire ruriri tutina muhota ri assuming Ruto ni ahota no tukirwo ni githurano ya for instance na ni kuri andu aria mekuoneketa makimutindika kirima na narratives cikinyire handu cia tuika tari war songs ugwati ni ati tota gukagia na andu matakomera politically makomera ngina physically na tiwega uhoro wa guns tugia tare Jeff thirikari ni responsibility yayo togwo akiriuga korwa na guns niyo ina thigari irihagwo mushara ni ithui niyo ina NIS irahetwo 58 billion in this budget ya gukorwo inoti wa guthuthuria na yuge no ina guns number 3 ni watho rutitwo ni igoti tando cietagwo pieces of law through precedents iria na igoti ati o gutiri kundu kwagirirwo in public muthigari gukorwo na plain cloth number 1 ona ngoro muthigari munene ne araugaga DCI ni thigari ithiaga in plain cloth ni undu wa nature ya wira wao at least ni magirirwo gukorwo na badge kana meherie kundu kuriku number 2 muthigari uguke hooded ni mukora na we hooded ni undu urenda gwika uru na ndurenda kuoneka thiu wiu which is very bad and we must tell the government ona ithuĩ tura support thirikari akoni kuri kindu gigatuma thirikari egwehecoreka mundu ni guns tado guns yo nani ri it's not a good thing bururi wetagwo Haiti na mabururi maria mangi mothe ri ungithoma history ya Haiti Jeff ogokora in 1950s thirikari ni yajirie ku recruit guns as their support system but eventually let's even come back home ririkana in 90s moyaji ku recruit mugiki we support team yake ri you remember what Michuki had to do niguo nine mugiki thirikari ya gifaki umuthi ina documented cases cia extrajudicial killing ngiri 11 ugithigwo thoma ni ugucikora ngiri 8 ni extrajudicial killing ngiri 3 ni forceful kana forced disappearances ciomireko most of these cases ni mugiki uria Michuki ehetiria akiuga ni gwikate ni guthira wajiriirie ku ciare gunzi cia Moi ithurano cia 90s waiguaga ngina mena Land Rover marathie meta thigari but eventually it became such a bad thing ati ciana cia bidikiria na kemoragwo matari ithabu niguo ndu wigwate oninwo tutingenda gunzi ici cigakinya handu ituike gang gutuike ati ni gwakinya handu anake itu thirikari igafocwo kumoraga in thousands ni undu atatine mamarerire makinya handu ati riu ni ugwati kuri bururi uyu no nginya ndirwo naguo head on na tando guns twariema nona waigaje matige gwitwega ideno twari nawe haha atati makiuga guns ciao macietaga enforcement yes true waigaje wabeta defense system ati no nginya twike defense guns ikoragwo cia opponent by the way no cia twika cia kuwe ugacibatithia retwa ugacieta defense kana ugacieta enforcement at the end of the day githurano giathira na anake ane maramenyeretio ni maumiraga magakuwa mahiga makarihwo no nginya turania atiriri magathii ku na ni magabatara mbeca icio cia tuhutu monetie very good twabe twikiri hani muthikiriria tumenye mana tuhariririo kihanda wega thaa imwe cia utuko twina Kimani Mwangi twina wakiri Wachira Waiganjo na twina our own Kathe na Kathe ti mundu mukenu gutinathie wega
miaka 23 ti thikũ igĩrĩ ũkoretwo ũkĩarĩria andũ na matinogio nĩwe. Ũguo nĩguo ceceni ya Inoro FM tũkoretwo tũgĩka kwa ihinda rĩa miaka 23 kũgerera tabarĩra citũ ngũrani. Tũgagĩkũhutia ngoro na meciria na njĩra ya gũkũhĩgia, gũgũcanjamũra ona gũkwegeka ũgaikara wĩ mũkenu. Tũkoretwo twĩ mũruna waku wa hakuhĩ na nĩkĩo twĩtaga ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ona rĩrĩa kĩũndũ gitũ kĩna kĩndũ tũgũtambũrũkagĩria guoko nĩguo onawe ũkenanĩre na ithuĩ, na nĩkĩo twĩtaga mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 23 kuma rĩrĩa twambĩrĩirio memerekia witũ. Tũracokia ngatho cia mwanya kũrĩ Ngai nĩwe ũtũhotithĩtie gũtũma mwaki ũyũ wa mwanya ũthiĩ na mbere gwakana na ndũhore. Ningĩ ngatho ingĩ ikinyĩre aramati a ceceni ya Inoro FM nĩ ũramati wao wa mwanya, na ningĩ we mũthikĩrĩria witũ ũrĩa wamũkagĩra ũmemerekia witũ ũkawĩiyũkia na gĩtĩo. Ngai wa muoyo akũrathime na arathime Inoro FM hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra Inoro FM at 23. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Rũhonge rwa DCI nĩ rwambĩkĩte ũtuĩria igũrũ rĩgiĩ ngahĩha iria ciratũmũkire mwena wa Olkalau. Mũmbunge wa Kĩamba Njũgũna wa Wanjikũ kana Njũgũna Kawanjikũ gũkorwo gũkĩrĩkana nĩ akuruhanĩtwo na ngahĩha mwena wa Olkalau, nĩ areganĩte na ndeto icio. Timu ya Argentina ĩrang'ethanĩra na Spain mbĩtĩka-inĩ cia mũthia cia World Cup. Macio nĩ mangĩ maingĩ no cihanda wega thaa ĩmwe cia ũtukũ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Nĩ thaa ĩmwe ĩtigarĩtie ndagĩka 10 tũrĩkĩre na mũthuri ũgwĩtwo Kĩmani. Kĩmani nĩwe ũkwaragia. Ndona speaker andĩka maũndũ marĩa hihi arenda gũkiuga. Ndona nĩ andĩka mothe. Ũrenda kuuga atĩa? Ũrenda gũcokia atĩa? Thank you Jeff. Nyambe njuge atĩrĩrĩ. Kristo okire nĩ ũndũ wa gũtũhonokia. Hallelujah. Na agereire kũgerera andũ metagwo missionaries. Magoka magatũhe ũhoro. Koguo missionaries nĩ marĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũka gũtũhunjĩria na gũtwĩra ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara. In the same spirit, ithuĩ ta atongoria haha rĩ, na maita maingĩ twĩna kathi haha na Kĩmani nĩ ndaigua cokera ũguo rĩ, nĩ tũgeragia kuona nĩ andũ njĩra. To gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ona ũmwe haha mĩario yao auga nĩ tũkwenda gunism na nĩ tũkwenda maũndũ matarĩ mega, nĩ maciataki na nĩ wega mũno. Njuge o ũigĩrĩrĩki ũcio twĩnaguo wa kuonia andũ njĩra rĩ, noguo ũigĩrĩrĩki mũgatheri gathi wa Gachagua ta mũtongoria wa kĩama enaguo wa kuga mũmbunge mũna nena ũira nĩ ara insight andũ, nĩ arakunyanĩra andũ na nĩ areka 1 2 3 na ũira ũrĩa naguo rĩ nĩwe ũngĩũrehe. Na angĩkorwo he mũndũ offended no horo ũcio rĩ athiĩ akĩmwĩtie ũira. Then joke njuge Kĩmani nĩ auga wega mũno haha atĩ NIS rĩ, National Intelligence Service ĩraheirwo bilioni 58. Erungu rwa ministry docket ĩrĩkũ? Kĩmani erungu rwa docket ya interior, internal security. Na munene wa internal security rĩ Kipchumba Murkomen nĩ ararũgama akauga atĩrĩrĩ ndoi ngunsayania yeta na bilioni 58 mbeca citũ tũroka kũrĩa tũkatakwo akauga gũtirĩ nguni cirataki andũ na tũticiũĩ atĩrĩrĩ andũ aitũ mũrenda twĩke atĩa? Mũrenda tũhũrĩrio kona tũthire? Aca ndauga atĩrĩrĩ right to self defense nĩ right ĩgĩ katiba. Ingĩaga gũprotectwo ona ni mwene ũngĩũka kũhũra thaa ici niĩ nĩ ngwĩrangĩra. Na nĩguo kũrathire kũrĩa nĩ kũronekanire nĩ gwakinya handũ
goons ni moka na ni marokire to turaria ta andu marari ground na nikio kuona nginya ngathiti o muthi ni rauga muheshimiwa ona ndaigwa athoma mohoro hau ati mubunge wa Kiamba ni ara associateirwo na nima tondu ati ngari yake ni ronekire igiikia rithathi kuma iguru na mubunge ucio airline mwena uriku mwena wa thirikari ndigociria he mubunge ono mwe wi mungethaniro-ini o accusetwo kurehe violence in fact ona turonire kanini kega ngari yake igiikirio rithathi itagitwirei kario ngari cia andu a DCP raikirio rithathi ni aya maracikia tondu twina NIS ri twina machinery yothe ri ndaigua kathie uga ati goons ona ndaigua uri uga tutiriega mundu gwitwo Kimani ati tondu goons ci mwena witu tani maheane uira omwe tu tiga hia ici marauga nga MCA wako na ni arahurirwo ithu turauga atiriri ngari ya kanini kega ni rahurirwo marithathi mweshimi ucio kawa jikuri ona gatheti ni akiuga ni ara investigatwo ni kuronekire gugikatia ni ya DCP ri hatiri onomwe uri urorotwo koguo ri let us not be fictitious ni tutige rekei tuikare ihinda uria kuhana wa mbere ithuire mumianiriri gukira mu mioni na ngwiciria atiriri ni turanirira na tukauga ni tugubatara uteithio goons ici no nginya cieherio turi haha ithuothe atatu na nginyo nawe wa mbere ithuothe tura condemn goons niguo na tukauga atiriri tutikwenda violence tondu yoka ri ni twi no itwafe na noguo twaragia haho na maita maria mothe tukaga haha na speaker na Zack na murata wakwa Kimani. But there's also something else we are saying. Na please, Mr. Speaker, tiga kurira issue ino yarizwo ni Kimani. Tondu nani ni oguteterithia na nyongerere. Arisiriko, tamicokere. Arizi issue yakuga atiriri. Nomenyo radiri na wakiri. Noguo ni ako ni interrupt. Kathi nduyo na abiriye na kuga ati ari ground ningi acoka uga ati ari thiini. Kathi he maundu atara no sawa. Ni ndirarikia rugano rwakwa vio ndiraga kurikia tondu na rukire publish no rugithi page ni ciakwa ni. No menye muranyitire kura 5,000 twina 3,000 kindu. Wambe unuti ando ni kuonania atiriri. In fact turauga atiriri aiko maranyitire kura 35,000 na ithu turakinyita 5,000 ri na maundu maria mothe turekite wa mbere tukauga turageririe na gucokagerie kimwana kiu gitagwo mucina ngatho mumurutire nguvia ni tondu ni ndokire ku tutanjitie wira uria urahotire kurutwa ni thirikari honestly onake mugakimugirira thumbi mukauga atiriri ni atuma gwikwo maendeleo kamoka ni undu wa mundu wa thirikari kana undu wa mundu opposition. It is good to give, you know. Uno tugicokeirie ngai ngatho nikiaraho kuhuruka maendeleo moka tondu na mbere ahuru arauga tucokerie ngatho ria tutagiriire atiriri speaker ndarenda njarie na niguo ni ndirakira kiaria no ona reke ndimuhorie ona ndikwaria kende muhorie microphone dina mbere ndauga atiriri kende muhorie microphone ndauga atiriri na ha twambe tuiguanire tondu tukaga ha kurunga na gutiri mundu tangirungwo nie nungagwo ngarungwo nginya ni muthikiriria Jeff ona kwaja we ukoragwo thini wa bad books muthikiriria igua ta arakuona uguo ndakuigua wega riu ucoke na no nungagwo ni waiganjo na no nungagwo ni andu age riu ni ndura imagine na Zack riu no imagine nungagwo ni ona Gordon ndurona uria araikara o tona ke ndwanjikagia kiugo. So what we are saying is very simple. Issue ino ya nguni ni twamikemia ithuothe na nginya ona maratuthikiria mari thini wa thirikari na mungethaniro ri issue ino ya nguni ni rugame to tukwenda bururi mwega ni tanye na ciana ingenda bururi mwega bururi nguhota kurera ciana na gwikira maundu maria njikaga. But also we are saying this na tutikumaka tukiuga o kiama kia DCP na muno mutongoria ri it is shameful ni undu wina thoni muno kurugama mbere ya kamera na andu othe ugataratare ure mundu gwitwo mweshimwa Moses Kuria ri former cabinet secretary wa trade na investment ri ni waratongoretie siasa mwena ucio wa Karau na niwe waikarire thi agi craft strategy ya kuga kundu guko no tuingirire na maendeleo tondu already ri ground ri twakimenya gori hana mundu ucio fiu ri mundu tarigathi wagacagwa kwa ya kamero akamuruma directly na akauga ni ta mundu mumene ni community ri just about reke kutu Moses Kuria ri aramuririe ki no ndo akunyitana na kiama kia UDA haya tume hau aracoka arathoma aroka mami mwego gwitwo Faith wa Gitau acio ni andu a speaker ni amoe aroka mundu gwitwo Kwenya aroka mundu gwitwo Gachagua aroka ma MP maria mothe marari ku nginya mundu gwitwo Irini uria wa kuria Bahati akimathomaga umwe ku umwe akimetaga outcast. Is that fair?
What I'm saying is Gachagua niwe uranjiriria ngui na ndauga nyaniriire tondu niwe uramakia andu arekira andu ruri na arera muingi niguo kuhorithania andu aya na muingi niagukimahorithania riu ni undu agikorwo ni arona ta matarathie wega acio nao ri mari maraingira ite-ini tukona wira makuruta na tondu mwaka wa 2022 uguo noguo twathuranire twerwo hasora agatukirwa anga dynasty agatukirwa bottom up ningi magiuka ni matuika orure tuguruta wira wa muthemba ucio nginya ha tondu riu ningi haria turorete riu thaici kimanire twatigaria hanyani na marigo yes ningi tuthuri andu tondu muthuri uyu murarumire ona ndangirugama weri he's a condemned man ndagatwika president ndagatwika deputy ndagatwika kindu arenda atwike broker arorie gikuyu kuria kwenda ri riria karoria gikuyu ku arenda ri aria magathurwo mangithie mamugaruruke ri ningi agoka atwire nitukonia ni aregani ni ahurani atemeki atia no ni wega let's call a spade kiama kia DCP ni twetĩkĩrĩte heka undu uga kawatho na ni wega umenye no ni national radio na nduka mislead muthikiriria reke ngutaririe ta wakiri right cia Gachagua kurugama order ukireke na nigwire ni ndauga atiriri ni twetĩkĩrĩte vio ati tha ici kiama kia DCP ni popular even going by the votes icio iraikirio no ni uru muno kiama kia DCP gokorwo nikio gigukorwo gikigayukania mugikuyu we are not at war as a community na korwo twina thina witu ni githomo thina witu ni thibitari thina witu ni SHA na maundu maria mangi but we are not at war with each other kuguo mundu guka kuhorithania menye macio no maoni maku kari andika maundu macio tukwamba guikiria hanini twina muthuri ugwitwo Kimani Mwangi twina wakiri Wachira Waiganjo na nituri na muthuri ungi ugwitwo wa speaker hari na miario ngwendaga muigue haha kidogo ndio kana neguka ya Muchina na Kamau sio mashindano ya UDA na DCP ni mashindano ya William Ruto na community ya Mlima Kenya. That is a contest. Na kwa sababu wapiga kura ni watu ya community, hao ndio watashinda. Kwa hivyo hakuna haja mimi kwenda huko kwa sababu mashindano ni ya William Ruto and the community. William Ruto hana kura pale, community ndio iko na kura. So there is no way the community can lose this election. So mimi namwambia kijana anaitwa Medho, wewe sukuma. Pata nafasi unipigie simu. Medho alisukuma hapo sukuma. Na maneno ikakuwa namna hiyo. 2027 will happen the same. For this mountain is about the dignity of our people. We want to reclaim our dignity as a community. William Ruto tulimchagua kwa mapenzi. Hakuna pesa alitupatia. Baadaye akatusaliti, akatudanganya, akatugeuka, akaanza kutuhangaisha. So for the mountain people, about 8 million votes, it will be a contest between William Ruto and the dignity of the community. So we don't need to do much. Ene meri ya Mheshimiwa Gachagua auma kuria kaunti-ini ya Kirinyaga muthenya wa umuthi thae mucia utuko mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Hwaine Inoro hwaine. Ruhonge rwa DCI ni rwambikite utuire iguru rigie ngaiha iria ciatumukire mwena wa Karau. Mũmbunge wa Kiambaa Njuguna Kawanjiku gwetetera thutha wake kwirikana ni akuruhania na ngaiha mwena ucio wa Olkalau na timu ya Argentina irang'ethanĩra na Spain mbĩtĩka-inĩ cia mũthia cia World Cup. Itandoiga Ruto ndarĩrũĩ maivinga angĩkorwo nĩ kayakura ici cia Karau. Andũ nĩ maragethia na kombeni nĩ tondũ kwĩ mũndũ waruga na gas ya kombeni, kwĩ mũndũ wakomera mũkondoro wa kombeni, ona mũrĩkĩti kwĩhumbĩra mũrĩkĩti wa kombeni na maũndũ maingĩ, ona kwĩ mũndũ na itangi rĩake, itangi rĩa kombeni mũciĩ. Kwa ile pesa ametumia 15 billion amepata kura 5,000. Ukifanya hesabu kila kura moja
amenunua shilingi milioni 3 pale Olokalau. Wa relax na waambiwe sasa hivi deputy rais ni fireman na atahakikisha kwamba jamii yote tutatembea pamoja. There is no problem. Nigeria do Akarau Canada na especially do aria majwe. The reason why I'm doing this nigetha aria majwe andu akiamba ni moi tabia ciakwa mitugo yakwa na ndi mundu wa muthemba gani na ngwiciria ndire mukigu uguo muno ati no thie na ngari yakwa ku cause chaos na kuhurana. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe Inoro FM ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa imwe cia hwaini nie njitagwo Sam Njuguna. Ruhonge rwa utuiria DCI ni rwambikite utuiria iguru rigie andu aria maronekanire mwena wa Olkarau Nyandarua mehumbirite uthio mari na mishinga magithagathagia aikia kura. Ni ndeto ihithuritio ni minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen akiuga ni megutigirira ni marumbu kana ni mauburania aria matabanirie ngero iyo. Ihinda-ini riu ni agithitie kiene kana ni agithitie kiene uge wa mutongoria wa kema kia DCP Rigathi wa Gachagua uria urakinyiriirie kuri na atumia kihiri magerirwo ngero cia kuhamwo akendekithia wothe uri na riboti icio guciandikithia kuri honge cia kiugitiri. Mwandiki witu Inaina wa Kamukwa no uratwambiriria mohoro maitu hwaini uyu na riboti ino. Akiaria thiini wa igongona ria kungania kigina kuri makanitha makiria ma 20 gicigo-ini bunge gia Kwanza kaunti ya Trans Nzoia, minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen riu arenda maabitha ruhonge-ini rwa DCI gutabania uthuthuria wa naihenya nigetha gukinyukiria batoni cia imwana makinya mahio ma kiwatho. Director of Criminal Investigations tayari amefungua faili ya uchunguzi kujua kwamba ni watu hawa ni wagani, walifanya makosa gani na waliumiza watu gani na kwa nini walikuwa pale ili wachukuliwe hatua ya sheria. DPP atapelekewa faili na hawa watachukuliwa hatua ya kisheria. Oho Murkomen ni areganite na miario ya ica ikuhi ya mutongoria wa kema kia DCP Rigathi wa Gachagua ya kwagararwo kwa ihoto cia atumia akenda ri ihoto ciao ciagararirwo gwekinya ceceni-ini ya borithi na kuhura riboti nigetha makinya ma kiwatho makinyukio. Mtu yoyote mwenye ako na habari aende kwa DCI office karibu, apeleke habari hiyo kwa DCI office ili kuhakikisha kwamba wale walifanya makosa yoyote wakiwa kitengo cha polisi ama ni wananchi wa kawaida wachukuliwe hatua ya kisheria. Ule bwana alikuwa anaongea mambo ya watu wa mama walibakwa 68. Sasa tuwache jameni mambo ya mdomo, tupeleke kwa DCI, we record all those statements. Oho Murkomen orite atongoria akioteti gwithema na miario gicugurira ngui akigweta bata wa kuhujia urumwe bururi-ini. I want to tell politicians and political leaders, please cool down, chill. Kenya is not going anywhere. You don't have to burn our country just to win one seat. Uge wake ukinyitwo mbaru ni atongoria aria makumumagaretie matongoretio ni Senator Alan Chesang na mbunge wa Endebess Robert Ukose. Tunatoka jamii tofauti na tunapendana. Kwa nini ikija wakati ya siasa tunatengana? Unasema huyu ni kabila ile, huyu ni ule, alafu tunakawanyika, na tukikawanyika hivyo maendeleo inasorota. Sisi kama viongozi ambaye tumechaguliwa na hawa wananchi tuweze kuheshimiana, tuweze kuheshimu ile kazi ambayo hawa raia walitupatia, lakini pia vijana tusikubali kutumika. Adina mushi watu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi ni njitagwo wa Inaina wa Kamukwa. Ihinda-ini riu nake mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kiamba John Njuguna Wanjikũ kana Kawanjikũ ni eteteire kumana na gukuruhana gwake hindi ya ngahĩha cia nyanake iria cieyumĩririe mwena wa Karau Nyandarua. Kawanjikũ erĩte metha itu ya mohoro hwaini ũyũ we ekinyĩtie guthara amwe a maabitha a mwahu wao na arĩa marĩ hatĩka-inĩ ya gutharĩkĩrwo nĩ mĩhũni ĩyo, na nĩrĩo mbica ciake cianyagire rĩrĩa mageragia kũhingũra barabara ciahingĩtwo na mahiga. Mũmbunge ũcio akiuga we ndakuruhanĩte na njĩra oro yothe na ciĩko cia nyanake icio gucũngĩrĩria wagagu hĩndĩ ĩrĩa aikia a kura matabanagia ithurano nini gĩcigo-inĩ kĩu. Ni maundu marathii ng'enda-ini na ngatheti ngikuruhanio na andu aria mari guns ile iratuika ciari ku muthenya ucio meikirite hoods na ndimere nie ndathiete muthenya ucio tondu ndari in charge wa station igere AC na St Joseph hau Karau town na ndathiete ni tondu wa ku rescue andu itu aria mari mobilizers ni tondu wa ngai icio ciari ku ihinda-ini riu. Nigeria andu a Karau ungirora wega muno twathie tugikora handu bara ihinge na gikorwo ni gwekiritwo mahiga bara na andu a Karau ni moyo uguo bara nyingi ciari hinge na mahiga. Koguo ni ndaumaga
njega na andu akwa nenie my personal assistant bodyguard wakwa na mundu wakwa wa kamera to turi andu ana nio taumire ngari ni togoro tauma ngari guthi kuheria mahiga macio mari twabara but unfortunately hagikorwo andu acio mari na tear gas na taarifa cia na taarifa cia kirete hoods na mari handu iguru ma dispatchaga imwana icio cia rugamite au faraini kana cia tumite andu itu maigue makuruhanite matakoro matano ugitiri mwega ko ni ndaumire hau ngigira ngari yakwa kigaruruka tukianjia gucoka mwena uria kwahuragwo tear gas tondu no yari njira yariumirira na njiri andu akarau na andu othe marecire no ngoda husikite na andu acio ni murona nginya ngari ire imwe iraerwo kora tuike imwe ni Probox na ciari ma Prado no ni ndari na ngari yakwa personal yari na number plate ciakwa na niyo ndahuthagira tondu undu uria ndekaga ti undu wa kuna guthie mugaru na watho. Ihinda-inĩ riu nĩ agithĩtie kana nĩ athingatĩte a Kenya na makĩria mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri kwaga kũgayũkana na mĩthingi ya kĩũteti, akiuga harĩ bata wa andũ othe gũthiĩ na mbere na gũikarania na thayũ ona thengia ya ngũrani ciao cia kĩũteti. Na njĩra andũ a Karau nĩ kũrĩ na maisha after gĩthurano tũrĩthirwo nĩ kĩrathirire mheshimiwa we Karau ametwarithia na mbere twĩtĩkĩre tũikaranie hamwe na thayũ tũikaranie tutekũkanĩrĩra kana tutekũhũrana nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo siasa na njĩra andũ a Karau kana andũ othe na especially andũ arĩa manjũĩ the reason why I'm doing this nĩgetha arĩa manjũĩ andũ a Kĩamba nĩ moĩ tabia ciakwa mĩtugo yakwa na ndĩ mũndũ wa mũthemba gani na ngwĩciria ndirĩ mũkĩgu ũguo mũno atĩ no thiĩ na ngari yakwa ku cause chaos na kuhurana eke tuikaranie na thayũ siasa ti ũthũ na tũgũikara ona icio ciĩgiĩ kũu gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karau na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Joyfrey Rigathĩ wa Gachagua no athiĩte na mbere na kũraha ũhotani wa kĩama kĩa DCP gĩthurano-inĩ kĩnini mwena wa Karau Nyandarua akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ũmũthĩ hĩndĩ ya igongona rĩa oro kiumia. Gachagua augĩte mũingĩ wa Karau nĩ ũronanirie uge wa aikaria gĩtarũ gĩa kĩrĩma-inĩ arĩ nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa maũndũ magakorwo ithurano-inĩ ciũkĩte. Ihinda-inĩ rĩu Gachagua nĩ akũmithĩtie thirikari kumana na wongerereku wa ciĩko cia nyanake iria ikoretwo igithagathagia mũingĩ ta iria cionekanire mwena wa Karau hĩndĩ ya ithurano nini. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nake agĩtũtambũrũkĩria ici. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua ũmũthĩ atinda taũni-inĩ ya Kĩrũgũ ya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ kũrĩa ambire gũthiĩ kanitha-inĩ wa St Thomas Cathedral ACK mwena wa Kĩrũgũ na acoka gũkorwo akĩarĩria mũingĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga nja ya kanitha na kũrĩa akorirwo akiuga bũrũri ũkũ ihinda rĩrĩ ũtirĩ na ũgitĩri na gũtarĩ gũkorwo gũgĩũka onjoria nginyagia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gĩkorwo gĩgĩthira. Tumeambia watalii magunzi wamejaa kila bahari mpaka yapo, wasijaribu kuja hapa saa hii. Hatutaki hao waumizwe, tunataka watalii wangoje mwaka ujao tukitoa Ruto wakuja hapa Kenya. Tunataka investors wasijaribu kuja hapa. This is a state of goons. It is worse than Haiti. Na ndio tunaambia the international community, all inventors across the world, all tourists, Kenya for now is not safe for you because it's a state of goons. The CS Interior is the chief goon. The deputy chief goon is a PS Interior. Wale ambao wanatakiwa kuchunga usalama ndio wenye kuumiza wa Kenya. Kwa hivyo Kenya is not safe for tourism. It's not safe for investors. Lakini sisi wa Kenya vile hatuwezi hama, nyinyi watalii mkae huko msiumizwe. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP nĩ akorirwo akiuga ona thengia wa gũkorwo thirikari ĩrakoretwo ĩtwarĩte indo nyingĩ macia kũbakaikia kura a mwena wa oro Karau. Mũico thirikari no ĩrakorirwo ĩkĩonio kanyoni wa ng'ethe gũkũ akiuga thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa kĩrĩma akoretwo arĩ na ambunge 18 magũkorwo makĩmũtetera na kwa ivinda rĩrĩa akorirwo akĩgĩa mũmbunge ũngĩ wa 19 wa gũkorwo agĩtetera mũingĩ wa kĩrĩma gũkũ agĩũkĩrĩra thirikari wa gũkorwo ĩgĩkombora nyanake na gũkorwo ĩkĩagagia mũingĩ. Wamenyoa Kasongo pale kulikuwa change, hakuna, kila kitu ilikuwa ni 1,000. Amepea kila mtu, tumefiga hesabu kwa ile pesa ametumia 15 billion, amepata kula 5,000. Ukifanya hesabu kila kura moja amenunua shilingi milioni 3 pale Olokalau. Kasongo anyalawa sinyolewe. This is not acceptable and we are not going to allow you again. And watch this space. Going forward, let anybody try to kuingilia mkutano ya viongozi hapa mlimani. Going forward, wacha mtu yeyote ajaribu kuja kuchoma biashara ya Wakikuyu. Wacha going forward
askari yoyote akaribia mama wetu. We have reached a point we have been pushed the wall. Vote Inoro FM kuma Kirugu ya kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Mureithi. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tukiamba gutigana na icio cia githurano kinini ku mwena wa Karau, ni ati munini wa mutongoria wa bururi Profesa Kithure Kindiki ni arutite muhwa wa gukarugama giturwa kia mutongoria wa bururi hindi ya githurano kia mwaka wa 2032. Kindiki augite kwa ihinda riri hinya wake wothe awerekeirie guteithiriria na gutigirira ciaraniro cia President William Ruto na irieranire hindi ya ithurano cia mwaka kana ithurano cia mwaka wa 2022 ni ciakorwo igikinyanira. Hata uria mwandiki witu Jathan Kamau aratariria, munini wa president ni athingatite atongoria a kiuteti gwithema gutheremia uteti wa rumena na njatukano. Na askofu wetu Mureithi ni fire si fire. Akiri ari cukuru-inĩ wa arutani wa Kigari hĩndĩ igongona rĩa 36 rĩa diocese ya kanitha wa ACK thĩinĩ wa kaunti ya Embu, munini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki augĩte muoroto wake mũnene nĩ gũteithia mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kũhingia ciĩranĩro iria yarĩire mũingĩ wa bũrũri. Wa relax na waambiwe sasa hivi Deputy Rais ni fireman na atahakikisha kwamba jamii yote tutatembea pamoja. There is no problem. Kindiki augĩte ũtongoria mwega ũbatiĩ kũrehe tabarĩra cia ũthii wa na mbere na ti kũgayũkania mũingĩ. Kindiki augĩte na mwĩhoko wa gũkahiũkia ũtongoria wa bũrũri mwaka wa 2032 angĩkorwo gĩcigo gĩa kĩrĩma gĩgũthiĩ na mbere gũikara hamwe thutha wa President Ruto kũrĩkia matĩna make merĩ. Tupige hesabu kwa sababu na hiyo ndio conversation nataka tuwe na ndugu zangu wale wengine. Ile side ingine tuko number 20. Wale watu wamepangana the other side tuko number 20 hapo. So ule mtu ya 50 years afanye 10 years. Another mtu mwingine hapo afanye 10 years. Mwingine hapo katikati another 10 years. So tutafikiwa 2200 uko ndio tutafikiwa. Ni acokete gateni ati maumirira ma githurano kinini kia Olkalau kirarutire mwerekera wa uteti wa gicigo gia kirima. Ni athingatĩte atongoria a kiũteti gwĩthema na mĩario ya rumena na gũcogera ngũĩ. Ukiongozwa na rais wetu ya kwamba hatutatumia madhabahu kufanya mambo ya ujinga ama kuleta ujumbe ambao ni wa kutatanisha ama wa kubomoa jamii ama wa kutenganisha watu. Na wabunge maitogolio na mũmbunge wa Taveta John Bwire makĩhũrĩra Kindiki marefe kũnyitwo mbaru nĩ mũingĩ wa Kĩrĩma. Kumbe 4 term ni ile pia kule wa Pwani tunasema, kwa sababu wewe hauna ukabila, wewe unaunganisha jamii zote Kenya. Sisi tumesema hapo mbele tukimalizana na William Ruto, huyu mtoto wenyu tutamkumbuka kama wa Pwani. Mwanaini wake gavana wa Embu Cecily Mbarire ni ateteire thirito ya thirikari nene hamwe na thirikari ya kaunti yo nĩ kĩrĩa augĩte nĩ umithio kũrĩ mũingĩ wa Embu. No regret working with the government of President William Ruto. No regret. Tondu nimbise muthenya umwe mwando akwa Embu ni mugekara nthi muge na kwerie thinde yo niyo maundu mekikire Embu. Muthenya umwe ni mugekara mwarie guo. Handũ-inĩ Inoro FM njĩtagwo Jathan Kamau. Na riu twambe tuhugukire ingi o ciĩgie kũu mwena wa Karau kana gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karau, na nĩ atĩ kĩama kĩa DCP nĩ kĩrandĩkithirie ũhotani hĩndĩ ya ithurano nini mwena wa Karau Nyandarua. Rĩu kĩama kĩu gĩkĩgwatĩra mũmbunge wa mbere mũthure, na kambeini cia kĩama kĩu iratongoragio nĩ seneta wa kaunti ya Nyandarua John Methu gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ na arĩa megiritanagia na kĩama kĩu. No hihi nĩ kĩa mwanya atongoria acio maraigithirie kambeini icio na nginyagia marakorwo magitoria mahinya ma thirikari na maria maraigithĩtio. Mwandĩki witũ Simon Gure harĩ na ũhoro makĩria. Nĩ Kamau na DCP ndĩraigua mũgambo Kamau ũrauga atĩ nĩ Sami Kamau ona mwathi. Rũu nĩ rũmwe rwa nyĩmbo na ngeithi iria ciranyitĩte thing'a hĩndĩ ya kambĩini cia ũrĩa ũrathurirwo ta mũmbunge wa mwerũ wa Olkalau Sami Kamau Ngotho kwendeka gwake gwĩcũngĩrĩra ũkũngũĩri mũnene harĩ aikia a kura Olkalau. Wĩra ũcio warutwo nĩ borithi nĩ harĩa marehitha matarĩ na uniform, no kĩrĩa mekwendaga nĩ gũka gũtwenderia guoya, nĩ gũka gũtwagagia. No Ngai nĩ mwega nĩ tondũ ithuothe nĩ tũgĩire na ũrũmwe. Andũ nĩ maragethia na kombĩni nĩ tondũ kwĩ mũndũ aruga na ngasi ya kombĩni, kwĩ mũndũ akomera mũkororo wa kombĩni, ona mũrĩngĩti kwĩhumbĩra mũrĩngĩti wa kombĩni.
campaign na maundu maingĩ ona kwĩ mũndũ na itangi rĩake itangi rĩa campaign mũciĩ koguo campaign ĩno nĩ ĩrarĩ na umithio mũingĩ kũrĩ andũ arĩa maramĩbuataga mangĩgĩa indo icio no kũgĩra mekũgĩra maneane tondũ hatikĩrĩ na thĩna tondũ indo cia tũhũ ithiraga o tũhũ. Seneta wa Nyandarua John Methu, mũmbunge wa Kĩbĩbĩri wa Njiko wa Mũhĩa, mũruna wa Naivasha Jane Kĩhara na seneta wa Kiambu Karũngo wa Thang'wa nĩ gatagatĩ ka ateti angĩ kĩhĩri arĩa maratongoragia kambĩini icio. Agĩkaia kuro na ĩmwe yanyu nĩngamenya ndarĩ rũĩ maithinga na nĩ mũĩ cia kĩrũĩ maithinga nĩguo. Ruti nyĩmbo cia kĩndũire cia Gĩkũyũ nginyagia cia kĩrĩu gũtirĩ ciratigirwo na thutha. Seneta wa Nyandarua John Methu na mũnini wa speaker bunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua Chege Gathirimu arĩa amwe a arĩa marathondekete nyĩmbo icio. Atĩ ndehĩta ndoiga Ruto ndarĩ rũĩ maithinga angĩkorwo nĩ kayakura ici cia karau. Niĩ Methu ona ingĩgakua ngoma ciakwa no ikoigaga ũndũ ta ũyũ ũngĩ Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tũgũtirigana ciĩgiĩ mathako kũrĩa mbĩtĩka cia World Cup na itanyĩtwo gũtirigwo ũtukũ wa ũmũthĩ, na timu ya bũrũri wa Argentina na ya bũrũri wa Spain nĩcio irang'ethanĩra hĩndĩ ya hĩmbĩtano ĩyo mũciĩ wa New Jersey, na president wa bũrũri wa America Donald Trump nĩ gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ matanyĩtwo gwĩkinyia thĩinĩ wa mbĩtĩka icio, na Akenya arĩa kana Akenya ikĩro itiganĩte na arĩa nĩ Eddie Akabira nĩ matarĩirie matanya mao megiĩ mbĩtĩka icio. Riboti ĩno ya mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa ĩtũtirihĩre mohoro maitũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Argentina marakinyire gacũmbĩrĩ-inĩ ka mbĩtĩka cia mwaka ũyũ thutha wa kũrũmia bũrũri wa Ngeretha, na rĩu ũtukũ wa ũmũthĩ magũkorwo makĩng'ethanĩra na Spain, na arĩa marakinyire ikerekainĩ rĩa finals thutha wa kũrũmia Faranja. Kocha John Ndung'u ũrĩa nawe mwĩkĩrĩri gĩtĩ wa kĩharo kĩa Reruta Ndagũrĩti ya mũhuro akiuga nĩ mbĩtĩka hiũ nĩ ĩretangĩtarĩrĩka. Nĩ arĩ maarufu mũno na ũrĩa rĩu evolution ĩthiĩte rĩ, Spain yonanĩtie nayo nĩ bingwa. Rĩu thaa ici nĩona rĩu tũraria ũhoro wa Messi mwena ũrĩa, coka tukaria ũhoro wa Yamal mwena ũrĩa ũngĩ, nĩ mũbira mũritũ mũno. Njorua ici cia World Cup na iria iratongorio nĩ Captain Lionel Messi monanĩtie gũkorwo na ũhoti wa kũrũa nginyagia ndagĩka ya mũico, gũkũ Spain makĩonania ũgĩ na ũhoti wao wa gũthamaka kĩharo-inĩ. John Irungu na Tobias Social makiuga mabuku ma kĩririkano maya kũhumburio o rĩngĩ ũtukũ wa ũmũthĩ. Ndĩrona makĩoya gĩkombe tondũ ũngĩrora nginya hau gathutha-inĩ mabungĩtwo mbaũ ĩmwe, rĩu koguo nĩyo ndĩrona me favorite ya kuoya gĩkombe kĩu. Spain have played fluently mpaka final, hawakuwa na matatizo mingi kushinda teams and moving on. Argentina struggled almost all game. Na mbĩtĩka ĩno yaya gũtuithanio nĩ mũthaki ũmwe tu, Lionel Messi, n'ũrĩa waya gũbunga mbaũ ya ũhotani ona kana kũheana pasi ya mbaũ ya ũhotani. No ende Spain marĩ na athaki angĩ ngũthi ta Lamine Yamal, Daniel Olmo na Mikel Oyarzabal. Kocha wa Spain Luis de la Fuente akiaria na andĩki a mohoro arauga rĩrĩa arĩ kocha wa Sevilla FC nĩ arĩa atwara imwana ciake gũthaka na Barcelona, na kũrĩa mũthaki wake ũmwe ahotire kũhingĩrĩria Messi kanya ga gũthamaka mũthako-inĩ. No ende defender ũcio akĩgĩa na nguraro ndagĩka-inĩ ya 70, na wona ehera kĩharo-inĩ Messi abungire mbaũ 4 hamwe. And we went to Barcelona. I had heard great things about a guy named Messi. Well, obviously ya FIFA World Cup 2026. Aya maraheta king of comebacks ri makoretwo makigwira muno. Mubira wa ũmũthĩ Argentina hatirĩ gĩkombe maroya thiĩ mũciĩ. Na nataka Spain wachukue ndio so that Yamal abebe kikombe. Spain kichwa. Ndagĩka 90 kana makĩria nĩcio igũtua matua ma ũrĩa ũgũthamaka thĩ ya mũbira wa magũrũ. Argentina makĩmatha kũhumbwo thombe rita rĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio, gũkũ Spain makĩonania icoka ciao kũmatha gũcoka gacũmbĩrĩ-inĩ ka mũbira wa magũrũ. President wa America Donald Trump no gũkorwo agĩtongoria ũjumbe wa mabũrũri matiganĩte kwĩrorera mbĩtĩka ĩyo nĩ gũthakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa New Jersey. Arĩ nĩ hamucio wotugino tana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
2 ti thikũ 2 ũkoretwo ũkĩarĩria andũ na matinogio nĩwe. Ũguo nĩguo ceceni ya Inoro FM tũkoretwo tũgĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 23 kũgerera tabarĩra citũ ngũrani. Twage kũhutia ngoro na meciria na njĩra ya gũkũhĩgia, gũgũcanjamũra ona gũkwegeka ũgaikara wĩ mũkenu. Tũkoretwo twĩ mũruna waku wa hakuhĩ na nĩkĩo twĩtaga ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ona rĩrĩa kĩũndũ gitũ kĩna kĩndũ tũgũtambũrũkagĩria guoko nĩguo onawe ũkenanĩre na ithuĩ, na nĩkĩo twĩtaga mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 23 kuma rĩrĩa twambĩrĩirio memerekia witũ. Tũracokia ngatho cia mwanya kũrĩ Ngai nĩwe ũtũhotithĩtie gũtũma mwaki ũyũ wa mwanya ũthiĩ na mbere gwakana na ndũhore. Ningĩ ngatho ingĩ ikinyĩre aramati a ceceni ya Inoro FM nĩ ũramati wao wa mwanya, na ningĩ we mũthikĩrĩria witũ ũrĩa wamũkagĩra ũmemerekia witũ ũkawĩiyũkia na gĩtĩo. Ngai wa muoyo akũrathime na arathime Inoro FM hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra Inoro FM at 23. Inoro ceceni nĩ thaa 1 nĩ hetũkĩtie ndagĩka 23. Ndĩrenda kũhe wakiri ndagĩka 2 max. Nĩ kwendaga gũta ndiraria ndagĩka ciake mani na nĩ 2 minutes akerio horie bag nĩ Jeff na nĩ wa disrupt imwe Kimani nake ndiarie moto Kimani nĩ wambia gũcithũkia no njuke njuge atĩrĩrĩ order honorable speaker nĩ ndirakũhe nĩ ngũkũnengera thank you na rĩu mwaro ndakũnengera ũtarĩrie ũhoro ũcio waku Gachagua no arũgame. Wa mbere ngomba kuga maũndũ merĩ. Nyambe njuge katiba na ni section ndirarora nĩ ngũkorwo ngĩmĩona very briefly. He kĩndũ twĩtaga the Fair Administration Act na the Constitution na by extension chapter 4 the Bills of Right. Everybody has mũndũ wothe ena kĩndũ gĩtagwo right to fair hearing. Na act ĩyo rĩ na kahinda gatarĩ kũraihu nĩ ngũkorwo ngĩheana section specifics rĩ nĩ yuga mũndũ wothe no nginya athikĩrĩrio, the right to be heard. Na ũngĩthoma decision ĩno ya thondekirwo nĩ High Court rĩ, High Court nĩ admitire atĩ Gachagua ndathikĩrĩirio, ndaheirwo right to be heard. Ona ordinary cira nĩ wanjonagwo Jeff igoti-inĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo indisposition ya wakiri kana mahinda marĩa wakiri mũrwaru, na igoti-inĩ rĩathire na mbere rĩkiuga at the Senate level Mheshimiwa Gachagua ndathikĩrĩirio. Katiba ya Kenya nĩ yugĩte wega that impeachment yaku ĩgũkorwo upon exhaustion of all legal avenue. Kahinda gaka rĩ oguo tũikaire rĩ cira wa impeachment rĩ after decision iyo ya mĩkwo rĩ nĩ marapirire na appeal ĩyo rĩ nĩyo twetereire. Koguo as at now Gachagua innocent yes until mahinda marĩa agaprove okay guilty nĩ igoti. Na nĩ ngwenda mũno ngoro ngĩcoka maiki-inĩ after Kimani aria nĩgetha heane specific section ĩrĩa nĩ ngũkorwo ndamĩona thaa ici. Njoke njuge kaũndũ kau kangĩ. Njoke njuge kaũndũ kangĩ. Tithiru ndagĩka 2. Atigia sekondi 15 nĩ sekondi 15 na nĩ aria cia 15 koguo nĩ onge na mbere 15 seconds. Njuge atĩrĩrĩ IBC Jeff ĩna ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo fair miena yothe tondũ beside gũtara gĩthurano rĩ IBC ĩkĩrĩ na mandate ya kũ-instill discipline, kũ-issue penal notices ĩtorĩa rekĩte kesi ya Wanjiko wa Mũhĩa na ngahutia maũndũ maya ma state officers gũthiĩ gwĩka campaign na gũtũmĩra resources cia thirikari. Ta rĩu ngĩrora kũrĩa rĩ nĩngũiguĩte Kathia uga tũcokerie mũciĩ na ngatho nĩ gũtũrehera mũgithi. Mũgithi ũcio ndaũ discussĩte haha na ngĩkĩũria karĩ kĩaraho ahithĩte macabi ma mũgithi ũcio nĩgetha hurũka ũke. Ngacoka ngauga atĩrĩrĩ nĩ tũrakĩrehagĩrwo matrix, nĩ tũraherehagĩrwo ndege, gĩtarũ speedboat na by the way after gĩthurano Jeff speedboat icio nĩ irathire atĩ gũcabicwo itirĩ kuo
na si gwa kiongo si kathi kuria ni gwitu mucii na tafadhali kathi ni arahe eneo kathi arahe cia mathira. Thank you very much. Thank you. 2 minutes gone. Rekegere cia thira ndamehoria hiyo kitu. Yes. Dira mbere tatumere godagariri conflict of interest erego ati horo wigie Conflict of Interest Act ne amendirwo ni ambunge magitikiria CS na CECs mekage campaign. Okay. Ucio ni watho. Wakiri Ngai aromuteithia tuike mumbunge wa Oljororok athie ni agacenjia watho ucio wike atia weherio ucoke uguo wari niguo minister acio meko atia makanio mumbunge wake currently ni onire ni kwagirire watho ucio cenjio no gicenjio. Number 2 wakiri niwe wakiri no na ithuĩ no tuthomaga watho. Gachagua is not guilty of any sin. Tado cira wa Gachagua ndwari criminal court case na wakiri ni oi cira wa Gachagua wari on impeachment ndiri handu irokanira na guilt. Impeachment ni function ya National Assembly na the Senate. Okay. No na Chief Justice ni erega kuga once impeached by the parliament you remain impeached gina riria igoti rega tweetua gutagwo kwa quit kwa quit kana lift that impeachment. Okay. So far High Court dena lift kutova pili ege lift then Gachagua no arugame. As far as that is concerned, but then no wega gwitikirania nake ni kuri president ya Shira wa Sonko ni etikiritio kurugama gina riria Supreme Court yaugire ndangirugama. Kuguo kwina decision ici na nikio ukoragwo na miena iri ni kuri uga no arugame na ni kuri mauga ndangirugama. Watho ni ugatwira. Well, ndathikiriria muthuri ugwitwo Gachagua Keria umuthi auga erire methwathie kuuta ndu ucio ni bara ya ruriri na President Ruto. So ruriri rutingiragoire na nijugire atiriri Gachagua ni mutongoria wa Gikuyu na no wega twetekeranie ati ni ahetwo gitio ruriri-ini rwito tomwe wa tongoria ria mekayo na it is not even far-fetched kuga niwe uri utongoretie na tuge ona kema kia DCP kena meri very strong in our tribe. No tuyoke tuge atiriri ngwirire Gachagua ni ari meario aragia egwito athie kuria kuongea kari udungi erire andu abometi atiriri February mwaka uyu bara yakwa na Ruto ri ti bara yakwa na ruriri rwanyu ni bara yake nau na Ruto no kamuciri bara yake na Ruto ametuire bara ya ruriri nau na Ruto akijugire ati ni menyerete kwira andu itu atiriri Gachagua ndiramucokaniriria kamuhe migunda ti andu arathire witemere arona mugunda ati riu aratucokaniriria tukaheo mugunda. Gachagua ni kura aretha tateti ari angi Kimani agiukira guthi gukomboriria nyumba Nairobi ire Gachagua ukiraga kuhura oteti iyo ni biashara yao yake reka muico no agaturira muhuko ta njogu karanga no agetha kiama kana coalition iria gathondeka na karira ki no kahera atake wira wa bunge wira wa ministers wira wa PS no guo niguo mutetiekaga kiuria kiria twagirirwo kuuria twita nduri we tandu ni akagunika na no wega ri irio turagunikira ku tarorire well kiria gitumaga tukire tugaikie kura ri menyerete kuga atiriri it is a transaction card ni kura yakwa tirote card ya kiama kia DCP kiama kia DCP aria members ni mari royote card ya kuga we member wake kiama kia DCP kura yakwa ti loyote card ya kiama kia DCP kana kiama kiria ngoragwo ndi kura yakwa ni transaction card ni ta mbeca iria thiaga gwikia kura de muthenya wakwa mugima ngigeria gwicagurira atongoria aria mekundehera maendeleo right Gikuyu kina right ya kuga gitireaga bara it's okay ni kerire Uhuru uguo ona giki kiratoire nduma-ini kiareherwo thitima ri kiraugire gitikuhakwo kone mau ni tungati itikuhakwo na maendeleo liguo kwa shani kuri baraugire batikuina mbere ya ngoma ni undu ni maheo gia kuria at the end of the day no wega na nitwacagurire Kamau na no mwana wa ruriri o toria mucinari watuyuria atiriri
no wegona wakiri uri uguo tando ni egucagurwo ri magitia mathi opposition ri miaka no tore faraugaga one time igwe ngari iguru ri na ni tuwi na wakiri onake ni uyu uguo ate thirikari ri devolution ikiheo bilioni 800 thirikari itigagwo na 3.4 or there about trillion iria citigagwo iria mahuthagira no na development vote ikoragwo ya makeria ma bilioni 800 kuguo ri thirikari ikimuhe manari itigagwo na taicio cia nyuma ita 10 iria irahuthira na ni tuyu ndungi ate thirikari ndikoragwo na equity ate no nginya ya kabara imwe Mount Kenya ithie gake bara North Eastern na ithie gake Western kana kuria kungi thirikari no yuge gwaka 10 gwitu kuria kungi yake igiri na ndungimiuria tando ni onyene kahio na andu mane yugaga no kuria number 2 otori ithuĩ tũĩ ate rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tũkoretwo na thirikari miaka 35 harĩ 64 iria tũkoretwo na wiyathi na ni tũĩ twĩna bara nyingĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ ta andũ yanageria kayo na thirikari ici koretwo igĩtwara maendeleo maingĩ gwitu kugo no wegona ria tũgũtũria andũ opposition ri tumenye ithuĩ tũkĩgunĩka ri ta andũ wagĩtuĩka mũmbunge ũkĩrĩ na mũcara wa milioni ri ũkĩrĩ na insurance ya milioni 10 wĩna ngari igana kĩrĩma gũtirĩ kĩndũ we wagĩte ũkaririkana kwanyu kũrĩa umĩte andũ aku matikũheo bara nĩ ũndũ we ũtũire bara ugaga wanta that is a reality tiwega no na gũtiagĩrĩire no ũcio nĩguo kĩ ũcio nĩguo ma we ũkamenyaga mĩaka 5 nĩ wa condemn andũ aku utore ugaga wantam no njega ni ugwitwo gitungati no na andu magukenerere na mauge we ukamaga muruthi wikarire njege na maundu macio mothe ndei andu makiro but at the end of the day ukamenya ni kuri andu megwakirwo baraingira akirwo andu aku Kimani Wicung'wa auge gwikara thirikari-inĩ ri ndiũ nĩ tuonete Gĩkũyũ ũrĩa kũhana na njĩraga andũ ũgĩũka kuga Ruto nĩ mũru tamba ũrie atirĩrĩ Ruto ũcio nowe president wa Kimani Wicung'wa nĩ amũhete bara icio ciothe mumbunge waku ri okorwo kwanyu gũtirĩ bara na egwa thirikari ona tiga kwamba kuga Ruto nĩ mũru ũcio nĩ wetho yaku tandũ arĩa mena Ruto nĩ tuonete makĩheo bara nĩ tuonete kwa gũgĩakwo and in fact andũ amarahenirie andũ all around ndikĩoĩ andũ ao karau ona ũkai matarĩ maitho thibitarĩ ĩno ya JM ri nĩ thibitarĩ ya gwaka na mĩeri 3 75% complete ndirakagwo land registry ri wakiri nĩ oĩ nĩ kwarĩ na digitization ya files ngiri magana mana ma 30 ciekĩtwo last year na tiriu kĩaroho arĩ muoyo kana ndarĩ muoyo arĩ kuo reri ĩno ĩraumire ya kilomita 86 kuma girigiri ri ĩrokire na mĩeri 3 kuwe tũire yakagwo nĩ kũrĩ kĩrarĩkire bara ici na thitima ri ta thiũrore Jeff wone Alex Wachira ri araunjĩte ri project ya Nyandarua ya thitima ya billion 1.6 last year maundu maya ri kerahota andu arari mumbunge aligned to the government na ni moi maundu maya keraho aratuiria mekagira thibitari iyo ni moi 2025 niguo jeshi ciarehirwo niguo cimiake kana ti jeshi raka riu marehirwo 2025 thoko icio ri ti thoko ni kuri thoko yakagwo na meri ona bara ni kuri yakagwo na meri hindi no mathie guthika keraho ri ithio na metho ndaririkanagia Ruto bara iria amereire now andu aya ri ni marakeheirwo project ici cia thirikari thina wa andu aya kuenjoy project ici ni uriku na tandu ni turia ciaca ihuragwo ri ciaca citu itingituika Gĩkũyũ iregunaga ateti aitu na tumetaga itungati matũre bara igũrũ marumaga thirikari project citu na ithuĩ nĩ twikirie kura tukiheana milioni hakuhĩ 5 thirikari nĩ citwaragwo Nyanza na kuria kungi no ithuĩ rĩu tandũ tũitungati ri twaragwo ithuĩ na tũtĩrĩaga bara na ambunge itu maratongoria kuga ri ati tũtikũhakwo nĩguo tũgacagũre andũ at the end of the day ithuĩ tũragunĩka kĩnoteti ũyũ that's a question twagĩrĩirwo kũria nginya atongoria itu na njuge mũndũ wothe wĩna mũmbunge wĩ thirikari-inĩ na ndaramũguna ũcio nĩ wetho yanyu nene makiuge kamagwere njoku matiahĩtĩtie kaĩ Kimani arakamerĩkũ yo njoku ithe tuira muhe bara icio ciothe kugo mũmbunge ũtarĩ na mabara na maũndũ arekĩra andũ ake na mena thirikari ũcio mũmenya athiaga kwĩhang'ĩra arĩa angĩ makĩhang'ĩra bara ciao na ndĩrenda kũnyita mbaru ũndũ wauguo nĩ Kimani haha very simple nĩ tũkwabatara tũcoke makinya maigana ona thutha twĩyũrie ciũria ta bũrũri wa Gĩkũyũ several things ũndũ wa mbere na nĩ kaũndũ twarĩtie ha before nawe Jeff
ni twakinyiria atia gugituika ni ithu turirihagiria andu aria angi ni ithu tukoragwa mbere riria Raila Odinga na Huruki Ohoro riria arugamire ta president ni wa Azimio ri andu aingi maranege na thaa ici aria mareta itungatire nio matwirire twire Uhuru tubatiriaga bara batikwenda Raila na makiheana itumi ni undu maundu historical maundu andu maturite ma insightagwo makonio mujaruo ni mundu muru muno na ndangiteithia na niki toima haure we've now graduated tugioka UDA kioya na andu ayo othe manegenagwo muthi nio mekirire thirikari ya UDA na ninjuga gugona gakinyiriria riu nige twagikinya haha ororire rwa gikuyu ri riu ni ithuĩ rucamio rwa kuhuranira bururi wothe ni undu twitungati ni tondu ni hagiire bara ya rumere mangethanire William Ruto na Rigathi wa Gachagua na nie njugaga bara yao ni personal tondu it had nothing to do with the community no ruri kuri uria akigarurirwo ni his excellency Rigathi wa Gachagua igituika ru ni bara yake ya community na rururi ruru rwitu ri kana tribe no itu ikioerera riu ri ni twakinya ru ninge bare no ndiraigua ati kirima ni gigwaturanio andu a east maikare mweno na ithu andu a west maikare mweno niki ni undu wa mundu gutura eguthaga githuri na guthia kieraga bururi mugima atiriri ithu andu a kirima nitugite ithu andu a kirima bare no yothe na thogothogo weno na ndeto ici ciothe cia kwihura githuri ri igucoka itutige ha no ngerie guteithia kuga hari igucoka itutige na githungu tugaga alienation andu aria angi othe makanyita na magaikara ogwo handu gacombere makamwirorera muthie kuria muguthie okuria mugaitururukira niki ni undu wa mundu kiumbe a lot of our politics tari ugo ndaigwa mheshimiwa Iganjo Murata wa speaker ugatiriri atona tutaru ni turarutirwo kuria nui andu itu matukaga mahego siasa cia maheni maundu emotive tari nigire ndaigwa muthi mheshimiwa Rigathi wa Gachagua aigate kura itu ni ragire goro muno ruo tari na 3 milioni ri ndurionaga kura ya mugikuyu mwari endagio milioni 3 arendio no na arendio niki riu igakorwo siasa itu ri we never interrogate leaders era turarehe gokaga kiundu kihuhukani igatukua tugathie tukaingiria mundu mbunge ni ndingiuria muthikiriria o hari ari ndina ma andu aringi maratuthikiririo muthi nio mekirire William Ruto power-ini ni gwathie ningi ni gwathondekwo kiundu kingi riu ningi ni nyu mukumuruta mwikire ningi uria mukwirwo how do you benefit na tukira na ati tukuruta twikire o twikire o uri mugikuyu mwenyeri aratigwo ha yes do we have anyone on that ballot na tutia kwihenia ati twina mukuyu tutaruturio kuria tutaruturio haria gwa kiongo na huo gethie ndondori turaruta functional na totingirutwo in fact ile tondu project yone ndime hani no nyenda kumithathaura ithe ni guithe tuige thiri by the way tondiragira mwenywa Junet na akienda kurehe itheru nyamu-ini yo ri yes I want to gwenda gutuika category ko njugi atiriri Nyandarua county ri ni era celebrate on behalf ya bururi mugima kindu gitagwo cultural week yari karau component imwe ya cultural week ri yari kureherwo tutaru na thamaki tondu ni mari damu nyingi muno andu aya rigu thekora theka Jefu na ndie ndakiriho koguo aboreke it sounds up ndukireke ngutaririe mutikireke ndimutaririe reke tutari horo wawe reke tuhoro wa thamaki we cultural week order speaker order cultural week ri cultural week kare hindi kurageire cultural week ri celebrate gwo thingima okay no igithurwo this time round murabitora Nyandarua niguo igithurwo Nyandarua na igithurwo specifically igithurwo Karau yes na yari na component ithano component number 1 sports madako component number 2 youth component number 3 blue economy iyo ya tutaru na thamaki yes component number 4 culture wa nyimbo citu nduire witu wakiri rurathikiriria please listen to judge na component number 5 uhoro wa agenda yes kugathiri gucoke kwa bararia timia na maundu ta macio kiari kiundu kinene riu haha hatutaruri it was just one of the components ya cultural week cokia muthuri tutarutuari twa ona itanoka hau hagataru tondu kuu nikuo njikarana nikuo nyuma tutire kuo njoke njuge nyatunyamo hawatho hanini he andu njugire atiriri Gachagua is innocent nona he kindu gitagwo analogy you can analogize a criminal brief with a civil brief
and of course I agree with Kimani, but for the sake of muthikiriria rimwe he uria uigaga maundu nigetheke atia aerewe juge maundu meri nigetha utuike we impeached no ginya o exhaust all legal avenue. The current position is appeal ya Rigathi wa Gachagua andawe na juge how Chief Justice augire ungithikiriria uria rekiriirie ri augire atiriri you can interpret the law the way you want. Na nikio ngirora the hardest part of the law is interpretation. Uthikiriria how interpretation. Na nikio koraga riri judge ciro gikorwo complicated muno ri judge ni aurifaga kwi Chief Justice nigetha appoint 3 judges. Nikio ngirora Court of Appeal ri nigukora ngimugwanja atano niki nigetha kugia na aria mareka atia mena dissenting opinion na aria mena opinion ki ino ingi. So it is a question of interpretation. And nitora discuss it public body ni agirirwo ni go petition Supreme Court nigetha heane ki advisory opinion na AG niwe ugika ogu. But now the question is do we have the trust in the government? Todo AG is part of the key of the government. Haya jugetiriri maundu maya tunayogethi Supreme Court wakiri abotige ateke tunayogethi Supreme Court on matters of national importance. No. You cannot Supreme Court egi petition na muno in matters interpretation. Civil servant civil society mathiaga atia to the Supreme Court. No, you can petition as a matter of national importance as an individual, but you can hire a lawyer. You can hire a lawyer to represent you. I mean, in fact, in matters of interpretation of constitution no AG or petition Supreme Court na nigo korogi kwa the specific brief in regard to that. To ne kindu gya fata muno muthikiriria joke maundu maya maige kathia rauga, you know, kathio no ria birie ri ambia na kwamba kuga ati ari agent mara ari kuria thiini no wabukire Jeff you be unfair. Jeff warekarie you will be very unfair. No dakiraki hena auga maundu maria matari kuo reke ndimurie kathi tareke kathi uhoro reke ndicokeria ri ni reke kathi uhoro kabe gucokia tondu ari ri kathi atindete na yata tareke ndimuhe uhoro tareke ndimuhe uhoro rekia maundu macio augaga tutaru twarehe tondu wa culture na nekira maundu matano registry ni cia hingurirwo kiki all those things have been happening. Auga mugithi ginya wari kuo tene Kimani wauga auga na mugithi wakire dauga tikindu kingi kwa na mieri 3 of the matter JM Hospital truth of the matter auga reri JM Hospital auga farafara kegucokie JM Hospital iyo yali project ya betio ni governor Kimemia na beso cia World Bank idetiguo nayo kali jime nori ni tukoretwo tugithie na mbere nayo na ni kwagire na pronunciation by President William Ruto. Jeshi ni meguthie na mbere. So that is something that has been underway and is not disputed by anybody. Iyo tikindu giokana kuhuruka gwa kiaraho mugithire ni ndiaiguite handu mugithi ugoka county urenda kuganya muico irathondekirwo reri na ifogira andu ina mweri nie as long as I'm there ndiaiguite goka kwa mugithi no ni wagiukire no reri ni athondeki na mugithi ucio ri no ndaugite haha mugithi ucio ri na ndiyo kana kathi nio mugithi ucio thia na mathaa 9 kuma Nairobi na ngikwira na mugithi ucio Nairobi githie na maha thaa imwe kinya mathaa 9 by mugithi ucio na woka na kiuga wega Steven mugithi ucio ndwari na honi wathire ukigona mugithi ucio ndwari na matawa joke ngurie je arabu mugithi ucio rari hia goro kwi matatu tondu ni wakuirwo ni mugithi ucio matatu ikirigia magana matano wathire na mathaa maigana ni ndathire na mathaa meri kuma Nairobi na twathire tukiruka kwiyonera bururi na urari uhoro wa wathire na mugithi wa thirikari ande ndore ngira matawa Nyandarua Jeff na ntuko batara ukoro atingira oli ndore maundu mamwe kathire ndarigo ni mathirathiaga kana Nyandarua ene karao kumite karao mathaa meri na ni uyu aratuire karao ndamuhurira thimu akehitha riu hindi ria manyita kura 5,000 ri ndetukandeirwo kanjira oda ndeto ici ciothe mararia ri ona reke tu narrow down to one thing. Let us narrow down to one thing. Tobe tuge atiriri kiama kia DCP ri nikio kiama kiria popular few mouth na uma na kihoto na ni wega gwitikira
Umana kihoto ri kindu kire kingitugwa tutigwitikira ri ni gunism na twarega go protect wori ni tugwi protect na mundu wothe utararugama na kiama kia DCP mundu wothe utara recognize Rigathi wa Gachagua ta mutongoria wa ruriri ucio ni orite na atongoria matumagwo nigetha matuonie njira boy muthikire mseme no ino ni mutongoria wa ruriri agekira ruriri ki twiri andu ari andikithirie mawira riri ari deputy president na nie ndi wa gutarire andu ari mandikithirio wera na ni akuria kwao gicagi tutigate tugicoka na thutha tafadhali let us be progressive mundu ndaretagwo gitungati agetio mutongoria no ndu mwaruganite nake agigucinda ni twirwo atiriri ari na wira riri ari munene ekire no agikira ruriri haya reke ngwire reke gucokerie kiu rugama gucokerie haya thirikari hindi ciothe ri ikoragwo na thirikari na opposition iria twari hori na ugathikiriria opposition iria twari nayo ri ni ameririo ni thirikari igiform broad based hindi iria Rigathi wa Gachagua impeachirwo ri ni athire na agiform formation iria nio thaici abohora ipoitaga out mahitia ta thirikari mahinda maria ya atanaimpeachwa number 2 ona impeachwa higweugaga kwanza araugire haha haitu karatina arauga nie twahitanirie kathire unorokite nyandarwo na UDA na ni wale mwori yusidio na ndari gwatiriri ndari gukandire karatina ndukireke ngwire araugire atia nie ndiraumire no ngurutire ka video nie nda twahitanirie na William Ruto ndiria arire Raila Odinga last time twari na kathia wali safina riu ningi ni urathire UDA rucio ningi ugathie kathi ni gutukanirwo na ni ndirenda vyo kathi ni ngwaria nawe ogetha nguhe guidance haya kathi gubatara tumiorite piu riu njararite no ya ruriri urite ri wamuhorere tabothikiririe ndauga ndikwenda kurehe comment ino hau Facebook ndauga ndirehe radio-ini ndaigwa mweshimua Kathi akiuga ati aumire Nairobi nginya Karau na mathaa meri for record purposes mathaa meri ni kuma Nyahururu guthie Karau mauni mo mathaa meri tusidanganyane ni mundu wandika hau Facebook ucio ni mundu uramenya Karau mundu ngiuga atiriri Jeff Kimani is not being honest. Does he know that the best ranked MPs in performance and development record were actually those who were aligned to Rigathi Gachagua? Also, don't the president always say that development shall be taken to all regions regardless of the political affiliation? It's a good debate, but let us have facts. Wina kiuria hau aboshoki. Ndigishokia thaici. Botige kia mwisho. I'm really enjoying the debate. You need to call me one of those fine days. Ne you are senior gwitwo speaker wa home. Ne wajira demugeithie ni murashira wega. Former speaker. Boshoki kiuria kiu. Well, no wega kuga political affiliation. No wega kuga atiriri. Ni dinari uhoro wa CDF. CDF wigerereku wa mobunge at individual level ni wedi tamainaga jariri about national government projects na dauga ni kuri ideal situation ne atiriri bururi ni witu ithuothe development should be spread equitably but reality on the ground no ti undu mugeni ni undu twire kuo ni ati development itu twaragwo equitably ko itoragwo equitably ri bara iria twina cio Mount Kenya cigire nyinyi tandu North Eastern na kuria kungi ona make hegwa bara tugikatia tukihe Uhuru ana twira-ini na ndari uguo tandu ni gikundirarerie ndirarie na githungu Uhuru ana twira we mwene uria twakeire bara nyingi kuri andu aria angi ucio niguo moria wiki wiho no performance ya mubunge no wega kwira mundu ucio am very well aware at the Nyoro is not aligned to president and he has been the best MP. Yes. So uguo ni joy. Ona ajikumuya ni wagirirwo menye bado tondu onake no guo. No wega. Onake ni arankitwo na bashigana. Ari na banya. Perfect. Na ndari mwana wa president. But amwakiria farashiga na ciarami. Ona babu wino. No wega amwakiria farashiga na ciarami wa muhia. That is what I was saying. Na daya na example jagada ugatiriri. Ithuothe ni tuonete Kimani wa Icung'wa atoraga kaka farashiarami na icio mumbuge ndangehota gwaka na CDF. Ni thirikari agathia akamekora na tando ni maragia kerwo he Kimani kibara na dauga mumbuge wanyu agikunda mwakagira mabara mathoko na iria ingi timahitie ma president muno tamahitie mao make tando ni tuonete akawanji kumagia kabara angikorwo wakonyu ndara kabara na matindaga na Ruto ucio no muhitie ule wa mbere munene. That is what I said. Tugia atiriri the president himself arekire undu twetaga na githungu
extending an olive branch kana arabaraia guoko gwake arakinyira Kamau wa Ngotho tondu niwe mubunge uri urathurirwo arauga atiriri ona ucio wacagurwo ri ni mwana wa Karau ni mwana wa Nyandarua na niwe mwenda arauga atiriri tutafanya kazi na yeye mundu ikaragira njege kama muruthi no menye andu acio othe nima ni maramu congratulate ni marekie wega muno but undu uria wa bata muno ri they had no choice but to congratulate na nikiona ha tuikaire ri Kathiri na Kimani ri they had no choice but ko admit atiriri DCP ri nikio kiama kiria kile haki amani toguka haki amani toguka arajoke ngiria atiriri washira oi ndagike mwe Jeff nikuiga ndiraiga oi ndagike mwe muthi ni tuthumburire mundu wothe ni aigua tondu he muthikiriria wa hura auga mugithi kuma Karau nginya Nyahururu niguo mathaa meri koguo ni maigua Kathi ndaramenya uria arauga kabisa ni mundu uraria kuma Nairobi na aroka gucokaniria na mundu umire ground iyo mugithi ucio athire naguo ri no akaumire naguo Nairobi akiumira Kawangware agitumira mathaa meri macio ni Kawangware tikuo Karau hau niho aratukanirwo koguo ni kwenda muthikiriria acukeire Kawangware agicoka we kuma murenda kwa mugithi ucio thia kana kilomita cigana 25 urathie na mathaa kenda ucoke urarihia goro orareke ngororere mita gauge trains urarihia 550 haya good ni wauga wega muno bas ni wauga wega muno Kathi matatu iri hagiate tamurie matatu iri hagiate ndenda hone Kathi ndaramenya uri arauga matatu iri hagiate angikoro mugithi urarihia 550 matatu irarihia ate mugithi waku mane rufi guthi Nyahururu ri witagwo the Nyahururu Safari Train utonyita maundu maya meri uti mugithi wa gukua uthie kwanyu is a safari train tuthie safari order speaker uthiere by order speaker order na mugithi ucio ri nduthiana mathaa macio waiganjwa ru ni ndauga uguo ni waiganjwa na ndangĩingĩra mugithi tondu wa thirikari na itungati tingĩraga mugithi koguo ri ni ndauga ndangĩingĩra mugithi atia ni ndamba ndauga ni ndathire na gwandä photos I can confirm koguo ri ni ndĩrari ũhoro wondu na umeire ku umeire Karau uingĩrĩire ku haha rĩ haha town ugithie nginya Karau koguo muthikiririo ucio arauga uthiaga na mathaa meri aria me ground matiramenya waiganjo magirigiri tugithie Karau ugithie Nyahururu no ngugaga atiriri development will not stop maundu maria maranjitio Karau na speaker uguka kiugaga atiriri kuri o kaundu karekirwo Moses Kuria himself tono we wari munene muno wa kurugamira maundu maya mothe atigire ni maiko araugire atiriri ni ahura ni njui nima ni arahurire Ngotho na maraiguana ati gutire project ikurugama yo maugite na tondu ni muragitwo prove ile atiriri wekwa development ka guikare kura no muragitwahire tunini ri ithuĩ tutikire andu ega ati no turauga ona twi tunini ri no tukurikia project mutikire ki andu mateithio reke wira uyu urike na gutire mundu uragiria andu mateithio Kathi by the way Kathi you should know you have no choice Kathi Karau ri tiete to tutina thura thirikari ni ku aya wina ndagika igire 2 minutes into actually 1 minute yes ni ndauga atiriri ni tuiganire ni tutige kuhumania muno ithu tuiganirite ati mubunge urathurirwo ri na ni andu akara una kwenda kwao ri matogoretwo ni speaker tondu ona kwati wa constituency yo ni aramwikagira campaign ni turamurutira nguvia tukauga ni murekire wega and congratulations but moving forward rugano ruru rwa ithu turi itungati angangani andarari na ithu ucio ni angani kunda ngutumia tiga iguturuma ni muturumire muno ruo na inyui na mutika import haro cia mathira mutware Karau na kundu kuria kungi mathira guturaga haro na juga gutire na haro Karau by the way no jugaga uguo ondoka haha ndeto cia gwitu uria tuturaga andu maruaga mekaga mitugo eri engiri nie ngwiciani rita ria mbere Nyandarua andu gukinya ni mekurwa na ginya gwakwa mundu very unfortunate our bad manners from Mathira should not be exported to other places like munawe nigetha tukuigirwo ni Kimani gwenda kuga atiriri no tanaria ngukwira atiriri mundu rimwe ndekendaga gutinda akianirwo muno no korwo Kathiri he handu arathiite na he handu ugite ni arathie riu we nawe woka kuga ndarari kuo na no ko he handu nona atiriri Jeff nona inorori ni national radio in fact international na rimwe ri no jigwe ki handu makimisridwo koguo ni wega rimwe kwanirira maito na Kathi kuria tuma ndingiuga itoto wega ningi riu no ningiri mandu a Nyandarua ni nguga nona
ugo na murona ni hendo murari guko kindu gia bata to ni parting kindu gia riu ri no korona cai ucio ndaki riu maundu mamwe tiga kureha kathi no njuge parting shot atiriri njuge parting shot kindu gia bata muno ri kwenda kwira muthikiriria wothe ona moigo tukikaniria mĩario ya gĩsiasa ri we are one na tutire na bururi uki bururi no uyu Kenya na bururi uyu ngiakana ri gutire kundu kungi tu twaheithwo thema koguo ni tukwenda gwita Kimani na rumiriri yake kathi na muteti ungi wothe let us condemn gunism reke tutige kurwa twathi at the ground level na ithu aria twina privilege ya gukorwo tukiapia ina radio station iria ina national listenership reke twire andu na ni ndira appeal na andu siasa ti haro mundu wothe na right ya guikia kura kuria guikia athure uria kwenda na 2028 igatukoro haha ciana citu igakorwo igithie macukuru tugakorwo tugiroka wira no bururi uyu tungiumbani ni tugukorwo tuhititie muno na ndikiriria na kuga kiama kiria kia popular muno ni DCP mutongoria Rigathi wa Gachagua turamurutira ngufia na by the way ni egukorwo kirugama president tondu ena right Kimani kurikireria ta wakiri njere andu itu kabathayo tuige thayo na njoke njere andu itu turi ciana cia nyina omwe uteti woka ri andu ni mari mlengo wao na andu ni mari kiria gitumaga maikare kuria maikaire kuguo tutigakinye handu gutuike ni ugwetha uri ungi omoham ni undu wa murugamo wa giuteti na no hega njere Rigathi wa Gachagua ngirikia atiriri gitio kiwa hetwo na privilege yo hetwo ni Gikuyu ina responsibility onake ndakahande kironda ngoro-ini ya Gikuyu o ati gitikahona kana ni gigatuma mundu na murwa nyina moyanire ruhiu ni undu wa mirugamo ya giuteti ni undu uria me amplifyire no ria menereire aria areciria ni maracindana nake especially kiama kia DCP na ciama icingi na tonginya ati mundu wothe aruta kiama okera Gikuyu ati kiama kiu ni gia Kasongo tandu tutingikinya ningi haria twari ati kwa Raila Odinga warugama weragwo banditwo ni Uhuru niguo guithio ati riu guku kungena ku warugama utari na kiama gia Gachagua kaugo hetwo mbeca ni Ruto uke wendie ruriri reke tuge atiriri kiharo giki ni kinene ni tukuiganira ithuothe tuheane itio twaragia ruthiumi rumwe na turi andu amwe haya reke ndimuheru fact ya mugithi ucio mukugaga Nyahururu Safari train now twice a week Nairobi Gilgil Olkalau Nyahururu Nairobi to Gilgil okay kuma Girigiri ginya Olkalau ni mathaa meri okay uthi Nyahururu ni 1750 guciria wakura sawa departure ugukura 10 ukinya Girigiri thaa 8 ukinya Olkalau thaa 10 na dakika 20 guti mathaa kenda ni mathaa matandatu na hena magimeli wa goja from Nairobi town to Olkalau 6 hours from Nairobi to Gilgil 4 hours ona ni komiti kenda riu acha kuma Nairobi ginya Olkalau 6 hours 6 hours mugithi ndoge kinya 6 hours munene yeni motha mana niguo kuma ithindo kwamba ukinya Girigiri ucoke ugikinye Olkalau yeni kuma Nairobi ginya Girigiri ni mathaa mana no riu menye kuma Girigiri ginya Olkalau ni mathaa maigana mere goka 6 hours 49 mambo kwa ground ni tofauti tigana huyo ni mugithi tigaguo au ni marandiko akura ona andu magakiririkania atire mugithi no urugamaga you know it's good to say the truth mugithi ni urugamaga uthiage karoga magandu makahoya urugamaga andu magathie gwiteithia ni hari handu hari gutuconda uthiagira bara eno ya kithira ndo na matari bona kibera o nikio kuga wacukire kawa gware acukire hau kawa gware agithikibira riu akiona ta acukira karau thank you very much second that 30 seconds yes na this is important turirikane na ndanauga ringi kwagia ngui ona muona atimia makiumiria na maundu imwe ya moteti na maundu mara mangi atimia na ciana nio maumiaga muno makiria na ihoya riakwa kuri andu othe na bururi witu wa Kenya tuige thayo na tuguthingate very good thank you very much gayauga andu meke wega na mendane na maige thayo na hari mundu auga atiriri gatimu gaka ni kega muno gaikare gagiukangaga uguo ni tukwari na producer tumenye kana ni guguyuka no akigwa producer umenye horo cio wega thaa igiri cio tuko mathaa
uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe.